Malindi nä kågwo na maita merä må thenya å mwe na rä u å horo å cio nä atä må ndå angä korwo one wiki na korwo riko-inä kana handå maä-inä nä må tino må nene må no ona niho makuagä ra rä ngä makahe ona kana kä gwe maä-inä agä kue nä maä. Kũringana na ndagĩtarĩ Simon Mwangi wa thibitarĩ wa Ngung'u, mũrimũ wa kĩbaba nĩ mũrimũ ũhutagia mũtwe na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrwaru kwĩrigwo, kũinaina mwĩrĩ, kwĩrũma rũrĩmĩ, gwĩthugumĩra, kũrĩo nĩ mũtwe thutha wa kwĩigua na oho mũndũ gwĩkora arĩ mũtihangie kumana na kũgũa. Rĩrĩa kwĩna ingĩ ciĩtagwo partial seizures, mũndũ ũcio no akorwo tuge nĩ arona indo citarĩ ho, nĩ araigua thauti citarĩ ho, nĩ aragĩa na icio sudden movements of maybe the eyes ama one part of the face, nĩ arakorwo na altered responsiveness hĩndĩ ĩyo, yani kaingĩ ũngĩmwĩta ndaraigua. Ateterithĩtie hamwe na ũhũthĩri wa ndawa kwa ihinda iraya, arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ mabataraga ithimi cia mahinda kwa mahinda, na ta bamĩrĩ ĩno ya Michelle maumanĩtie na kũmathia motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ wa India, ndeto ĩrĩa ĩmaritũhĩire amu maugĩte ona SHA ndĩrarũgamĩrĩra marĩhi maya na ũguo matigĩtwo marĩ njararũhi. Mũrimũ nĩ ũrĩ goro tondũ kwĩna kũgũra ndawa, kwĩna ithimo ciĩkagwo, kwĩna mbica cihũragwo, he mũndũ ũngĩgua mũrigo ũcio mũritũhĩire gũkĩra ũrĩa ũngĩ kũringana na ũhoti wa mũndũ, kwĩna burden nene he arwaru arĩa mena mũrimũ ũyũ. Tũtirĩ na macini cia gũcaria thĩna ũcio gũkũ, na kĩrĩa kĩngĩ kĩnene nĩ atĩ SHA ndĩrĩhaga mũrimũ ũcio. Nĩ tũngĩrakĩonire hihi kĩndũ kuma gwĩ SHA na thibitarĩ ona kuo kũrĩa matiretĩkĩra kuoya SHA. Rĩu ona twathiĩ kuga kana no ĩrĩhwo na mbeca ta icio maratwĩrire SHA no mũhaka tũrĩhe mbeca icio arĩ ithuĩ. Tũrahoya ũteithio kuma kũrĩa mũndũ kana gwĩ gĩkundi kana organization arĩa mangĩtuonera na arĩ milioni icio 3.5. Nĩ kumana na ũguo thirikari yũrĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti nĩguo kũnyamarũra aingĩ arĩa marĩ na mũrigo ta ũyũ. Ona from where I see we refer patients maybe for other imagings, koguo no njuge bado tũtirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩirwo gũkinya. Via somewhere tũngĩringanithia na thikũ cia hau gabere. Korwo ũndũ ũcio naguo woerwo nĩ Ministry ya Health na magerie mũno kũrehe ongone ũgĩ ta ũcio na ona macini ta icio ona kana thibitarĩ ikorwo nĩ cia thirikari kana nĩ thibitarĩ private ingĩhota gwĩka ũguo tondũ ũritũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩna andũ. Ngeri Fotera, Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Ngetwo Wacuka wa Kiarie. Aikari a matũra ma Kandune na Rusoi kũrĩa mwena wa Kĩeni-Nyĩrĩ matigĩtwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda iraya thutha wa kũrengerwo hinya wa thitima nĩ kambuni ya Kenya Power. Maugĩte mekĩrĩirwo thitima ĩyo thutha wa kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, no ĩndĩ kũrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru makĩrengerwo ũtungata ũcio. No mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thitima Alex Wachira aroiga ciĩkĩrĩtwo na njĩra cia ngungo, no akeranĩra nĩ gũtigĩrĩra nĩ macokerio ũcio ta ũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Theuri wa Mbogo. Orĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathiĩ na mbere na ũtambia wa thitima mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, mũingĩ kuma matũra ma Rusoi na Kandune Kĩeni no gũcakaya maracakaya makiuga thitima ĩrĩa mekĩrĩirwo nĩ rũhonge rũrũ nĩ ciarutirwo mwaka wa 2025 thutha wa gũkorwo macihũthĩrĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Within a month njĩkĩrĩirwo thitima already, ngari cia Kenya Power igĩũka magĩkũra thitima ĩyo yothe I think 2.5 kilometers kuma harĩa yumĩte nginya harĩa yathirĩire. Rĩu tũngĩenda ithuĩ tũcokerio thitima na tũcokerie ikĩngĩ citũ na waya tondũ nĩ ithuĩ twagũrĩte waya icio kwa Kenya Power. Aikari aya makiuga itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ na makĩria ma mĩciĩ 400 rĩtigĩtwo rĩrĩ gĩcigĩrĩra harĩ ũthii wa na mbere, kuona matingĩhota kũruta wĩra matarĩ na thitima na ningĩ gũtirĩ tabarĩra marona cia thirikari. Rĩu nginya ciana nĩ korwo na thĩna nginya wa maitho tondũ angĩ nĩ tũgwatĩra andũ matirĩ na hinya na tũgĩkĩigua atĩ twĩ over distant ngĩrehe andũ a Power igĩtuĩka nĩ 80 kĩndũ ngĩaga thitima. Kuma haha hara rũgongo nginya na gũkũ kĩanda biũ nginya kũrĩa Nyambo-inĩ gũtirĩ handũ harĩ thitima. Ithuĩ nĩ tũrĩte thĩna mũnene mũno nginya wa ciana nginya gũthoma matithomaga nĩ kwaga thitima. Ithuĩ tũikaraga nduma-inĩ. Ngenda tũcokerio thitima. It is like a demand tondũ nĩ twarĩhĩte thitima rigari, ithuĩ tũtirĩ mahĩtia twĩkĩte. Kenya Power nĩo mokire gũtũrutĩra thitima tũrĩhĩte. Ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Iyara Kanini Kega akiuga thirikari ĩrĩ na mũtugo wa kũhũgũkĩra arĩa mataramenyita mbaru, gũkũ akiuga ũhoro ta ũyũ wonekanĩte mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya wathani wa KANũ. Ũguo mũthĩ ũyũ tũrĩ haha Rusoi tũkĩra Kenya Power atĩrĩrĩ, cokeriai andũ aya thitima ciao na tondu ni marihire ri nimwo macokeirie mbeca icio marihite ona matirĩ na bata na mbeca icio marihite ta mekirirwo thitima. Kanini uria wari mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩ egũtemania cira igoti-inĩ thutha ndikũ 14 angĩkorwo thitima ici itigũkorwo ciacokio ta uria ciarĩ. Angĩkorwo andũ aya matigũkorwo macokeirio thitima ciao
nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ tũthiĩ tũgathitange Kenya Power, tũthiĩ tũthitange contractor na tũthiĩ tũthitange thirikari nĩ ũndũ wa kuoya mbeca cia andũ aya na gũthiĩ nacio mũikarĩte nayo mĩaka ĩna na andũ aya mũkaga kumahe huduma iria mubataire gukorwo mukimahe. Ĩndĩ na kwanora ũguo kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte thitima ĩyo yekĩrĩtwo na njĩra cia ngungo, akiuga agũtigĩrĩra gĩcigo kĩu na ingĩ itarĩ na thitima nĩ ciagĩa thitima. When you see a LV network irathi 2.5-3 kilometers, definitely hari no korori hau, but tigakue ngoro within this financial year ino twaingira nĩ ngugeria gwetha mbia alongside area iria ingĩ ciothe cianĩrĩire ekĩrwo thitima na inyuĩ tuone kana nĩ mũgũteithĩkĩra hau. We will do a scheme ĩgerie gũkava andũ acio 300 acio matarĩ na thitima na arĩa mararutĩirwo thitima. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Riboti ĩyo nĩwe gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara yahĩtũkio ro ndagĩka 7. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera mo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ kiumia kĩngĩ kĩega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ngũnyiti ũgeni tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte matariĩ. Tũkanjĩrĩria thĩinĩ wa thoko ya Kariobangi mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari agĩtũmenyithia ũrĩa indo citiganĩte cirendio. Thogora wa irio nyũmũ mwena wa Kariobangi, Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, mboco mũthemba wa Mũitemania kilo 1 irendio ciringi 140, Kawairimũ ikendio ciringi 120 harĩ kilo 1, Nyayo ikendio ciringi 140 harĩ kilo 1, nayo kilo 1 ya yellow beans ikendio ciringi 160, Njahi kilo 1 ikendio ciringi 140, Kamande kilo 1 gakendio ciringi 240, Ndengũ ya Makueni ikendio ciringi 180, Ndengũ special kana ya brown ikendio ciringi 160 harĩ kilo 1, nacio njũgũ karanga ikendio ciringi 240 harĩ kilo 1, Muthukoi ukendio ciringi 100 harĩ kilo 1, kunde ndune ikendio ciringi 130, nayo kunde ya white ikendio ciringi 150. Ngĩribotera Inooro FM kĩgũithiranĩria ciĩgiĩ mathogora ma irio nyũmũ Kariobangi, Ngĩtĩka wa Cuka wa Kĩari. Tũingĩre thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia ũrĩa indo citiganĩte cirendio. Wa thĩinĩ wa thoko ya Kagio ithandũkũ rĩmwe rĩa nyanya riumaga ciringi 2,500, tũngũrũ kilo 1 nĩ ciringi 80, mboga nĩ ironekana ya kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 30, karati kilo 1 nĩ ciringi 50, itũngũrũ saumu kilo 1 nĩ ciringi 400, jinja kilo 1 nĩ ciringi 200, ngũkũ nayo minji kiuma kilo 1 ciringi 100, nayo mero ni kilo 1 ndagio ciringi 35. Ni rĩu tũrendia na thogora wa 35 to 40 per kilo. Inooro FM ndũnyinĩ citũ kuma thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩ mũtũgotete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria onjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Maria Leona Hambusini. Kunywa darara gera
nĩ ngatho mũthikĩrĩria rwĩmbo rwa Karo Mwaũra rwatũkinyĩria wega thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 no gũgũcokeria ngatho na gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega nĩ mũthenya mwerũ na thinacara nĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka icio 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe ni ngemishia Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Areke turore thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa thimo 5 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Thimo 5 mũhari wa mbere na wa kerĩ na ekugo mũrũ wakwa thikĩrĩria ũgĩ ũyũ wakwa inamĩrĩria gũtũ ũtaũku ũyũ wakwa ũkĩwĩigue nĩgetha ũtũre wĩna ũgerereri na mĩromo yaku ĩikarage ĩrĩ na ũmenyi. Njokere rĩngĩ mũrũ wakwa thikĩrĩria ũgĩ ũyũ wakwa inamĩrĩria gũtũ ũtaũku ũyũ wakwa ũkĩwĩigue nĩgetha ũtũre wĩna ũgerereri na mĩromo yaku ĩikarage ĩrĩ na ũmenyi. Kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi no gũgũcokeria ngatho na gũkũnyita ũgeni mitambo-inĩ Inoro FM kwanyua ngĩkorwo nĩ hĩndĩ mwarahuka nĩ gũkĩire na gwathererũka hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 tũgũkorwo tũrĩ oro nawe mũthikĩrĩria kwanyu kwerwo atĩa. Andũ nĩ aingĩ mũno ndĩrona marĩkĩtie kwarahuka gũkũ kwa 22989 na tũgakĩmera hatirĩ ũndũ ũngĩ ikinya nĩ rĩu rĩa gũkorwo tũgĩkinyũkia na tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno na njĩra njega. Maũndũ nĩ maingĩ marĩ kuo kũrĩa Gĩthii nĩ kũrarĩ na andũ maratharĩkĩirwo na mũndũ mũnene arĩkĩtie gũkua thutha wa kũgwa kuma ngari-inĩ. Ararĩ mũndũ wa media ya andũ metagwo Linda Mwananchi na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kuona kũrĩ na andũ marathiĩ na mbere na kuhũthĩra andũ megwĩtwo goons nĩ nyingĩ ona kũrĩa Karaũ tũraiguire mekuo na nĩ tũkũria ateti matiga kuhũthĩra andũ acio. Wa mbere arĩ mũndũ haha wĩtagwo Jamba wa makutano ma Sagana arauga arĩ kuo rũcinĩ nderebathagia thank you very very much. Munyinya wa Mwai Kirinyaga urauga wĩkuo. Tito wa Shai Marigiti wĩkuo rũcinĩ nĩ njarahũkĩte nĩ Deacon Macharia AIPCA. Baba Njao arauga nĩ njĩrĩkĩtie kwarahuka. Kimani Fighter nĩ mũkĩru oro nake. Mwatha Bob wa Makoboki okĩrire tene mena Maera Fanex thank you very very much. Michael Jogu wa Kĩberigwi nĩ mũkĩru na Mama Ken wa Varisho oro nake nĩ okĩrire. Dirago wa Famco thank you very very much. Mwaniki Fudi wa Maera Jogona wa Kafuru kuma Kari wa thank you. Sister Jamuma orona kerajira nĩ arĩkĩtie kwarahuka na Shiro wa Ciana orona kerauga nĩ mũkĩru rũcinĩ rwa mũthĩ. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ ho na ngakĩmwĩra mũthenya wa Monday hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahuka na gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na rĩu ningĩ mũthikĩrĩria ngwenda kwamba gũkũririkania atĩ wona warahũrwo nĩ Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo akũhete kanya ga kwarahuka na gũkorwo gĩtinda wega. Maũndũ marĩa makĩrĩ kuo nĩ maũndũ ma kũrakaria mũndũ, ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo goons kana mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra mũingĩ. Ũhoro wa goons nĩ mũingĩ mũno na atongoria erĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ megũkorwo makĩũrio ciũria nĩ tondũ wa gũkorwo matindĩkĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa gatano. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩmwe ĩhithũrĩtio, kambuni kĩũmbe ĩhithũrĩtio atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na kĩgĩna gĩa SHA SHA. Nĩ ũririkanaga nĩ twĩrĩgĩte kwaria na Cecily agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa ciringi bilioni 104 104 billion kuri kambuni cia gwetetwo cia gũkũ gwitũ Kenya. Na rĩu nĩ harĩ kambuni ĩngĩ yagwetwo, harĩ mũtumia ũrathiĩte thibitarĩ akĩenda kũmenya kũrĩa mbeca ciake irathiĩ na agĩtũmwo ofici-inĩ ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũrehete gĩthĩna kĩingĩ mũno. Oro rĩu ningĩ na family ya
speaker wa gĩikaro kĩa bunge ũgwĩtwo Papa wa Roma Moses Wetangula nĩ kũhithũkĩte atĩ kũrĩa kwao iretwo broad-based family, atĩ family yao ĩrĩ thirikari-inĩ. Ũngĩhũrĩra mũthuri ũcio ndarĩ handũ angĩkwagĩra kanya nĩguo kũrakĩrĩkana. Icio nĩcio tũrĩ nacio mũthikĩrĩria, ũguo reke twambe tũthiĩ moja kwa moja nginya mwena ũyũ ũngĩ tumenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ngwenda kũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Mwea, na ndakinya Mwea ngũkwarĩria ndeto ciĩgiĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, bata waku mũnene nĩ ũthũkũme, bata waku nĩ ũkorwo wĩna mahiũ marakũhe kĩndũ, na nĩkĩo tũrakwĩrĩra atĩ ndũkwenda gũkorwo wĩna ng'ombe itarutaga iria, ndũkwenda gũkorwo wĩna ngũrũwe kiro gũtirĩ kĩndũ ciĩna kĩo, ndũkwenda gũkorwo na ngũkũ atĩ no ngũkũ irarekia tũtumbĩ tũigana tũbirigũri ũguo, reke tũkũhe thiri. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio citũ cia mahiũ nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Swan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds tugaga nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium nĩ maita merĩ, wa ngano na wa ngima, na ningĩ no tũkwendagĩria Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa mwena wa Mwea. Maũndũ mothe twameciria tugaga siri ni Nice, na Nice nĩ makorobwĩtie na njĩra njega, no marĩrie na ũguthũke hau hao Nice Digital City, ũteithĩke na njĩra njega, kane accommodation, kane conference, petrol station, ũngĩenda gũkorwo nĩ supermarket na to supermarket, ũngĩenda maũndũ megiĩ maguta na icio ingĩ ciothe, wĩ mũrũmbũiye kũrĩa gũgwĩtwo Nice. Nĩwe tũkwarĩria mũthikĩrĩria na tũkwĩra hatirĩ ũndũ ta nganja, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Ĩno iguĩte mũgate wĩtagwo Asili Bread. Asili Bread nĩ mũgate wa Buffalo mũthikĩrĩria, makoragwo na mĩgate mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba wa mbere wĩtagwo wa white, mũthemba wa kerĩ nĩ whole milk na ũrĩa tugaga wa brown. Hena gramu 200 na gramu 400. Nĩ hakoragwo na mũgate wa slice na ũrĩa hakoragwo na ũyũ ũngĩ wa Buffalo wa kawaida. No thondeke naguo sandwich, no thondeke toast kana bandika, o kĩrĩa ũngĩenda. Gacumbĩ kwa umbali, gacukari kwa umbali, andũ aingĩ arĩa twĩnao nĩ maikaraga makĩroraga kĩrĩa mũndũ ararĩa, na nĩkĩo tũrauga chagua asili, chagua afya bora. Mũgate nĩ Asili Bread, na waguthũka nduka-inĩ nĩ ũgũkora mũgate ũcio, na waũgũra nĩ ũkuona harĩ na ũtiganu mũnene. Mũthikĩrĩria, ndũgacoke na thutha, reke tũnyitanĩre hamwe nawe na tũkũririkania atĩ mũgate nĩ Asili, na Asili Bread nĩ yaku we na ĩrũmbũĩtie andũ othe. Mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ, twauga mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ endaga kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio, na ũrĩmi wĩna umithio ekũrĩma nĩ amenya thiri, na thiri tugaga maũndũ mothe siri ni Nice. Nĩ ũmenyete atĩ we ũrĩmaga ng'ombe cia iria, wahota gũcihe Dairy Meal na cikare wega na Maize Jam. We nawe ũrĩithagia ngũrũwe wĩna Swan Winner na Pig Finisher. We ũrĩithagia tũcui kwa njana, ngũkũ cia matumbĩ na cia kienyeji, wĩna Chick Mash, wĩna Layers Mash na wĩna Kienyeji Mash, na wĩna irio ingĩ nyingĩ iria ũngĩhota gũkorwo wĩna cio kĩhe mahiũ maku. Irio citũ cithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ irĩ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium wa ngano na wa mbembe, na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Mwea, no kahota gũkorwo wĩikaire wega. Nice Rice Millers Mwea nĩo magũtheagĩra mũtu ũcio gaikara wega. Rĩu ningĩ wenda gũtembea, tembea kũrĩa Nice Digital Conference Accommodation, petrol station, supermarket, kũndũ ũngĩruta mbeca, na icio ciothe ironekana kũrĩa Nice Digital City. Wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega mũthikĩrĩria, ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 24.
Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Faulu Bank niyo bengi ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Hagaria Metaboini ya Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Inoro gene motare Inoro FM Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Ndũmĩrĩri nĩ irakinya kuma kũrĩa Nyandarũa nĩ nyingĩ. Ndũmĩrĩri icio nĩ ndaciona ona kuma kũrĩa Nyeri, ona Laikipia ndũmĩrĩri nĩ nginyu, Nakuru County, Kiambu County, Kajiado County, Nairobi County ndũmĩrĩri cianyu ciothe nĩ iranginyĩra. Machakos County oro ũndũ mwena kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kitui na mwena wa Makueni ndũmĩrĩri cianyu nĩ iratũkinyĩra. Ona andũ a Mombatha arĩa maratũthikĩrĩria kũrĩa marauga maratwĩrorera kũrĩa kwa YouTube, thank you very very much. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ cirĩkĩtie gũtũkinyĩra moja kwa moja, no tũgũcirora na tũcithome na njĩra njega. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka mũthikĩrĩria, reke tũgũcokerie ngatho na tũkwĩra gũkũ nĩ kwa Inoro. Maũndũ marĩa makĩtũmakĩtie nĩ horo wĩgiĩ mĩkora kũrĩa Friday harĩa Mũthaiga, nĩ harĩa andũ meyumĩrĩtie, amwe marĩ na hiũ, angĩ marĩ na mĩcinga. Kuma hau kũrĩa mwena wa Gĩthii mĩkora mwena wa Olkalau kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na mĩkora yathiĩte gĩtharĩkĩra andũ me mĩkawa, nĩ kĩeha mũno na nĩ tũgũkũmithia ũhoro ũcio. Na Inspector General wa borithi ũrore ũhoro ũyũ waya gũkorwo ũhoro ũyũ nĩ ũgakũrehera gĩthĩna one day one time. Nice Choice Animal Feeds. Ririkana, rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea, na tũrarĩrĩria horo wa mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Nĩ ũkoretwo ũkĩgeria kũhuhĩrĩria ng'ombe yaku waheire ndume na ĩgĩciara ndĩongagĩrĩra iria. Nĩ ũkoretwo ũkĩgeria gũtindatindĩka ngũrwe yaku mĩeri 6 ĩkorwo ĩkũhete kana ĩkorwo yendetio kauma nyama. Nĩ ũkoretwo wĩna ngũkũ ũrageria kũhe irio nĩgetha ĩrute kana cikorwo cikĩrekia matumbĩ. Rĩu thikĩrĩria, Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ rĩrĩa kwĩna hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarũa. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na nĩ maita merĩ wa ngano na wa ngima, na Nice Pure Pea kana tugaga na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Mwea na Nice Rice Millers Mwea nĩo maragũthĩra mũcere no maroraga arĩmi othe a kũrĩa Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice, na to ũguo tu, Nice Digital City, rũgama hau wĩbange. Petrol station, supermarket, gũcenjia mbeca, ũngĩenda kũrĩa irio, ũngĩenda gũkoma, ũngĩenda conference, wĩna kabirthday, no ũguthũke hau moja kwa moja na andũ aku makorwo magĩikara wega. Nĩ ikinya rĩega mũthikĩrĩria, ũngĩingĩra hau hetagwo Nice tondũ tugaga maũndũ mothe siri ni Nice. Hihi nĩ ũmenyete ici cia mũgate wĩtagwo Asili bread. Turari horo wĩgiĩ cukari wĩigananĩirie na cumbĩ wĩigananĩirie harĩa mũgate-inĩ ũrĩa twĩtaga white bread. Ningĩ tugaga horo wĩgiĩ mũgate ũyũ wa whole meal wĩna high fiber mũthikĩrĩria, ũguo maũndũ megiĩ digestion ũgakorwo wĩbũrũbũiye na njĩra njega. To ũguo tu, mũtu nĩ wa kana mũgate nĩ wa white na wa whole meal, na ĩroka na 200 grams na 400 grams. No ũcagũre ũrĩa slice na ũrĩa boflo ya kawaida, no ũthondeke tothi kana ũthondeke sandwich kana bandika. Na ningĩ mũthikĩrĩria
ungenda gukorwo gikenerera mugate o ni mugate soft ni mugate uronekana nduka-ini na tariu ndakuririkania ati megukorwo thiini wa Korea Mount Kenya region magikorwo boya na njira njega angikorwo nducemanitie nao muthenya wa weekend marari Korea matura-ini ngukorwo ngikumenyithia kuria mari muthenya umuthi ni mweri 6 mekianyaga Kirogoya Kagumo kia Mutugo Kianyaga Kirogoya Kagumo kia Mutugo muthenya wa rucume PI na Mutithi na Mwea ugucemania na andu aya Asili Bread umenye wega wa mugate uyu wa Asili Bread. Mohoro-ini maitu ithari kihanda ikihanda wega thaa imwe cia rucini thirikari gutetio ni undu wa kugonderera bara-ini ya kurwa na batoni cia nyanake family imwe mwena wa Kibeberi gwitia kihoto kia mwanake wa uroragirwo ni ngari ya borithi na ministry ya ugima wa mwiri guthingatwo irobuia arwaru a murimu wa kifafa niguo marugamirirwo ni SHA. Macio na mangi maingi nona ciahanda wega thaa imwe rucini. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Ndagika iria itigarite no ndagika nini nigetha tuigue mohoro kana twambe tuigue mugambo wa murimi ndi mbere ndaya muthikiriria reke tunyitio geni muhea wa maina muhea karibu sana. Asante sana Jeff. Good morning. You well? Niko salama kabisa. Ona ndetha ndi nauru. Ngeithi nyingi kuma kuria Karau. Yes. Kuria twari utauku matura-ini na ndiakuonire na aspirant kana candidates agitikia mubunge kuria Karau muthenya wa ira kuria Karabici-ini tabarira-ini ya Kiririmbi na Muragicira. Ni turacirire wega na twamuonire na ithio Friday. Yes. Na ndiramenyire undu itaroe. Ndregwire mundu mwe akiuga atiriri tuthomete thukuru umwe ni tuyaine bara icio irarehwo Karau ni andu aria mokite ri itiri kundu iguthie tuthiaga tugokanirira no tukainuka tutekurwa niguo ndregwire muheruraniri umwe akiuga mundu gwitwo Mucina wa Nyaga wa UDA ri na mundu gwitwo Sami Ngotho wa kiama kia DCP ri mathomaga kirathi kimwe ni andu a itura rimwe ni andu moyaine ona ni rika rimwe no ciama me tofauti na marera gutongoria aikari a Karau. Yes. Na aikari a Karau ni andu me thayo by the way tondu ni twatindanirie kuona njira nene muno tigo korwo ni hindi Yesu araciarwo no na hindi ria rugano rwa Yesu agiciarwo uria gutwikaga aciareirwo muharate-ini wa ng'ombe ni undu gwakire hindi ya gitarano nyumba ciothe cia gendi ciari njihuru reke ngwire munene turari hakuhi gukoma ngari-ini kana muharate-ini. Pole sana, poleni sana tondu mikawa Karau ndungiona kindu ndungionona kamwe uguo Wanjikwa muheneregete kunjira uguo haha ndamu host ya Wednesday akinjira kuria wokari reke ngwire ibukitwo ciothe mikawa ni mibuke ku biashara cia andu a mikawa ri ni marathukuma wega tondu na wa maabitha thirikari othe kuma ma ministeri nene abunge amwe ni rirenda kugweta ritwa ria mundu abunge akuria Naikuru abunge nginya gia Murang'a agia Kiambu na ni amena yothe mahurite kou makinyanite kuria mwena wa Karau mwathani ateithie githurano giki githino riu aria maramakirie piuri ni angi mena ngari itari namba ngari iria cihurite makari meru piu utire ina namba thirikari one ndirakimenyire ni amwe no riku thirikari ri wahiuka ngokero me haha iguru no thirikari na mung'ethaniro ri uri ukahota ri tumwendere the best no ni kindu kiria ndirathie ngihunjagia ni thayo tutige na maundu maya tutige kuonekana andu aria turaturaga tugaga ni mekaga maundu macio ri ni ana guku maundu ma violence maundu ma gucinira andu biashara ciao maundu ma kuhura andu ona ni undu muhetuke ni mahinda ndionire Friday Thika Road ni ndonire mwanake na mucinga ni ndamakire muthukire na ti mucinga ndui hari mucinga ungi ona uga atiri uyu no woneke AK 47 raia na wathikiriria waziri wa maundu megi ugitiri Murkomen thina wake no Gachagua Kenya thina wake no
ni mundu rajiguagira tha piyo ri na ni tondu ndi muwiri ni Inspector General wa borithi ndi muiguagira tha tondu tariu nowe ku lawama yothe he can't do nothing ore bururi wikaire ri no ti kwega. By the way twathire borithi ria ringi twathio tauku ri tuki requestaga security no riu aria matwirire ukai please thigari cia Karau na nĩ andũ ega mũno no gwĩ thigari igĩrĩire anene OCPD na OCS marakoretwo mahũrwo transfer rĩu twakora thigari cia kũrĩa ciarĩ na wasiwasi mũno twendaga maabithaa erĩ tukĩrwo tũkũheoana magĩtuongerera 6 magĩtuongerera na Land Rover na matiarĩ na ũndũ wa gwĩka tondũ andũ a Karau nĩ maigire thayũ. Thigari mani cia makamu no riu andu a Karau ri gutatumwa andu akuthie guthararia thayo andu a Karau ni andu peaceful matie na thina na andu a Kiambu aria mathiete kou na Murang'a na Nyeri na kuria kungiri yes irio irario igathira oi taba tuthie Githii kero ya uhuni Kisii atongoria eri a kiuteti ni mokirirwo ni tondu marerikana nio maheire beo njithe miuthi makimahe mabanga na makimahe indo ingi cia bara niguo matharikire mucemanio wa Linda Mwananchi. Mubunge wa Nyaribari Chache etagwo Zahir Handa niwe wititwo ni maabitha a borithi gukorwo akihungwo mahuri na kurio ciuria. Muhuri wa bisha wa andu metagwo Linda Mwananchi etagwo Vincent Osiemo ni agũire kuma ngari-inĩ na agĩkua. Ici itamburũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ rĩ nĩ ũhoro gũgũkora ũyũ. Grace Wawĩra Nyayoga nĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23. Wawĩra nĩ wa Embu. Niwe anatupambia ukurasa leo. Yes. Mũndũ mwega. Na tũratũtũa mĩkwa na ya mwĩrĩ ũmwe. Aya, tuthie karatathi ka 9. Yes. Ati pastor ni kiguthomera no ya harugongo ati hari pastor urareheirwo ndurume igiri nene. Yes, goima. Arareheirwo ni riri ni mundurume umwe urokire acinyitite oguo ahumite arakora pastor ni hindi areta na altar call aramwira muhunjia abotigire hau wewe mundu wa bata muno wi mundu wa bata na nikio ndakurehera ng'ondu ici igiri kana ngoima ici igiri arita kiheo gia kuonania ati mahoya maku ni makinyire mutumia wakwa na nie ni turahairwo twana tutu twa mahatha thutha wa gukorwo tuhoeire na ugatuhaka maguta guko ni mwena wa Kilifi. Haya hau kiandari mundurume umwe nake ni amakite tondu ni aracererwo ni atumia aya eri makinya mararugirwo irio mararia marikia kuria marauga atiriri ithuĩ twina ndumiriri itu turenda kuga atiriri tuka gucokeria ngatho tondu ni utwendete na wendo wa ma ni utuciarire ciana no gatukomborera nyumba o mundu ni tukenete acio riu ni baby mamas aru ni tucungwa totua baby mama riu ri mutumia wake riko araigua ati turi muthuri oekaine ni muthuri we mutumia umwe na ciana cigana 6 riu ri muthuri araringika aragwa giti-ini na ni raia aramuteithagia muraramo wake ri uraiguikire ni raia ni uhoro munene acio nao matire itherũ riu ri tuthie ngatheti-inĩ ya Business Daily ndeto iria hetwo rito cia maundu megie biacara. Thirikari ya Kenya nĩ rahonokirie ciringi bilioni 22 harĩ marĩhi ma roni rũrĩa twakombeirwo nĩ kambuni ya China harĩ gwaka reri ya kĩrĩu, reri ya SGR. Gũkinyagia tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ mweri ũcio ũrathirire harĩa mwaka wa thirikari ũhingagĩrwo. Thirikari nĩ harakinyĩte hĩndĩ ya kũrĩha ngombo na ĩrabataire gũkorwo ĩkĩrĩha makĩria ma ciringi bilioni 129 na milioni 30 na milioni 350 hakuhĩ ciringi bilioni 130. No rĩu kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ atĩ ĩrarĩhire ciringi bilioni 107 na milioni 74. Nĩ tondu thirikari ya Kenya nĩ iguithanĩirie na China roni rũrũ rũkĩrĩhwo handũ ha kũhũthĩra dola ya Amerika magacenjania na mbeca cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa China
nikio garameno irakorirwo ikihutha in fact mwaka wa 2024 thirikari yarihite roni riu shiringi bilioni 152 mwaka ucio urathirire shiringi bilioni 129 no mwaka irarihire shiringi bilioni 107 hari na bisha ya waziri wa maundu megie kigina John Badi karatathini gaka kabere rugano ruru rugatamburukio karatathini ga keri uhoro wigie maturity kana ihinda ria kuriha mathire maria Kenya yakioire niguo igikorwo igiaka rerio na gukigura migithi iria githiaga kuma guku muci wa Nairobi guthie nginyagia kure mwena wa Mombasa na gucoka no kuri aria makoragwo makiuga rerire ndiahuthirire mbeca icio na niguo ikoragwo kuri na macira kuria igoti-ini ci hau na nitwaiga ngatheti yo ya Business Daily tugithie riu ngatheti-ini ya The Daily Nation ni amararia mbeca cia SHA. Karatathi ka mbere ka ngatheti ya Nation karaugo ciuranitio iguru rigie kambuni imwe ya mundu kiumbe etagwo Finsprint iria koretwo ati wariha mbeca ciaku cia SHA onayo nioyaga gacunje marihi maya turihaga kuria thibitari oriri kwirikanaga ni kuri kambuni ya Safaricom ikuruhanitio na maundu maya ma SHA mari ngwataniro na kambuni ingi etagwo Convergence Network Solutions na gimetagwo Apiro Limited. Acio nio moekaine hari system ire yagurirwo ya shiringi bilioni 104 no riu uhoro ni muhithuku kana uhoro ni mubuku ati kuri kambuni etagwo Finsprint iria koragwo onayo iri thiini wa ithaburi ria mbeca cia SHA na kwirikanaga ati neigaga kigina gia ikena keigire hari igana. Ungiguthuka karatathi-ini gaka na muthikiriria niho gukora ndeto ici ati mutumia ogwitwo Janet Onyango ni akoretwo akiamukira kana ni atigire gukorwo akiamukira marihi kana ni atigire gukorwo marihi make magithie gwa kahinda ka mieri 3 agiciria aguthuke kuria gwa SHA na athie gwa SHA wabici makimwira thina uria winaguo mama tutikuthondekera guku ti ati mbeca ciaku itiriho no ni tondu ati mbia ciaku ri neigayanitwo kana neigayanitio ni arirwo athi akarore thina wake haria ari tondu otio makoragwo makirora system iyo na andu aria aragiria matietikirire kumwira kuria mbeca ciake ithiaga indi ni atumirwo kambuni iyo iretwo Finsprint. Onyango ndari aigua kambuni etagwo Finsprint no kambuni ndire handu ikoragwo muingi-ini orona hanini na yakorirwo ikiiguika o muthenya o ucio kana akorwo akimeigua o muthenya ucio. Ni agithire wabici-ini ya Finsprint guku Kilimani o guku turi na akirwo ati mbeca itiri hindi ingionekana thiini kana itironekana thiini wa account yake ya bengi ni tondu hari na mathina endaga gucine mbeca endaga agikorwo agicokerio ati kwirikanaga ati he mundu agikira maritwa make na uria kugunika egucokerio mbeca ici ri ati akihinya space na ni hari na digit gatagati gake na namba yake ya account ta imagine kama kahetia oro kanini ni gatumire gugie na mathina maya ma mbeca. Onyango akirwo akoretwo agikinegena ati ndamukagira mbeca ciake na wona amukira mbeca ciake kana agiamukira mbeca ciake no atige gukorwo akinegena na ni aronirie ngatheti ino ya Nation mbeca cia ici kuria ciakoretwo igitumwo na cironekana cia account-ini yes no ndangihota gukorwo akiruta mbeca ciake. Riu ungicoka uharuruke ni ukuona ati uhoro wa kambuni ino etagwo Finsprint wendo mioi ona nduri wa meigua orona hanini na nitwaigua kambuni iria tukoretwo tumenyete Safaricom makoragwo na ngwataniro na andu metagwo Convergence Network Solutions na ni kuri kambuni ingi ya kuria Dubai etagwo Apiro Limited aria merikanaga ma supply ire mutambo uyu wa SHA na marehire ciringi bilioni 104. Apiro Limited mahairwo control ya kindu gitagwo Eclaims ni kambuni ya Safaricom na mahairwo ciringi bilioni 5 niyo makoragwo makirugamirira mutambo ucio wa SHA na marihi ma thibitari kugerera account ya bengi.
payroll nayo nĩ koragwo ĩrĩ in charge ya maũndũ megiĩ maũndũ ma thibitarĩ na nĩo mahotaga gũkorwo makĩverify mũndũ nĩo maugaga mbeca iria cigũthiĩ thibitarĩ na nĩo maugaga ũrĩa mbeca icio igũkĩamũkĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ yakorwo ĩgĩtia claim yambaga ĩgathiĩ gwa SHA ĩgekwo review marĩgĩtarĩ na clinical officer na marĩhagwo nĩ SHA no makoragwo marũgamĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Digital Health Agency. Okay, na kuma hau nĩ thutha wa gũkorwo marĩhi macio mahĩtũkĩtio nĩ Convergence Network Solutions nĩgetha hihote gũkorwo iki-approve mũico no kũringana na maũndũ marĩa me mũingĩ-inĩ rĩ no Convergence makoretwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkĩamũkĩra mbeca ũhoro wa kambuni icio ingĩ ta Finprint tũtirĩ twacigwa na mũtumia ũyũ wĩtagwo Janet Onyango. Aya, karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩyandĩkĩte ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũbango wa thirikari ũrĩa ĩracokia raia gũkũ Kenya arĩa magĩkorete hatĩka-inĩ ya gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire kũrĩa bũrũri wa South Africa na kũrĩa ikundi imwe cia mũingĩ irenda raia mabũrũri ma ũgeni-inĩ arĩa marutagĩra mawĩra kuo macokio kwao kana makorwo magĩtharĩkĩrwo. Kũrĩ na Akenya 200 ma 66 marĩkĩtie gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũmwe wao aretwo Anthony Waweru ararutaga wĩra ta ndereba wa mbathi kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa SA kana South Africa. Aroiga oimire kuo ciumia igĩrĩ thiru agĩthiĩ akĩhitha kũndũ na nĩrĩo maracokire gũkĩhũra thimũ kũrĩ ũbarũthi wa Kenya kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Pretoria makĩenda gũkorwo magĩcokio. Na kũringana na mũtaratara ũyũ thirikari nĩ roiga kũrĩ ona angĩ na arĩa merĩgĩrĩirwo gũka gũkinyagia mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ no arĩa marĩ kũu nĩ marorio meandĩkithie na ũbarũthi wa Kenya kũu Pretoria mbere ya mũthenya wa kerĩ nĩguo makorwo makĩrehwo. Arĩa mararehirwo na ndege makinyire kĩwanja-inĩ kĩa JKIA kiumia kĩu kĩrathirire harĩ na mbica wa Waweru haha hamwe na Kenya angĩ arĩa makĩrĩga gũgĩkinya kuma kũrĩa SA. Karatathi ga gatatũ nĩ ciũrĩa kũrĩa gĩcigĩrĩa gĩtagwo Manda Bay kĩrĩ kũrĩa mwena wa Lamu kũrĩ ũtonga mũnene wa mahiga ma goro no aikaria gũkũ nĩ agiginyani na nĩ athĩni mũno. Kwĩrĩkanaga gũkũ o tiga kĩwanja kĩnini kĩa ndege kĩa Manda Airport ona thibitarĩ nĩ gathibitarĩ kamwe karĩ gũkũ gũtirĩ mathukuru ma kũigana na gathibitarĩ gaka ka Manda Dispensary karĩ ona indo nini mũno cia ndawa. Nĩ gĩikaro kĩa andũ makĩria ma 6,000 na Manda nĩ ũraihu wa kilomita 18. Aikaria gũkũ maroiga moritũ nĩ magũmĩire na njĩra nene. Thirikari ĩkĩũrio hihi kũrĩ na ũtonga mũnene mũno gĩcigĩra-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa hakuhĩ na iria rĩa Kĩhĩndĩ kana rĩa Indian na rĩhakanĩte na mwena wa Lamu no nakuo aikari gũkũ wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra wa ũkĩa. Karatathi ga gatatũ harĩa rwera-inĩ hena rũgano rwa mũnene wa borithi Kanja wa Kirosho na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ mathĩtwo marĩhe mũkenya ũmwe ciringi milioni 8 nĩ igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Patricia Nyaundi kũrĩa mwanake ũmwe mũrutwo wa kũrĩa University JKUAT etagwo Alan Omondi athire gwetha kĩhoto gĩake. Kwambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio gwĩtwo Omondi athiaga hostel kũrĩa makomaga akĩnyitwo nĩ thigari inya ikĩmũhũra na ikĩmũguraria ũru. Athiĩ kũrĩ borithi akĩandĩkithia ndũmĩrĩri akĩenda thigari icio na nĩ ciamenyekanire cioerwo ikinya rĩa kĩwatho. DPP kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ handũ ha thigari gwathana cinyitwo itwarwo igoti-inĩ arehire policy ĩtagwo diversion nĩ watho ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũngĩkwo ihĩtia. Arĩa magwĩka ihĩtia magetwo mbere yaku magakũhoya ũrekeri magacoka makaheo ihera rĩa kũruta wĩra wa mũingĩ na magakerwo magakũrĩhe ngarama. No cira ũyũ wathiĩ kwĩ mũcirithania wĩtagwo Patricia Nyaundi aroigire mũtaratara ũcio nĩ ũrauna kĩhoto kĩa mwanake ũyũ wĩtagwo Omondi na arĩa mamũgerire ngero ya kũmũherithia na gũkorwo makĩmũhũra magĩrĩire kũnyitwo matwarwo igoti-inĩ kũringana na watho na gatiba ya bũrũri wa Kenya. Rĩu DPP na Kanja wa Kirosho o mũndũ mamũrĩhe ciringi milioni 8 ciothe cionganĩrĩirio. Karatathi ga kana na ga gatano no atumenyithia ciũrĩa kũrĩa Gĩthii kũrarĩ mũcemanio-inĩ wa Linda Mwananchi kũrĩa nyanake iraumĩrire cirahũraga andũ na mahiga no kũrerwo mwecimiwa ũmwe ũretwo Zahir niwe wa kũrĩa Nyaribari Chache nĩ athĩtwo akandĩkithie ndũmĩrĩri.
Maabitha borithi nĩ marakorirwo magĩkĩra mũkonde atĩ andũ mũgwanja nĩ maikĩtio ngono na makerĩra a Kenya atĩ nĩ megwĩka ũrĩa wothe mekũhota gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩonekana. Zahil Handa, mũmbunge wa Nyaribari Chache, nĩ oretio ekinyie mbere ya DCI ya kũrĩa mwena wa Gĩthii o gũgĩthiaga na mbere na gwĩkwo ũthuthuria, na maabitha a borithi kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kuma kwa National Police Service nĩo mararutire ndũmĩrĩri ĩno. Handa ndanakorwo agĩcokia ndũmĩrĩri ĩno kana nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũrĩa kwa maabitha a borithi kana ndegwĩkinyia kwa DCI. Mũmbunge wa Kitutu Masaba etagwo Clive Gesairo na mũruna we gwĩtwo wa Machoge Borabu wĩtagwo Obadia Barongo nĩo maranĩrĩire gũkua kwa mwanake ũcio wa Linda Mwananchi, na marauga nĩ kũrĩ na gĩthĩna kĩa andũ magũrĩirwo mĩũthĩ makaheo indo cia bara nĩgetha makorwo magĩtharĩkĩra andũ. Mararagia kũndũ gwĩtwo Engoko Center Kĩroka, na maraugire atĩ andũ maya gũcũngĩrĩrwo gũkorwo makĩgitĩra mahinda marĩ mothe. Governor wa Gĩthii etagwo Simba Arati nĩ arokĩrĩire bara ĩno ĩrarĩ kuo. Ndakora mũndũ wĩtagwo Macogu onake agĩũkĩrĩra ũhoro ũyũ. Karatathi kau karũmĩrĩre nĩ ciĩgiĩ mũgũnda wa ciringi bilioni 1.5 mũgũnda wa Rwaraka watinĩtio mĩaka ya 1980 ũraikarire mĩaka 30 gũtoekaine nĩ atĩa, no Matiang'i nĩ akorete gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũcio. Nĩ kwĩrĩkanaga nĩ gwatuĩkire andũ marĩhwo mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka 13.7 na harĩ mũthuri wetagwo Mbũrũ nĩ kũmũririkana. Ndĩramũririkana. Nĩwe gũtuĩkaga nĩwe warĩ mwene mũgũnda ũcio. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩthiaga na mbere gĩkiumĩte Matiang'i thutha no igaga atĩrĩ arĩa marĩ na ũira rĩ mathiĩ maũrute mamũtware mbaũ-inĩ. No akinya page 13. Page 13 ndakora kanyũmba karĩa ka maabitha a borithi. Kanyũmba gaka ka maabitha a borithi Orangeri guards. Yes, na haha rĩ nĩ mawacũngire tondũ hauma na mũgĩko. Mũgĩko ũyũ ũkũroraga gũtikarehwo ndawa cia maigĩrĩra, no nĩ hahĩtũkaga kari ke haha kavan kahana kamatatũ kana kanisan na kaihũire ndawa imwe na cikuĩtwo na keria, na iria cirarehwo imwe nĩ cia maigĩrĩra cia ARVs cia kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ wa mũkingo. Kahĩtũka haha nyambo-inĩ ĩno kahĩtũkĩte gathiĩte piũ na thigari irĩ toro ing'orotete kũng'orotana. By the way, no ina ndawa ici irerwo fake cia ARVs to ici kũrerĩkana rĩu ndawa iria rĩu ũgwati mũno irehetwo Kenya nĩ ndawa cia kuongerera mandacũ. Ũndũ ũngĩ ũramakire nĩ kanyamũ gaka ga gũthima HIV kona twĩkire tũingĩ tũrĩa twĩ gũkũ rĩ nĩ fake. Yani no ũthiĩ wĩrwo nĩ ũrĩ na ndũrĩ kana wĩrwo ndũrĩ na nĩ ũrĩ nĩguo kũratuĩka. Twatigio ndagĩka ĩmwe tu mũthikĩrĩria, na ndagĩka ĩno ĩmwe nĩ ciĩgiĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Moses Masika Wetangula, speaker wa bunge ya Kenya, atĩ andũ aingĩ arĩa mamũrigicĩirie namwe nĩ mawaziri nĩ andũ a bamĩrĩ yao maheirwo wĩra atĩ ũndũ twene rambĩrĩirie na kĩ. Chris Wamalu ekuo, Harrieta Chigai, Tim Wanyonyi nĩ mũrũ wa nyina, ndagĩtarĩ Nancy Barasa athomithagia kũrĩa gwĩtagwo Parklands, Dr. Deborah Barasa, Juma Mukhwana, Dr. John Shikati, Bivli Opora, acio othe rĩ ida maramwĩta kazi nĩ watata kana wa mama kana mamwĩtaga mama, na ndũrambĩrĩirie ũhoro ũrĩ mũnene. He mũtumia ũmwe wa bamĩrĩ yao, mũtumia mũkũrũ wĩrĩga kũhurũka, kwandĩkwo tribute ĩrĩa yandĩkagwo ngathĩti-inĩ andũ makĩririkana mwendwa wao. Niho Akenya maraikirie ritho mararora ũyũ nĩ speaker Moses Wetangula. Hena minister wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa aramwĩta mama. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene weheririo wabici Nancy Barasa rĩ na nĩ wa task force ya kũhũrana na ũhoro wĩgiĩ bara cia kĩmĩciĩ rĩ nĩ Kasini. Hena PS Principal Administrative Secretary uretwo Beverly Opora no wa family ni Kasini. Dr. Chris Wamalwa RMP ni wa National Standards Council ni Kasini. Harriet Chigai advisor wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ megianga nĩ gender ka nĩ nako ni Kasini.
riu mundu uria riu haha ungirwo tikiri ni timu wa Nyonyi tondu ni muru wa nyina na ni wa gugithurwo kuria itura-ini ria Westlands. Ndeto cia kiha muthikiriria tukirikia ni cia mundu uroragire mutumia wake Girethi Mungai na airetu wake Joyce Mutheu, Sara Mungai na kana gataraciaritwo arari na nda ya mieri 7 na mwanake ucio riu kurerikana ati etagwo Amos Wambua niwe mwikwirwo munene na ithe araugire atiriri angionekana na mahitia ri atwarwo kamiti agakorire ku gutume wira ni njwiti ndigutuma kaingi etha JB Muturi nigumwetha Muturi ri ni araragia kanitha-ini muthenya wa ira na aroigire andu a opposition ni marega kuiguithania ri we candidate wake ni Kalonzo Musyoka na gatheti ire raugite atiriri rigathia raugite ndari handu ramwendo ucire wina inegene kwa opposition kidogo no utiagaga okay Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,000 na 100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ngia gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku Mogaini na Mogaini ni guku Gicugu nayo Gicugu Kirinyaga. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu ni mbeu njithi no ti murimi uria utwikaga wagaire kindu. Uyu ni mundu akoima bara nginya haria akinyite. Watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wake na nima ni ukuona kiremarume ni kiria kiroge. Hari twanjitagwa Edwin Njeru Njagi no aingi manjo itakamunyi wa Wambui wa William ni magakawa na ng'ombe itura riri tagwa ria Mogaini Kirinyaga Gicugu. Guku Edwin andu mamwitaga Kamwegunyi wanjiriirie urimi waku atia? Nie mbere ndatura haria bypass ya Ruiru Eastern bypass wau ni bonda ruta wira wa mwako ndakoragwo ndi mundu wa moko ngiaka miaka 3 ngiuma kungiona gutigundureka ngiuga kanjoke na guku mucii na riria ndatire tuangiuka guku ndambiririe kubura ibarua kuthia kwa andu kumarimira kubanda mboco ngikietha kanyo nigetha nyambiririe urimi uyu wa kaoa. Ati Kamwegunyi kwa ihinda ria miaka 3 kuri hindi ari mundu wa moko ageragia ibarua cia gwaka guku mwena wa Nairobi ni akinyire handu akiona wira uyu nduramuteithia na reke njitikire hi guku mwena wa Nairobi andu aria mateithikaga ti aingi na agicoka gicagi gucoka na gicagi ni kuhura ibarua muthenya thutha wa uria ungi o kinya riria raini ciake ciaingiranire na akianjia wira. Tareke Kamwegunyi acokere haha. Nie mbere ndatura haria bypass ya Ruiru Eastern bypass wau ni bonda ruta wira wa mwako ndakoragwo ndi mundu wa moko ngiaka miaka 3 ngiuma kungiona gutigundureka ngiuga kanjoke na guku mucii na riria ndatire tuangiuka guku ndambiririe kubura ibarua kuthia kwa andu kumarimira kubanda mboco ngikietha kanyo nigetha nyambiririe urimi uyu wa kaoa. Ni wega njuge ati anjiriirie ari thi muno riria ndambiririe gutuka wa ngikairwa ni muciari itina ciari 50 giokwari 2014 nirio ndagairwo itina 50 ngirimanga ngiongererwo kangi na nibo ndiete na mbere yongi ngirutira tupesa bau ngakombora migunda ndona na kurithia tugombe. Mwaka muthiru ndari na kilo 7,750 ndatoraga kithini gia Karimikui na nibo twaribirwe na ciringi 157 no gacuthi bau gundi agite kamilioni ga kuonani ndita murimi munini riu kugia kamilioni no kuona beno garuruku tondu nginya twanendera boto kuthomithio wega na tumaundu tungi kawa gaka ono gacuthithie no rana no kwega ndirona ningukinya kilo ta icu ndaikina cio ono ndirathi na mbere na gwikira kioku kukarumia kira karenda. Itina ni 50
iria heirwo nĩ mamu wao, na nĩ njũĩ ti andũ aingĩ mũndũ ũngĩaga handũ angĩkĩra itina 50. Kuma ekĩra itina icio 50, maũndũ magĩcenjia, na rĩu mwaka ũcio ũrathirire ararĩ na kilo ta 7,800 cia kahũa, na arĩhĩtwo na ciringi 167, nĩ kuga ndanaga ciringi mirioni 1.2. Kamwĩgunyĩ ũcio kuona hau ona mũtoka nĩ arahotire kũgũra. Kamwĩgunyĩ ona ng'ombe nĩ akoragwo nacio, na nĩ akoragwo agĩthiĩ na mbere na kwendia. Ng'ombe ndĩ nacio, no ndĩracukuma nacio, no ndĩrageria kũirerarera, ngĩendaga kuongerera nĩgetha nyonage kĩndũ nĩ ndĩrakathumu kau iramba ngagatwara kaoani na kanyamũ ngaikia mũbuko. Nĩ ndĩrona nĩ ngwambĩrĩria gũthiĩ ongerera tũmĩgũnda ndatona, ngongerera tũgombe nyongerere, na nĩgetha maica mathiĩ na mbere tondũ tikamekũrũgama. Kamwĩgunyĩ rĩu aria na mbeũ njĩthĩ, na mũno makĩria ĩrĩhatĩte Nairobi na mĩciĩ ĩngĩ ĩtiganĩte. Niĩ ndekarire Nairobi, na Nairobi niĩ ndĩngĩona kwĩna maũndũ atĩ mandetere ma binya mũno. Niĩ no njĩre mbeũ njĩthĩ ĩrĩa mena kũu ũguo nĩ macokerere ũrĩmi-inĩ. Ũrĩmi-inĩ wĩna kĩndũ nĩ ũrakũbe, na ũrĩmi-inĩ twĩngĩra kuo mũndũ wathiĩ kuo nũrenda rũciũ gũkathi kuona ũgarũrũku ũguo ũratigire weka kana kĩndũ kĩu nĩ kĩracenjia. Niĩ no njĩrire mbeũ njĩthĩ nĩ ũke na gũkũ tũrute wĩra, nũndũ ũrĩmi nĩ ũrarĩba. Nĩ macoke mĩgũnda nĩ marute wĩra, na mũndũ egwĩtũma gũtĩ kĩndũ angĩaga, nũndũ mũgũnda nĩ ũrarĩba. Kamwĩgunyĩ tacokerera mbeũ njĩthĩ haha. Niĩ ndekarire Nairobi, na Nairobi niĩ ndĩngĩona kwĩna maũndũ atĩ mandetere ma binya mũno. Niĩ no njĩre mbeũ njĩthĩ ĩrĩa mena kũu ũguo nĩ macokerere ũrĩmi-inĩ. Ũrĩmi-inĩ wĩna kĩndũ nĩ ũrakũbe, na ũrĩmi-inĩ twĩngĩra kuo mũndũ wathiĩ kuo nũrenda rũciũ gũkathi kuona ũgarũrũku ũguo ũratigire weka kana kĩndũ kĩu nĩ kĩracenjia. Niĩ no njĩrire mbeũ njĩthĩ nĩ ũke na gũkũ tũrute wĩra, nũndũ ũrĩmi nĩ ũrarĩba. Nĩ macoke mĩgũnda nĩ marute wĩra, na mũndũ egwĩtũma gũtĩ kĩndũ angĩaga, nũndũ mũgũnda nĩ ũrarĩba. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Kamwĩgunyĩ njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo akoragwo agĩtara na akaria na mbeũ njĩthĩ mũno ĩrĩa ĩregeire mataũni-inĩ nĩgetha ĩingĩre mĩgũnda-inĩ na ĩrĩmage. Njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Thirikari gũtetio nĩ ũndũ wa kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na mbatoni cia mĩhũni iria irathararia thayũ wa mũingĩ. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua nĩ ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mwanake wao ũrĩa kũrerĩkana aroragirwo nĩ ngari ya borithi taũni-inĩ ya Karaũ. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtio ĩrũmbũiye arwaru a mũrimũ wa kĩbaba nĩguo gũtigĩrĩra ũrigitani wao nĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ mũbango wa SHA.
tutirathi wega tondu riri agikorwo ni twanjia gutuika mundu netha gunti ciake ihurage andu directly thirikari itikire izuie tene undu ndugakinye handu ukaremerera thirikari na kigiriko gitu ni ati ni borithi mamuguthire mamutiganeirio uguo matiacugurikire mwana wakwa thaici mochari ICU matinoka ni ndirang'ang'anira nake ndirathia kumuona ndi wiki o muthenya kuma guku Nyandarua ngathio kuria kwa ng'ondu na guti mundu nginya arokire kundeithia ndina ruo runene muno ngimenyaga ati ni thirikari ya mwika uguo no Ngai ni okuhe thayu kuringana na ithuĩ itigũtũragira andu maitu ringi kogo no nginya ona ithuĩ twoe ikinya twambite kumerorera muthenya uria tugwiciria uru ni makagerera njira ya kanyonyo tondu guku tutigitikiria andu mathii makiuraga andu timburi Rucinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na thirikari rĩu nĩ ĩkũrĩirwo maitho nĩ mũingĩ hamwe na atongoria mũng'ethanĩro ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ikundi cia mĩhũni kana nyanake iria irahũthĩrwo nĩ ateti amwe gũthararia thayũ wa mũingĩ. Aikari a matũra ngũrani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi merĩte Inoro rũcinĩ atĩ thirikari ĩronania ta ĩrahithania ekwĩrwo acio ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa X kana Twitter aroiga mũtugo ũcio wa thirikari rĩu werekeirie kũrikia Kenya njĩra ya kũra ta bũrũri wa Haiti. Mwandĩkitwo Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Ciiko cia ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũhũthĩrwo gũtabania wĩkinaĩ wa gũtharĩkĩra atongoria a kĩũteti na gũthararia mĩcemanio ya ũteti nĩ gũtuthũrĩte wagagu gatagatĩ ka Kenya. Ti rita rĩa mbere kana merĩ minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩhota akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ atabania a waganu ũyũ no ũrathiĩ na mbere kũhianĩka. And anyone who is maintaining and paying young people to commit criminal offences, cause disturbances, assault, violence, robberies, we are not just coming for the gang leaders and gangs, but we will also come for you. Jede wa boy kuma Roysambu go kũrĩ Rũbia gwĩta maabitha makuruhania na thirikari makoretwo makĩhũthĩra ikundi icio cia nyanake na gũcũngĩrĩria gwĩkururia gũtacũkĩrio makinya ma watho. Hao ndio wanatumia guns kama weapon ya kuogopesha raia, wanaitumia kama weapon of fear. So hakuna vile serikali itaweza kusimamisha. Sisi kama Wakenya kitu tunaomba ndirĩrerutĩra kũrũa na guns tondu kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩgetha ũrũe na guns rĩ nĩ ambeherie borithi na thigari rĩ nĩ ũrona mũthigari ena uniform na mũndũ wĩna njũgũma ũranjĩra atĩ hau atĩ nĩ merutĩire hatirĩ andũ merutĩire. Marauga ikundi icio cirorete kũiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ. Tondũ ndĩrona kũrĩa tũrorete tũtirathiĩ wega tondu rĩrĩ angĩkorwo nĩ twanjia gũtuĩka mũndũ netha gunti ciake ihũrage andũ directly kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ ciana ici irĩ thutha rĩ nacio igũtuĩka kĩ kaĩ tũtangĩzuia tene thirikari ĩtĩkĩre izuie tene ũndũ ndũgakinye handũ ũkaremerera thirikari. Nĩ maikĩtie ndĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Serikali sisi tunaomba hizi tactics mnatumia kwa sababu vile mambo inaenda tunaweza enda tukue kama Haiti because it will be out of control. Uliona juzi walifunga Thika Road vijana askari hawangefanya kitu, vijana walifunga kwa sababu wako njaa na wamezoea kutumiwa na serikali inaonyesha kutumia gunism kufanya maovu. Ni sawa lakini itafika mahali serikali itashindwa kuwa control. Mr. Murkomen, this is not the country that we want as Kenyans, and this country is bigger than you politicians. Ikihappen hivi goons wako wengi yo design. What if you cannot control the goons one day? What will happen to Kenya? You need to remind yourself. Hadi na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũrĩ gũkũ Nairobi mbũtũ ya ũtuĩria DCI nĩ ĩrahĩtana na batoni ya ekinaĩ arĩa maratabanirie ũici mũkawa-inĩ ũmwe barabara-inĩ ya Mathenge kũrĩa mwena wa Westlands. Nyanake icio ciĩthaĩte na mĩcinga iramũrĩkirwo mbica-inĩ cia CCTV kũrĩa iraboririe andũ thimũ hamwe na indo ingĩ cia mbeca mũigana ũtoĩkaine itanacoka gwĩthara ikĩhũthĩra nduthi. Ngero ĩyo nĩ ĩmwe harĩ nyingĩ ma iria ikoretwo ikĩandĩkithio mũthenya gũkũ Nairobi na gũtumũra wagagu gatagatĩ-inĩ ka aikari arĩa rĩu marenda honge cia ũgitĩri ciarahũke na ihenya.
Wainaina wa Kamukwa nĩ aratarĩria. Imwana ici nĩ irahũthĩrire mĩcinga mũthemba wa pistol, irahũthĩrire kibikibi gwĩthara thutha wa kũiya thimũ mũgwanja na kompyuta ĩmwe ta ũrĩa maramũrĩkirwo nĩ kamera cia CCTV na iria gathikĩtwo mũkawa-inĩ wa Chai Wali Westlands gũkũ Nairobi. I think they targeted the personal effects of our clients because they just came, threatened people. When our customers ran in, they started picking their phones and laptops and ran away with their side. Ciĩko cia wĩici wa mĩhuko na thimũ nĩ cigwetetwo kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Nairobi, huku maabitha a ũthuthuria kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri magĩethana na ekina yaya. Phone snatching affects us mostly. We have several clients here who have lost their phones. Clients walks out, maybe speaking to somebody or ordering a Uber, gets his phone snatched. It has affected us and also people around here. You can't just walk around speaking with your phone freely. Ihinda-inĩ rĩu ũhũthĩri wa bodaboda ũgwetetwo kũhũthĩka na gĩkĩro kĩnene kuna mawatho ma barabara oro hamwe na kũhũthĩka na ekinaĩ na batoni ya imwana gũthararia thayũ bũrũri-inĩ. What's the authorities doing about this? I see bodas, normal bodas breaking all the laws. They come from the opposite side of the road and the traffic police are just there. They don't do anything. Andũ-inĩ hamuci wotu ginotana Inoro FM kuma gĩcigo bunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuthie Nyandarua na family ĩmwe itũra-inĩ rĩoĩkaine ta Nairobi Ridge kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kĩbĩbĩri nĩ gomeirwo nĩ kĩgirĩko na ihoru thutha wa mwanake wao kũragwo nĩ ngari ya borithi. Samuel Ithenya ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 27 na akuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩyo taũni-inĩ ya Karau agĩcoka gũtorio nĩ nguraro thibitarĩ-inĩ wa Kwang'othi. Nyina wa mwanake ũcio oigĩte aratigĩirwo ngarama nene ya ũrigitani kuona mũriũ aratoririo nĩ nguraro thutha wa gũkoma wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana ICU kwa ihinda rĩa matukũ mana. Simon Igure nĩ acereire family ĩyo na agatũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Itũra-inĩ rĩa Nairobi Ridge mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua tũratũngana na family ya Samuel Ithenya ĩrĩ na ũritũ wa meciria kumana na gĩkuũ gĩa Ithenya mũtwarithia wa nduthi ũrĩa kũratuĩka wa gũthirwo nĩ ngari ya borithi mwena wa Olkalao wa kana kiumia gĩthiru. Nyina Anne Ithenya akiuga arenda kĩhoto gĩkinyanĩrio. Niona kĩndũ kĩrĩa ndĩna ruo rĩ mwana wakwa thaa ici mocarĩ ICU matinoka nĩ ndĩrang'ang'anire nake ndĩrathiĩ kũmuona ndĩ wiki o mũthenya kuma gũkũ Karau kuma gũkũ Nyandarua ngathiĩ kũrĩa Kwang'othi na gũtirĩ mũndũ nginya arokire kũndeithia. Mwana wakwa arakuire thaa ici mocarĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩte, niona ndirĩ na ũhoti na ndirĩ ona kĩ, niona ndirĩ ngwambia kũna ngũrigia kũ, ndĩna ruo rũnene mũno ngimenyaga atĩ nĩ thirikari ya mwĩka ũguo na nginya thaa ici matirĩ maroka. Niko na uchungu sana, ndĩna ruo no Ngai nĩwe ũkũhe thayũ. Nĩngwenda kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ nĩ mũkirĩte ũguo na mũtiraria rĩ mũrenda niĩ njĩke atĩa. Ithenya agĩire nguraro iria nĩ hamwe na kunĩka kũgũrũ na agĩcoka akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkalao na thutha ũcio agĩcoka agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kwang'othi Kinango. Kũmũtiga mamũtigire magĩtũtigĩra mũrigo mũritũ na matikũhũra riboti mauge nĩ makĩmũgũthĩte. Family o hamwe na arata rĩu marenda kĩhoto gĩa Ithenya gĩkinyanĩrio makiuga nĩ kwarĩ na ũtingiaru kuona thutha wa maabitha a borithi kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki matiacokire kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio nginyagia mũthenya wa ira rĩrĩa nyina aretirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalao akandĩkithia ndũmĩrĩri. Na kĩgirĩko gitũ nĩ atĩ nĩ borithi mamũgũthire mamũtiganĩirie ũguo matiacugurikire ũndũ ũcio matierire kũmenya next step yake mathire makĩmũdamu na makĩmũtigania na nĩo mamũgũthire. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ kĩhoto gĩa Samuel gĩkuoneka atĩa gũkũ kwao rĩ ũngĩrora rĩ matirĩ na hinya mũingĩ gũkũ gũtirĩ kũrabatarĩkana hama nĩ kũrabatarĩkana preparation cia mathiko nĩ mbeca irabatarĩkana na nginya tũtiũĩ tũkũrora nakuo. Polisi wenye walimgonga hawakumtekia action wamhudumie, walimwachanisha hospitali na hapo ndo sisi tuliudhika sana juu sasa walimgonga wakampeleka hospitali wakamwachanisha huko. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthie kũrĩa Kĩrĩnyaga na hũthĩri ya barabara ya kuma mwena wa Mwea gũthiĩ Embu rĩu nĩ manĩrĩire ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho nĩ ũndũ wa ngari cia gũkua mĩraa gũkorwo igĩtwarithio na thibidi ya igũrũ gũtarĩ kĩharĩro. Moigĩte ngari icio nĩ iraiga mĩoyo ya athii aingĩ hatĩka-inĩ na magatetia borithi nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kunĩra maitho matereba ngari icio iria itarũgamaga ona hĩndĩ ĩrĩa ciacũngĩrĩra mĩtino. Moigĩte kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa manĩrĩire na gũcihingĩra itikahũthĩre barabara ĩyo ya Embu gũthiĩ Mwea rĩu iracokete kuma barabara-inĩ ya Samson Kona gũtuĩkanĩria Kutus Kagio nginyagia mwena wa Thagana ona gũtuĩka rĩu nĩ icokereirie makiuga nĩ mewa kũhinga barabara o rĩngĩ.
Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Raidie mahenyo ta marĩa iratũra na mohingo ĩrĩa irakunaga ciana kũra nguruvani na ũndũ ũyũ nĩ tũrona rĩu nĩ ũkũrehe hathara nene mũno gũkũ nĩ tondũ hau tũkinyĩte rĩu twamba gũcigomera bindi ya twacigomeire nĩ ciathiathire kabora no ũguo ũcionire nĩ twatire rĩu nĩ bindi icoko rĩkĩrĩirie irateng'era gũteng'era nĩ atwarithia vikiviki ũmwe na bũthĩria barabara ya kuma mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu makiuga thutha wa gũkorwo magirĩtie ngari cia mĩraa gũkorwo ikĩhĩtũkĩra barabara ĩno nĩ igĩcoka gũkorwo ikĩbũthĩra barabara ya kuma mwena wa Samson kona gũthiĩ Kutus Kagio nginyagia mwena wa Sagana thutha wa gũciĩtĩkĩrĩrio ciambĩrĩirie gũkorwo ikiuna watho ũrĩa makorirwo makĩrĩkanĩra gũkũ taũni nĩ ciambĩrĩirie kũgĩa na discipline twathikĩrĩria kũndũ ta area cia kuma Thiba gũthiĩ gwa Mũtithi kinya Makutano irateng'era mũno ikariganĩrwo na kũu no Mwea na mũthenya ũrĩa tũgwĩciria ũhoro wacio tũgacikabĩra imwe tũgatigĩranĩra nacio borithi koguo kwanja makinya thoko ya Kagio metĩkĩre gũthiĩ ũguo kinya Thagana mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makinya Thagana menda gũcenjia ngari ituĩke ndege ithiĩ na story merwo ona Kagio rĩ mwaka-inĩ wa Mwea na Ndia na guothe nĩ Kĩrĩnyaga na no tuge kinya Kagio matikũgera angĩkorwo matikũgĩa discipline tondũ gũkũ tũtingĩtĩkĩria andũ mathiĩ makĩũragaga andũ ti mbũri matongoretio mũikarĩri gĩtũo nĩwe Michael Kamau nĩ mugĩte nginya ngari mũthemba wa pickup iria ikoragwo igĩthiĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ ona cio nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo ikiuna watho bara magumaga ya Meru mathiĩte Nairobi ona mo nĩ mekwenda mamenye atĩ na ndiramenya kana nĩkuo matekagĩrĩrwo nyamũ ici iturekererwo barabara cia gũtũnyita nĩ speed pickup nacio nĩ twĩra gũcirũgamia mũthenya ũngĩ harĩa Nyambo-inĩ na tũkĩmawoni tũkĩmera matware ngari kahora ta andũ arĩa angĩ gĩtwĩra nĩ maigua no ũtukũ tũraigua irateng'era mũno koguo na rĩu nĩ ngwenda kũmahe warning ũrĩa ingĩ ndĩmere atĩrĩrĩ tũtikĩrĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ twambĩte kũmerorera kwĩ hĩndĩ andũ acio pickup marĩkinya gũkũ ũtukũ macoke mathiĩ magacarĩrĩrie njĩra ĩrĩa mekũgera menda kũgera Kanyonyo magere mũingĩ wa mũnatwarithia vikiviki nĩ marutĩire ngari cia mĩraa mũkana makĩongereria makorwo magĩkinya thoko-inĩ ya Kagio marakorwo magĩthio na speed ya igũrũ ona marĩkia gũkorwo magĩkinya mwena wa Ngurubani marĩkia kuma taũni ya Ngurubani marakorwo magĩthio na speed ya igũrũ tutirenda ndeto ingĩ cia kũragĩrwo andũ rĩngĩ na nĩ tuoete moko igũrũ na tukaiga marega kũnyihia speed yo nĩ tũkũmakania na twatu kũmakania tũkũmahingira barabara ĩno piũ matigũcoka kũgeraga yo ma reduce speed kana macenje njĩra mamenye ĩrĩa marĩthia ũrĩa mekire tũtingĩriganĩrwo tondũ nĩ matũragirie andũ thingĩ mũno nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwa ikinya ũrĩa tweterera rĩngĩ ona macoko harĩa mararĩ gũgũikara ũta ũrĩa kũrarĩ mbere Giriboti Noro FM kuma mwena wa Samson kona barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi Inoro rũcinĩ mũhĩa wa Maina tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhũthie ngarama ya ũrigitani kũrĩ arwaru a mũrimũ wa kĩbaba kuona matirũgamagĩrĩrwo nĩ mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA na nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ bamĩrĩ cia Kenya arĩa marĩ na mũrimũ ũcio ikiuga nĩ ikoretwo igĩtitika mũrigo mũritũma wa kũgomania mbeca nyingĩ cia gwethera endwa ao ũrigitani na mwena wa Kajiado Kabine bamĩrĩ ĩmwe rĩu ĩracũngĩrĩrwo gwetha ũrigitani wa mwarĩ wao bũrũri-inĩ wa India kũrĩa nakuo maretio mamirioni ma mbeca maranĩirie na Wacuka wa Kĩari agatũrehera riboti ĩno ĩrĩa iratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Michelle Wambui mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado anjĩrĩirie kũrwara mũrimũ wa kĩbaba arĩ mũrutwo wa form 1 na kumana na kũgwa kwa mahinda akĩrutwo thukuru-inĩ wa gũkoma na kũrehwo thukuru-inĩ wa kũinũka hakuhĩ na mũciĩ. Njĩtagwo Kimani wa Mũhĩndĩ nĩ kũgwo na maita merĩ mũthenya ũmwe na rĩu ũhoro ũcio nĩ atĩ mũndũ angĩkorwo one wiki na korwo riko-inĩ kana handũ maĩ-inĩ nĩ mũtino mũnene mũno ona niho makuagĩra rĩngĩ makahe ona kana kĩgwe maĩ-inĩ agĩkue nĩ maĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ Simon Mwangi wa thibitarĩ wa Ngung'u, mũrimũ wa kĩbaba nĩ mũrimũ ũhutagia mũtwe na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrwaru kwĩrigwo, kũinaina mwĩrĩ, kwĩrũma rũrĩmĩ, gwĩthugumĩra, kũrĩo nĩ mũtwe thutha wa kwĩigua na oho mũndũ gwĩkora arĩ mũtihangie kumana na kũgwa. Rĩrĩa kwĩna ingĩ ciĩtagwo partial seizures, mũndũ ũcio no akorwo tuge nĩ arona indo citarĩ ho, nĩ araigua thauti citarĩ ho, nĩ aragĩa na icio sudden movements of maybe the eyes ama one part of the face, nĩ arakorwo na altered responsiveness hĩndĩ ĩyo, yani kaingĩ ũngĩmwĩta ndaraigua. Ateterithĩtie hamwe na ũhũthĩri wa ndawa kwa ihinda iraya, arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ mabataraga ithimi cia mahinda kwa mahinda na ta bamĩrĩ ĩno ya Michelle maumanĩtie na kũmathia motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ wa India, ndeto ĩrĩa ĩmaritũhĩire amu maugĩte ona SHA ndĩrarũgamĩrĩra marĩhi maya na ũguo matigĩtwo marĩ njararũhi.
murimu ni uri goro tondu kwina kugura dawa kwina ithimo ciikagwo kwina mbica cihuragwo he mundu ungigwa murigo ucio murituhire gukira uria ungi kuringana na uhoti wa mundu kwina burden nene he arwaru aria mena murimu uyu tutire na macini cia gucaria thina ucio guku na kiria kingi kinene ni ati SHA ndirihaga murimu ucio ni tungira kionire hi kindu kuma gwi SHA na thibitari ona kuo kuria matiretikira kuoya SHA riu ona twathie kuga kano iriho na mbeca ta icio maratwirie SHA no mwaka turihe mbeca icio ari ithue turahoya uteithio kuma kuria mundu kana gwi gikundi kana organization aria mangetuonera na ari milioni icio 3.5 nĩ kumana na ũguo thirikari yũrĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti nĩguo kũnyamarũra aingĩ arĩa marĩ na mũrigo ta ũyũ. Ona from where I see we refer patients maybe for other imagings koguo no njuge bado tutiri turakinya haria twagĩrĩirwo gũkinya bia somewhere tũngĩriganithia na thikũ cia hau gabere korwo ũndũ ũcio naguo woerwo nĩ ministry ya health na magerie mũno kũrehe ngone ũgĩta ũcio na ona macini ta icio ona kana thibitari ikorwo nĩ cia thirikari kana nĩ thibitari private ingĩhota gwĩka ũguo tondũ ũritũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩna andũ. Ngeri Fotera, Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka Kiarie. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Rĩakinya ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ. JK Jeremiah mũthuri TJK nĩ arĩkĩtie gũka studio. Thengi muthuri ti haha. Rĩrĩa ndirikania kuma miaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Karibu sana. Otherwise, how is your weekend? It was nice. It was nice. Ngeithi kuma kũrĩa Karau. Oh wow, by the Friday kũrĩa mwari. Yeah. Karau kuhana atĩa? Karau gwĩ thayũ no campaign. Ũtukũ na mũthenya. Nĩrĩgua mĩgũnda kũu nĩ yorire. Mĩgũnda rĩu ndĩgũtirĩ ndĩrona mũrĩmi ona mũthuri hau anjĩrire ngũgeithia etagwo guka-rĩ niwe mũramati niwe watũheire hall ya PCA all Karau. Mũthuri ũcio rĩ anjĩraga nginya anake arĩa na airĩtu arĩa mararutaga wĩra kũu wĩra wa chief arua na nĩ kanitha mũnene mũno rutwo anathoma Rigathĩ anathoma atongoria othe nĩ kanitha mũnene nĩ ũthomagwo nĩ atongoria andũ a wĩra maraumire marathiĩ bara gwetha mbia nĩkuo irĩ nyingĩ. Ageithĩke mũno mũthuri ũcio nĩ atwĩkire wega na gĩtĩo kũndũ kũu rĩ. Nĩ ndĩraigua ũgĩthiĩ ũgetha change ya ngiri rĩ ndũngĩmĩona. Tigana change, forget about change. Wa gũkoma ndũtirĩ, wa gũkoma gũtirĩ, kũihũrĩte guo guothe. Ai gũtirĩ mĩkawa nĩ mĩbuke 24 kwanja rĩu tiga ona rĩu mũthenya ona mũthenya ndũngĩona gwakwa igĩrĩ tiga ũtukũ. Nĩ ageni arĩa mekũu kana nĩ andũ akũu? Eni na ngari itarĩ namba irio icio cirathiruka tiga ĩrĩa ĩragwo nĩ ya mũici njerũ cia kuma mĩtoka mĩnene. Ũguo na nendo akũmagũrĩte kana aca ũira mana gũkũ ni andũ ti campaign anene a thirikari rĩ mekuothe mekũrĩa ndeigua kũu o mũndũ yani Naikuru Girigiri Nyahururu anene maratuĩkania kũu o mũndũ agairwo wodi yake o mũndũ ndũ ikĩgweta andũ no andũ nona thaa ici as we speak andũ rĩu kwĩ andũ maumĩte mĩrangi-inĩ angĩ ndũndũri theni ta nĩ ũĩ theni ta wega andũ marathiĩ gũthiĩ matirahurũka andũ nĩ maragĩrwo kũrĩa magatwarwo Nyahururu magakũnjũrĩrwo hakuhĩ nginya mbathi cia mathukuru ciage gũtwara ciana citware andũ na cienta hau harĩa kapteni he cienta irũgamaga ndũngĩona ona kamwe. No ndakire ndĩũria atĩrĩrĩ ona nduthi kwĩna mbeca mũno bũrũri ũyũ ona tũkiuga gũtirĩ mbeca rĩ ndikanonete handũ andũ maikarĩtie othe othe na nĩta kuma haha nginya Chaka na mũndũ ũrathiĩ akĩnengagĩrwo gũthandũrwo matano he kũngĩrigĩrĩrwo niĩ ningĩ handũ hangĩ Gĩthũngũri ningĩ ndona no kũgaĩrwo indo ciĩkuo mbeca irĩ kuo. Kampeni iria irekwo Karau rĩ itirĩ cioneka. Actually Rigathĩ araugĩte nĩ bilioni ihũthĩre Kuria nĩ aramũcokeria augire nĩ 10 tondũ wa project iria no mũgithi nĩ ndawonire na maitho mũgithi cece oko cece no nĩ radio wakinyire 10 nona gwa kũrĩa gwetha gwa kũrĩa ũragĩtio ũgeterera tondũ rĩu nginya mwende mũkwenderio nake nĩ busy. We rĩu karibu sana. Sawa. Nĩ Tuva wa mathako.
Anama nä mwä hoko wakwa atä onane na weekend poa haitare na bugutha yote na rä ihinda rä ngä rĩega nä getha tå guthå ke wantu moja ho nginya harå-inä citå nä getha tå nenda ciana cia tumä rä garä thä-inä wa mbä tä ka cia World Cup na karibu ndege ä kuä te anake a Sub Boys nä o Brazil nä hä ndä natuä ka nä iria-inä rä a wagatabuthi Nyandarua ä rorete kwao må ciä thutha wa kå ritå hä rwo nä maå ndå mbä tä ka-inä cia World Cup kå rä a Norway ä ragire kå matambå ra atä nä njorua maita matano a gä kombe gä kä na kå magaragaria ta gatangä ka maä må ikå rå ko-inä na wa kä rå cä na ngå igä kwa ĩmwe. Alan Braut Haaland araingĩririe ngũru icio cierĩ na gũtũma timu ĩno yao ĩgĩe na mweke wa kũingĩra harĩ timu inyanya njega nĩrĩo ikinya rĩa quarter finals rita rĩa mbere gũkũ goalkeeper wao akĩnyita mũkwanjũ wa penalty ũrĩa ũngĩraheire timu ya Brazil ũtongoria kĩbindi-inĩ kĩa mbere. Neymar no aracokirie kũgirĩrĩria timu ĩno ya Brazil gũcamba makĩria na gũkorwo akĩingĩria mũkwanjũ wa penalty ndagĩka-inĩ ya mũthia, no ĩndĩ mũkwanjũ ũcio ndũnagiria maconoke mbere ya kĩrĩndĩtĩ makinuka ikinya-inĩ rĩrĩ kana ikinya-inĩ rĩrĩ arĩ ihinda rĩao rĩa mbere gũkorwo magĩkwo ũguo mwaka wa 1990. Is their time now? Is their time? The greatest Viking victory. Norway break new ground. Haaland has blown away Brazil. Ogodogo maũndũ marahanaga thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ĩthakĩtwo ũtukũ naguo gũgĩkĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩrĩa timu ya Ngeretha na yuma na mweke wa gũkorwo makĩingĩra ikinya-inĩ rĩa quarter final rĩrĩ rita rĩa gatatũ gũkorwo magĩka gũtha timu ya Mexico ĩrĩ kwao na ngũru 3-2 kũrĩa Jude Bellingham aingĩririe ngũru 2 nake Harry Kane acoka kũingĩria mũkwanjũ wa penalty gũkũ timu ĩno ya Ngeretha ĩgĩtigwo ĩrĩ athaki 10 kĩharo thutha mũthaki Joel Kwanza gũkorwo akĩheo kadi ndune. Julian Quinones Odome na Raul Jimenez nĩo maheire timu ĩno ya Mexico ngũru icio cia kũmagiria maithori gũkũ timu ya Ngeretha ĩkĩenda gũcoroka mbere-inĩ kana kĩenda gũkorwo ĩkĩcambithio mũthia-inĩ biũ rĩrĩa timu ĩno ya Mexico ĩkũmatindĩkĩte no ĩndĩ macoka kũrigĩrĩria na gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩu kũrĩa magacoka magĩcemania na timu ya Norway ikinya-inĩ rĩa timu inyanya njega. Coming again, it's Harry Kane and Bellingham again! 2 in 2 minutes for England, who are in Mexican dreamland! Alvarado puts it into a great area and Quiñones! Mexico have life, and of course, it's their top scorer here at the World Cup, Julian Quiñones! It's England's King Kane who strikes again for the Three Lions! Raul Jimenez! The crowd are on their feet again! Leo timu ici igĩgũkorwo igathaka rũciũ gũgĩkia timu ya Amerika harĩa mbĩtĩka ici magĩthaka na timu ya Belgium na timu ya Argentina magathaka na timu ya Misiri gũkũ timu ya Switzerland makorwo magĩthaka na timu ya Colombia thĩinĩ wa timu ici 16 njega na mũriharu-inĩ ni bamba moto sana jitako fari mwenyewe Jeremiah Kibani Netuva wa mathako na Noro FM. Murimi, mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Mkate asili o muthenya nitutuaga matua megimaine na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega. Tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality.
Ugima wa mwiri. Muthikiriria ngugeithie na ngwamukire na kiumia giki tugukorwo na neurosurgeon na etagwo Dr. Peter Kamau Wanyoike akoragwo kuria thibitari wa BSR hari ugo mwena wa Kamakis na nakorwo na ithuere ngithe ino Inoro FM ona Inoro TV agitufundithia maundu matiganite megemaine na uhoro wigie brain. Karibu Dr. Wanyoike. Thank you very much. BSR kwero BSR de Nauru to hali ya Kamakis. BSR means Brain, Spine and Rehabilitation Hospital. Na ni specialist hospital ya mulimu wa tobo na monyingi. Yes. Good. Na riu hedeno urona andu itugu kugu aria magukoraga ni makoragwo matoe githomo kingi muno kiria we ungiona giki ni gia gukunda mai tondu wa miaka iria wina experience no andu itu matikoragwo moi function cia tobo itiganite ni iriku taru he kindu atwirire gitagwo motor cortex ugo nkuga atia motor cortex ni part ya brain ile controlaga movement thina wa mwiri na we koragwo thina wa hakiri in the middle parietal region responda kuri the stimulus sensations mudo akoragwo agite thina wa part ya mwiri and then you can respond kana initiate so the motor cortex na ni koragwo rutaira na other parts of the brain like the visual cortex kiona haria urenda guthiire so the motor will work ungigwa no urenda gwithwa handuri you move your hand so rutaira na other parts of the brain could respond to stimulations which are given to the body. Yes. Motor cortex igithuka niki kigioneka motor cortex igithuka ri one na gukoro uri na weakness mweno wa mwiri taru motor cortex ya mwena wa left igithuka ukona ka problem hau wakoro mwena wa urio wena weakness na ukona no atuika nduri na hinya mwena ucio no wakua that is wira wa motor cortex. Yes. Aya taru for example waturire ni rutaga wira mwena wa right kana wa left wa brain ugo ni kuga ati ugitariria hanini ugo ni kuga atiriri the motor cortex ire mwena wa right affect mwena wa umotho wa mwiri no tondu hakiri ne shirutaga wira hamwe mwena wa right na wa left ne shigo communicate no harena injury ya mwena wa right ko affect mwena wa left wa mwiri. Good. Hi tarige ne kuri maundu wonaga andu ro muthenya kana tukoragwo na muthenya matu affectaga na thina ni motor cortex wega wabui o muthenya ri the motor cortex ni influence gona ni igita go frontal cortex ni kuna tari wadu manyuga johi muno ni gutuguga tondu nira connect na patigita go the cerebral cortex okona nduri na balance agikoro rege he na adole makuraga tari ukoro na murimu wa Parkinson ni kuno na motor cortex ya affect output kogo ogugudho if there is injury ni kuna motion wa affect the motor cortex na affect ugigia na murimu wa stroke ni ku affect the motor cortex depending na hali stroke yole kogo to maundu tuige to get affect the motor cortex. Riu ne maundu mariko tugirigiriria kana hitaringi economic shito kana daily living nigetha turigiririe motor cortex tikahutio handu the motor cortex do either wa kyogo na the kyogo ne well protected na ihedere regulator the skull so avoiding instances maundu megutuma hihi ugutho mutweri kana kundu kwina haro ri wifata agikonu ri high blood pressure kunywa dawa tukage stroke ri hefata agikoro wina murimu wa infections tawa TB ri kunywa dawa nigetha tukae kugia na TB yake ogori hefata koguo maundu matiganite makurigiriria kana tuga tobo mashuri mumekwendekana. Good. Thank you muno. Ni titagwo Oboi wa Muturi ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri.
we mũrĩmi mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo.
Tumwitaga John Demathio roboretagwo geithia mutumia na aikaria korea kundu gwitagwo Kaseveni Village, Kathiani Sub County, Machakos County nimekorete kana mamakite ni tondu wa kiria kiramakorire gatagati ka mweri ucio rathirire thutha wa miri ya andu atatu gukorwo kana gukorwo hithanitio handu githaka-ini. Rumoneda maafitha a borithi makinyukie makinya makiwatho na mambĩrĩria gwĩka ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa andũ acio atatu. Mũthenya wa kiumia tarĩki 14 mweri wa gatandatũ, ngui ya jirani nĩ yathire gwethera tũgui twana kĩndũ tũngĩrĩa na ĩgĩcoka no kĩrĩa yacokire ĩkuĩte mwene ngui uyo kana mwene ngui iyo ni akinyire handu akirigwo niki kurathi na mbere. Onire kuguru gwa kana kanini na niguo akorirwo akira andu aria metagwo majirani ati kuri na thina ni tondu ona kuguru tari kwa mwana na tithero gwekwo uthuthuria hari kana korite na nyina no orite na mwari wa nyina no orite na mathi ni makorire mĩĩrĩ ĩyo yabuthaga oro ũndũ ũmwe na ndeo maitũ kana nyina ohete na gũkerekana atĩ mũndũ ũrĩa woragire mũtumia ũyũ na airĩtu ake erĩ nĩorĩte na maabitha a borithi nĩ makoretwo magĩethana nake. Mĩĩrĩ ĩyo nĩ ya mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 28 Grace Mugai na mwari Joyce Mutheu wa mĩaka 8, Sarah Mugai wa mĩaka 4 na nĩohete nda ya mĩeri 7. Maabitha a mbũtũ ya mbirarũ DCI marauga mwĩkũĩrwo mũnene etagwo Amos Wambua nĩ ũrarĩ mũthuri wa Grace na Benjamin Kikuvi ũrĩa nĩwe ũkoragwo arĩ mũthuri itũra rĩu marauga ati nimanyitanire na ithe wa mwanake uyu gwetwo Ezekiel makiuga mũndũrũme ucio akorwo ageikio ngono orĩrĩ family irathi na mbere na gũkorwo ikĩbanga gwĩka mathiko. Ithe augĩte mwanake ucio wake angĩonekana wĩna mahĩtia ndakoherwo oro na hanini. Arauga nĩ araigua ruo mũno na kauga mwanake ucio anyitwo aikio njera akurire kuo. Na kuringana na family ya Grace Wambua marahikanitie o mĩeri 6 mambĩrĩria gũikarania Januari ya mwaka wa 2026 na family yo macokire gũthamĩra kũrĩa Kathiani kwambĩrĩria mũtũrĩre kũrĩa mena Wambua magĩcoka kũgĩrwo kũrĩa maikaraga kana kũrĩa mũirĩtu ũyũ aumĩte wĩtagwo Grace. Mahikanirie Januari, Wambua agithie kũrĩa Kitui kũgĩra ciana Joyce na Sarah nigetha mahote gũkorwo magĩikarania. Anastasia Wambua ni mwari wa nyina na arauga Grace ararĩ mũndũ tararĩ na bara na mũndũ, arauga nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ ona ũtangĩũragĩra rangi. Edward Mbuvi araugire ciana icio cianeanirwo na ngoro njega no gwĩkinya mĩeri 2 ciana icio nĩ irakuĩte. Ithe wa Wambua arauga ekire gĩko gĩkĩ gũtarĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩ mĩciĩ kana gũtarĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩ mũciĩ, aretereire andũ othe mathiĩ agĩcoka akĩũraga family yake. Ezekiel arauga ndamenyete kũrĩa mũriũ arĩ no arekwĩrwo nĩwe woragire ciana icio. Ithe wa Grace etagwo Paulu araugĩte kũragwo kwa mũirĩtu wake na ciana ciake nĩ kũmakĩtie mũno kana nĩ kũmũmakĩtie mũno thutha wa gũkorwo akamenyetio ũhoro ũcio. Akauga ngoro yake ĩrĩ na kĩeha, ĩrĩ na kĩgirĩko tondũ athiĩ mocarĩ nĩonire ciana icio nĩ cioragirwo na njĩra ĩtarĩ kana cioragirwo na njĩra ya ũnyamũ na nĩ kĩeha mũno. Wambua nĩ agĩkoretwo agĩcaranio na kũrerĩkana atĩ nguo ciake ciarĩ na thakame, kũrĩ na ikũnia rĩonekana rĩ na thakame
na nĩkĩeha mũno maabitha borithi na marathi na mbere na gũgĩethana nake rĩ mũndũ wĩtagwo George Kashmir nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire Kathiani sub county nĩwe sub county commander arauga nĩ kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo nginya ndagĩka ya mũico. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 akoraga mũirĩtu wa mĩaka kana mũtumia wake wa mĩaka 28 kairĩtu gake ka mĩaka 8 kangĩ ka mĩaka 6 na nĩ arohete nda ya mĩeri ĩgũkinya o 7. Nĩ kĩeha mũno na ciĩko ici cia atumia kũragwo no irathiĩ ikĩongererekaga na ndiwe nĩ atĩa tũgwĩka. Kũrĩ task force yambĩrĩirie gũkorwo ĩgĩthuthuria maũndũ maya megiĩ njũragano cia atumia nĩ nyingĩ mũno, na ndĩronaga gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ radio ya CFM na nĩ mararĩ na kiumia gĩa gwĩcũrania maũndũ megiĩ mbara cia kĩmĩciĩ, na mũtumia ũrĩa warengirwo moko make merĩ nĩ araragia na kauga atũraga rĩu na thĩna, atũraga na kĩgirĩko, atũraga na kĩeha nĩ tondũ wa ũrĩa ekirwo arĩ kĩhiko-inĩ gĩake. Mwanake ũcio agĩkinyũkĩra makinya marĩa mangĩgĩbatarĩkana ma kĩwatho, na nĩ kĩeha mũno kuona atĩ o mũthenya o thaa kana o ithaa gũtiagaga ikuũ cia atumia, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Reke nyambe njoke mwena ũyũ wa kana nyambe nyingĩre kũrĩa mwena wa Asili Bread mũthikĩrĩria, na tũraria horo wĩgiĩ mũgate tugĩte Asili, chagua Asili, chagua afya bora. Turaria horo wĩgiĩ mũgate wa Buffalo, turaria horo wĩgiĩ mũgate wa Brown, tukaria horo wĩgiĩ mũgate wa White, giramu 200 na giramu 400. No ũcagũre gatagatĩ ga sliced na ũyũ ũngĩ wa kawaida wa ũngĩrenga na kahiũ kana ũrenge ũguo na moko. Na ningĩ ta ũguo tu sandwich no ũthondeke, na no ũthondeke tothi, na no ũthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa ũngĩenda. Tugaga horo wa bandika ndio kana nĩ ũyũ hake thiage, na mũgate ũyũ tauga wĩna white na wholemeal 200 grams na 400 grams. Nĩ mũgate softy, nĩ mũgate ũrĩ high in fiber mũthikĩrĩria, ũkoragwo na gacukari kwa umbali na gacumbĩ kwa umbali, na tondũ wĩgiĩ kũrũmbũiya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũtingĩenda mũthikĩrĩria ũikare ũkĩmakaga. Tũrari horo wĩgiĩ gacumbĩ kaigananĩirie, gacukari kaigananĩirie, na nĩgetha hote gũkorwo gĩikara wega. Zero sugar wholemeal, na tũrari horo wĩgiĩ zero sugar, na mũgate ũcio nĩ mũgate mwega. Wona waguthũka nduka-inĩ metia mũgate wa Asili Bread. Tugaga kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Chumvi kwa umbali, zero sugar. Be smart, na ndohakwĩra oro rĩngĩ hena wa 200 grams na wena wa 400 grams. Kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩcagũra mũthikĩrĩria, we nĩwe ũgũcagũra kĩrĩa ũngĩenda. Ririkana mũgate nĩ Asili, na nĩkĩo ngwenda gũgũtwara kũrĩa marĩ ũmũthĩ. Kĩanyaga, Kĩrũgũya, Kagumo, kĩa Mũtũgũ, Rũciũme, PI, Mũtithi na Mwea. Mũthikĩrĩria nĩ mũgate wa Asili Bread. Cemania nao na hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo kĩigua wega wa mũgate ũcio. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiamo atiriri twathia ndui nie makete nĩkĩ gĩa kũmakia kaĩ thogithi ciagĩire goro cio itirĩra ithi twathia ndui tuona tũtikũingĩra nyũmba ya mũtumia ũcio na iratũ kwĩna mũgeka niĩ rĩ ndaruta kĩratũ gĩakwa aingĩra mũthuri etikia haja agetikia mwĩra ndũingĩre mũndũ na tũrĩkio tũreka tũthiĩ kumbe thogithi yake nĩ nuthu na thĩinĩ wa kĩratũ. Rĩu nĩ ararigwo kũruta gũikare atĩa ha igũrũ no ho thogithi ndĩrĩ ndira na ndĩrĩ harĩa mbere. Ndasiria ngũria atĩrĩrĩ ka thogithi ciagĩire goro kana nĩ no pati ya kwaga handabu ka nĩkĩ. Ndakwĩria atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ thĩna ndũkoragwo mũhuko, ũkoragwo mũtwe. Thĩna ũkoragwo mũtwe Paul. Hau ona tio hamakia. Mũndũ ũyũ wekĩra thogithi ndarũku rĩ, ona kaba ngekĩra kĩratũ atarĩ. Hau tio hamakia. Twauma twahaica mũithikiri wake rĩ nindi na yatwarire atĩa ari ngathĩ Oisore mũbuto wa mboka na gatagatĩ wothe nĩ ũhũraga ta bomu ũrĩa ndona rĩ ndinetĩkia ndamĩrĩ enayo ĩ na kĩraka na tita nayo enayo ĩ na tita nayo tondũ he indo ngũcokia na mũtĩ
wa muirado magiukite muthuri ndagakionwo njaga yo kai na tina guku ndi acoka ndakimukuria ndamuiga mwena-ini ndamurie mundu wakwa ndimwa ndina mwire core thogithi hana uria ndona na thiini hana uria ndona mundu na niguo wi mutheru ri kakurathi atia ni thina aca ti thina wa ndaro mo kai ici ciumaga atia kai tiguo ndiroria tiguo ndiroria ici ni ciageire goro ngucia ina goro ina goro ni gwi kundu ciendagio cia second ini kai na thogithi twikiraga iriku riu to hende turegite kubanga tucemanie na kihenjoi agiuke mucerere muno anjirie guturu egwikira gathuru ria thiini kiraka ate acererwo akiraka thuru ria thiini riu kihenjo ndungimua no ritu no akorwo araria ma no cio ri ingikigia goro ri ni ikirakwo ngugaga atiriri kaito athuri nyamu ici iraithi bau ketwarie ma nyamu ici iraithi nyamu ici iri ona ti bei ya indathi na cai ciiraithi ukira bei ya indathi na cai thengi wa ndaro ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro nĩ thaa ĩmwe na hĩtũkĩtie ndagĩka 48. Karibu sana, reke tuingĩre thĩinĩ wa ndereti kũgeithia andĩki mohoro. Karibu sana Benjamin. Asante, ndi mwega muno. Gwakĩrwo atĩa kũrĩa Vatican? Vaticana nĩ kwega muno, nĩ itũra ritũ rĩega muno na nũrakĩmenya nĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirio barabara ũguo nĩ tũrahinyĩrĩrĩka hanini kwa ihinda rĩrĩ tondu ruo ri rwiragwo rurehanaga na wega nĩ itamenyaga ũrĩa ĩngĩtaũrwo rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩrwo service lane ũgakora ona nĩ mahinga harĩa ũratonyera gwaku ũgakora nĩ mahinga. Yes, by the way barabara ĩyo kuma o harĩa hegwĩtwo nĩ ũthĩrũ kuma ũthĩrũ kuharuka guo tukihana tunagira vet lab ukeri wambiriria Kangemi ukiharuka riu pi nginya haria ha Communication Authority of Kenya. Barabara ĩyo ndĩrĩ yarĩka wangari ona nĩrakĩra hau ĩgũkũ haha hakuhĩ na hajeshi barabara ĩno nene yambĩrĩirie hau harĩ tondũ niho makinyĩtie magĩakaga hĩndĩ wengĩ rĩu niho mararutia ĩgakorwo ĩna kĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtonya na nĩ ĩragĩtũtindĩka wega we ĩgatũhutia kaũndũ keho na tutingiuga ati ndwĩyambĩte kũrũgama nĩ tondũ nĩ magĩte kanyamu mbeca ĩni ona mwakĩro ũrĩa marakana gũtita ũrĩa makaga naguo tene nĩ maratũra handũ tene matiatũraga rĩu ngamenya kana nĩ kwĩgucia kana nĩ kũbanga ndiramenya nĩ mbeca nĩ maregucia na mũthenya ũmwe ũrĩa tũndiũĩ kana senator wa Nyĩrĩ nĩ atũragia mayo ma kũmenya ũhoro wĩgiĩ barabara nĩ mwaki nĩ mwaki rĩu no atwĩre atĩrĩrĩ rĩu rĩ barabara icio rĩ ona thengia ũguo by the way rĩ nĩguo ndĩroragia ira rĩ barabara ĩno nene tũgeraga rĩ nĩ ĩrĩ marima mũno rĩu karigwo atĩrĩrĩ engineers arĩa matũroragira bara rĩ nĩ tũrakiuga biũ ti ndĩkuĩ no ĩno ĩragĩa marima nĩkĩ ĩno na nĩ hĩndĩ ĩrakĩrĩkire rĩu tũrakĩrwo service lane na ndĩrona wa kũmathinga ĩno nene ndĩrona marima macio wa kũmathinga nginya ngahĩngĩcĩka ngoria atĩrĩrĩ maabitha arĩa twĩhokeire a thirikari tũrĩ nĩ marona barabara ĩyo niĩ ndĩ mũtukanĩre nĩ wĩrĩgĩte kuona wakinya harĩa museum rĩ ũgĩũka nginya Nairobi University harĩa roundabout rĩ barabara nĩ irathondekwo ũgakora mahingĩte mwena ũmwe magĩthondeka haya ningĩ ũgakora nĩ marĩkia magathondeka patch kanini ga kuma ta haha nginya harĩa ningĩ ũgakora ningĩ nĩ mahingire mwena ũyũ niĩ ndiramenya kana niĩ ndĩ na problem gwĩciria twĩna problem ta Kenya tondũ yo barabara ĩyo nĩ yatuĩkire nĩ irakwo tondũ rĩrĩa gwakagwo expressway rĩ nĩ ya
thukire mune yathukangire muno na aria ma concentrateaga na guku iguru magitutigira mathina guku barabara yari njega riu ni yahereirwo besha o kambuni yakite yo ni yaheirwo besha biro ni ciganona ningi iwake riu nigetha riu nikio haria hataroka wega ri tondu tukiri guku na macaina kwa barabara yo itu ri kuma ria rutirie gwakwo ri tutie twagia thina wa etagwo atia jamu ni hiko ciothe hakona ka diversion igaguteithiriria uguo macaina mwakire wao ni mwega riu aya ni ndie kano macaina acio maragia kama kahinga andu magathinika nyauthini cio itwakagirwo mugerere wa barabara yo ri wakwa ni mukunderu ni njuria James Gicuru nyambatite uguo karibu sana tunamwona kiwe haha na riu ndamuona rwiragwo rurundo tari njau ri ni kuhuka ruhukaga no mwana ke munini na ara gikiona agicira gikigwa na kwarĩria urane ni uramumenya kidogo no reke tumuigue reke tumuigue no kwira ni ndimuiguagite ndimuiguagite detori ni ekuimenya thank you very much karibu sana asante sana Jeff ndakena muno kiroko kia umuthi gwikinya kwa Inoro FM undu wa mbere ni kugeithia muthikiriria witu kuria guothe agikorwo agituthikiriria guku bururi-ini wa Kenya ona nja wa itoka cia Kenya na ndakena muno ni gutuge tuterete maundu matiganite la otukiambiriria haria muratigirire hwae jambe ngure ni murarutire wira mwega muno kuria gwa kiriribi kia Inoro TV tondu nturahotire kuona ahuraniri agiturwa kia Ol Kalou aria marakihotire gwikinyia na turakigwa kioneki kiao na ikorwo tutire othe Ol Kalou na gwiciria ndereti ya muthenya wa hwae ni irahotire kuhe aikari ya Ol Kalou mweke wa kumenya andu aya mararuira giturwa gikinia na turagitanya ati gugiuka kiumia kingi kirorete ni magukorwo magigitua matua mega kuringana na aria marakihuranira giturwa kiu uria marakihotire gwitamburukia muthenya wa hwae maretwa maku nimo mabata nigetha muthikiriria ndakarigwa atiri no woka wabocire tukibui agarire tubui akakuhara tari hingo ciothe ndugaga ritwa riaku ndiugaga akali kugenda ugire muno yola tandu boy ira gwetari itari nakiarona by the way nikigitumaga mundu acio na tutinda tukiririkania twathie training ona haha undu wa mbere wa bata muno ni ritwa riaku tondu ira gwetari namba ya ngwici mwiroreri muthikiriria njitagwo Mwangi wa Maina na ngoragwo ndi mwandiki wa mohoro mwena uri ungi wa TV kuria kwa Inoro TV ngwicia ndu tumenyeranite guku nikio itarona haja ya kugeritwa ria ona ithui haha turagwo radio yukaga mundu mugeni o muthenya ugati ndokiuga ati wauga tha na weka tukuga na nie njitagwo Benjamin wa Ngariri guku ni kwa Inoro no tukiuga ngucia ni kumenyera na kamenyero ni koru muno anyway reke tobe tuikire tuigue ngorono ya wonjoria twarie na Benjamin wa Ngari na Mwangi orodo mwana Boshi ni agukorwa giuka tucire maundu megie Gunism ni cokete ohoro wa guns ni muingi muno andu Friday makaro gugathario nyumba makaumira barabara kuria githi maundu ni maingi muturi nake ni aniriria kauga riu ri mwaganie kwanirira candidate wakwa ni uyu President William Ruto ira araugire ndangifundithio siasa ni mundu uthiete tamu imwe MP araugire we ena andu nena Ngai cia Ol Kalou ni cio cia iguru makondoro ni marongere hemurata makondoro marata makoraji atiriri ndagutho icio marakomera thirikari okay katawa tuthie kuria maundu-ini megie ngorono ya wonjoria muhia ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM kiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathaire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria thirikari ni igwete ikundi cia thathaite ciuko cina itemi nene hari kwararamia njira cia arimi kwamukira kigina thiini wa wira wao mwandiki mukaru wa wonjoria nini Susan Mengeni augite thathaite ni citeithagia arimi kwamukira ngombo cia naihenya gukinya magetha mao thoko uhuthiri wa teknolojia hamwe na mathomo ma urimi wao
Cooperatives allow farmers to aggregate produce, purchase inputs collectively, access extension services, invest in processing facilities, and negotiate with buyers from a stronger position. They reduce the cost of delivering finance, technology, insurance, and market services while transforming individual farmers into organized economic actors. Nĩ acokete akongerera na kuga SACCO nĩ ikoretwo cirĩ kĩguni harĩ gũteithia arĩmi na onjoria kwamũkĩra ngombo wĩra-inĩ wao. Nĩ kuma na ndeto ĩno Mang'eni augĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩra hinya thothaitĩ icio hamwe na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ maragacĩra thĩinĩ wa wĩra wao wa gũteithia arĩmi oro hamwe na thothaitĩ ingĩ kwamũkagĩra mbeca. The ministry therefore spearheading reforms aimed at strengthening governance, harmonizing regulation, improving supervision, enhancing liquidity management, and establishing stronger mechanisms for protecting members' deposits. The reforms will also support risk-based supervision, digital transformation, improved data quality, and greater accountability among cooperative leaders and managers. Ngorono ya wonjoria. Onjoria Meroni kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte wagi wacio nĩ ũcũgĩire thogora kwambatĩra. Maugĩte maroha thabarĩ gũcigĩra nginya Mpeketoni thĩinĩ wa kaunti ya Lamu. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Endia matunda ma Meroni kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte mathiĩte na mbere na kũbaica thutha wa gũkorwo marakorwo makĩmagĩra kũndũ kũnene. Koguo nĩ ũrona nĩ kwenda gwĩka mathabu wĩ very serious mũno wendie na thogora ũcio at least woneka nĩ kuona kĩndũ. Kũringana na endia Meroni magĩtongorwo nĩ John Mwangi kuma thĩinĩ wa thoko ya Kagio nĩ mugĩte marakorwo makĩgĩra matunda maya kũndũ kũnene kũrĩa marathiĩ nginyagia mwena wa Mpeketoni kũrĩa marakorwo makĩvũthĩra mbeca nyingĩ nĩgetha makorwo makĩrĩona tondũ nĩ irauma kũndũ kũnene mũno kũrĩa gwĩtagwo Mpeketoni Lamu na nĩrona kuma Lamu gũka gũkũ ĩkũbidi woe ngari nene ta mũthemba wa FRR na kuma kũu gũka gũkũ nĩ kĩndũ ta ngiri 90. Inooro FM rũnyinĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Ndagĩka ici igĩrĩ hihi Wangari kanonire Guns Friday harĩa Mũthaiga ciacomokire Friday. Rĩu rĩ gwĩkaga ũguo nĩ twaugire haha nyamũ nĩ tũrarera rĩu by the way ti ngima hau ngura ũrĩa tũraigua rĩ nĩ tũkunyũ twakanyamũ karauga karatũthakia atĩrĩrĩ na no gũkunya we mũgathaka ĩtore mũndũ thakaga na ngui yake nĩ moyaine ĩgacoka ĩgakũgera ngero wanaiguo na bunda ĩrĩte mũndũ rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte Gunsi ciĩkĩte ũguo cingĩigua handũ hena kĩũndũ nĩ ciũragia atĩrĩ kagũtarĩ mũndũ gũtũrĩhaga twĩke kaũndũ ona tũkĩrigĩrĩrie maũndũ oro ũguo rĩu igathiĩ ikehe wĩra na hau nĩho twoigaga mũmahei wĩra rĩrĩa kamaima wĩra nĩ makeyoera wĩra na nĩ magetia mũndũ ũcio ũmaheaga wĩra na matikamwĩtia ta boss makamwĩtia rĩu ta rĩrĩ mũraia wa kawaida ona werehe tondũ ngĩkĩona andũ arĩa matonyaga ngari-inĩ rĩ matiatonyaga kũrora kana nĩ mũrũ wa nyina wĩho kana nĩ mũndũ nĩ maitũ wao wĩho matonyaga tondũ we ĩna andũ na matingĩ gwĩtia indo icio atĩ mũgĩthekaga nĩ megũkũgera ngero tũtionete nĩ tũkuona na tutira tukiuga atiriri wira uyu uigiriki wothe wa kuhurana na meitu gang ya meitu ri ni uigiriki wa thirikari ina matharaita mothe na ina ruhongero ugaceru ni uwe ni amangigera yare mone kuoya kaundu gaka niho uthia ukona atiriri ona we ni urabatara kanyamu karia ngwira kanyamu kamata aya Kitabe tuikirie tha igire tugicokereria twari icio cia Guns turikirie mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Rware rĩu na aikaria matũra ma Kadune na Lusoi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni matigĩtwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda iraya thutha kũrengerwo hinya wa thitima nĩ maabitha kambuni ya Kenya Power. Moigĩte mekĩrĩirwo thitima ĩyo thutha wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire, ĩndĩ kũrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru makĩrengerwo ũtungata ũcio na njĩra ya hinahi. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thitima Alex Wachira aroiga ciĩkĩrirwo na njĩra cia Google, ĩndĩ akeranĩra atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ magunĩka rĩngĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Orĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathiĩ na mbere na ũtambia wa thitima mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, mũingĩ kuma matũra ma Lusoi na Kadune Kieni no gũcakaya maracakaya makiuga thitima ĩrĩa mekĩrĩirwo nĩ rũhonge rũrũ nĩ ciarutirwo mwaka wa 2025 thutha wa gũkorwo macihũthĩrĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Within a month njĩkĩrirwo thitima already, ngari cia Kenya Power igĩũka magĩkũra thitima yothe I think 2.5 kilometers kuma harĩa umĩte nginya harĩa yathirĩire. Rĩu tũngĩenda ithuĩ tũcokerio thitima na tũcokerie kĩngĩ citũ na waya tondũ nĩ ithuĩ twagũrĩte waya icio kwa Kenya Power. Aikari aya makiuga itura rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ na makĩria ma mĩciĩ 400 rĩtigĩtwo rĩrĩ gĩcigĩrĩra harĩ ũthii wa na mbere, kuona matingĩhota kũruta wĩra matarĩ na thitima na ningĩ gũtirĩ tabarĩra marona cia thirikari. Rĩu nginya ciana nĩ korwo na thĩna nginya wa maitho tondũ angĩ nĩ tũgwatĩra andũ matirĩ na hinya na tũgĩkĩigua atĩ twĩ over distant ngĩrehe andũ a Power igĩtuĩka nĩ 80 kĩndũ ngĩaga thitima. Kuma haha hara rũgongo nginya na gũkũ kĩanda biũ nginya kũrĩa Nyambo-inĩ gũtirĩ handũ harĩ thitima. Ithuĩ nĩ tũrĩte thĩna mũnene mũno nginya wa ciana nginya gũthoma matithomaga nĩ kwaga thitima. Ithuĩ tũikaraga nduma-inĩ. Ngenda tũcokerio thitima. It is like a demand tondũ nĩ twarĩhĩte thitima legally, ithuĩ tũtirĩ mahĩtia twekĩte. Kenya Power nĩo mokire gũtũrutĩra thitima tũrĩhĩte. Ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Iyara Kanini Kega akiuga thirikari ĩrĩ na mũtugo wa kũhũgũkĩra arĩa mataramenyita mbaru, gũkũ akiuga ũhoro ta ũyũ wonekanĩte mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya wathani wa KANU. Ũguo mũthĩ ũyũ tũrĩ haha Lusoi tũkĩra Kenya Power atĩrĩrĩ, cokeriai andũ aya thitima ciao, na tondũ nĩ marĩhire rĩ nĩ mwamacokeirie mbeca icio marĩhĩte, ona matirĩ na bata na mbeca icio marĩhĩte ta mekĩrĩrwo thitima. Kanini ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩ egũtemania cira igoti-inĩ thutha ndikũ 14 angĩkorwo thitima ici itigũkorwo ciacokio ta ũrĩa ciarĩ. Angĩkorwo andũ aya matigũkorwo macokeirio thitima ciao nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ, tũthiĩ tũgathitange Kenya Power, tũthiĩ tũthitange contractor na tũthiĩ tũthitange thirikari nĩ ũndũ wa kuoya mbeca cia andũ aya na gũthiĩ nacio mũikarĩte nayo mĩaka 4 na andũ aya mũkaga kumahe huduma iria mubataire gukorwo mukimahe. Ĩndĩ na kwanora ũguo kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte thitima ĩyo yekĩrĩtwo na njĩra cia Google, akiuga agũtigĩrĩra gĩcigo kĩu na ingĩ itarĩ na thitima nĩ ciagĩa thitima. When you see a LV network irathi 2.5-3 kilometers definitely harĩ no korori hau, but ndigakue ngoro within this financial year ino twaingira nĩ ngũgeria gwethambia alongside area iria ingĩ ciothe cianyĩrĩire ekĩrwo thitima na inyuĩ tuoneka nĩ mũgũteithĩkĩra hau. We will do a scheme ĩrĩgerie gũkava andũ acio 300 acio matarĩ na thitima na arĩa mararutĩirwo thitima. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũingĩre kũrĩa Embu kũrĩa atongoria a makanitha marahinyĩrĩria thirikari ĩtige kũraria mbara ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgi. Ahunjia acio moigĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 thiru rĩu andũ makinywo 6 nĩ moragĩtwo nĩ njohi ngananie. Marenda thirikari ya kaunti mũrĩke kerĩ mũtaratara wa ũheani wa marũa kuona njohi icio irendio nginyagia irabu-inĩ hĩtũkie, tũrĩa tũramenyithio nĩ Anthony Ndwiga. Atungatĩri aya mathiĩte kwa makĩendekithia kũrĩ thirikari kwambĩria ũthuthuria wa kinyi na gũtigĩrĩra kũmenyekana kũrĩa kuo njovi ĩno irakuwa ikĩthondekwo na kuma ĩkuona ithiĩte wanakwa igĩtiga anake matarĩ andũ mangĩvota kwĩvota wana kana kũvota kwa makĩrũgamĩrĩra mĩciĩ yao. Mũtungatĩri wa kanitha wa TTCM Joseph Wega augĩte nĩ kĩeva kuona atĩ kavindarĩ gaka
ugikinya thaa imwe tauni ria Kiriari anake marakwa mayari undu tarakoragwo vau kabere ino njovi ciatuikiriria guthaa imwe ugioka gukiria thaa imwe andu ni mirethi na ndio wathi kurio kerwa njovi na marua ni marua ma mthembereko na tarungu gugu andu ala marugitwe ni njovi iyo erie no ruguru ngandori cime ithatu nthiru batiagite gukorwo bakuite andu kuma 5-6 wega akiuga ikumanagie na njovino wanaire irakwa ciena marua wana kuria kwirakwa ikenderwa kwina marua thirikari ni ibatie kwa ena uthuthuria wa kinyi na gutigira kumenyekana aria makwa makithondeka njovi ta ino na iko ikirire kwa mwingiri tafadhali njovino thirikari ndikaugia ati ngai na marua ina andu ni magiro kuthie macunguce mone ni njovi cia mthembereko no ciukite i njovi cia kuraga andu etu tondu ongiroria umuthi tutiena munyaka thiini wa bururi gutuikite njovi icio vangi nitakwa thirikari yarekererie tuinyue kunyua kabisa matekumaka. Akibishop wa kaitha wa ACBK Josephat Mbogo akiuga nikieva kuona ati anake ona matiravota ukwa magitungata misi yao ikumanagia na kwa matonyete njovino iria cio ithiite kwa ikimauraga bururi uyu wetu kwa jumla na muno mauti Kenya wina njovi iranyua na ningwenda tutwirie na ni undu uroneka mwanake anyua njovi akiuma mbae anyua na ndaravota gukinya mucie na njovi nirerwa ina marwa nwambuge thirikari etwirie marwa ine irabeca no atia na kura njovi ne rauma tondo ni irathukia imwana cianywa kiroko thaa imwe gutie kuruta wira. Mbogo akiuga kwina bata thirikari gutonyera na gutigirira njovi ino ni nakuikirire kwa mwingiri ni gukothera njera cia rucio wanaengi maragia giko makavana cukura na mae na atumia na ciana koguo ona micie makaremwa ni gutuga ciana na makaremwa ni kuvingia mabataro ma muthuri ragiro ni kuvingia kono amburie thirikari irorie maundu mau muno tondo imwana nirugo ni ciatongoria rucio. Nge ripotera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Ndwiga ja bururi riu na mutongoria wa kidini wa thirikari ya Iran Mataba Hamenei ndanekinyia mathiko-ini maithe igongona-ini riria rikwiyumiritio ni makiri ma muingi na maabitha thirikari. Ayatollah Ali Khamenei ahurukirio tukwa gukio muthi kuria ario angi ake atatu nio Masoud Mustafa na Meisam megwikinyitie ona President Masoud Pezeshkian na munene wa mbũtũ cia ita cia Iran ni manyitanĩire mathiko-ini macio maria mekuihũrĩrĩirwo ni kieha ma mũtongoria ũcio ũrĩa woragirwo ni mbũtũ cia ita cia Amerika. Kwaga gwikinyia kwa Mataba Hamenei ni gututhurite riu nganja ingi ciegie ugima wake kuona ni gukoretwo gugikwirwo ni aguraririo ni mbiraru hindi iria cioragire ithe. Ayatollah Khamenei atongoririe bururi wa Gĩithĩramu wa Iran kuma mwaka wa 1989 nginyagia gikuo giake mweri-ini wa kerĩ mwaka ũyũ, na magongona ma kũmũhurũkia mambĩrĩirie muthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru makiharĩrio mabũrũri-inĩ ma Iran hamwe na Iraq. Thirikari cia mabũrũri macio ikiuga mararũmĩrĩirwo ni andũ makĩria ma milioni 20 na gũtũma makorwo marĩmo mathiko marĩa manene manekĩka makĩria ma mĩaka 100 mithiru. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya? Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote.
Faulu Bank niyo bengi ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Githomo kia umuthi halitosis kana kunuga kanua. Wa mbere no uhote gwithimaga kana ni uranuga kanua na njira hihi taringi ya kuheherera mihomo yaku hari gicicio ucoke ningi unugire mirukiyo nigetha withime. Ningi utanakoma tigirira ni wathambia magego maku wega niguo bacteria citigathukagie magego maku mambiririe kunugia kanua gaku. Undu ungi thina wa nda kana GERD ona kana horo wigie gases iria cikoragwo thiini wa nda ya mundu ona ugucia wa thigara ni gucungagiriria uhoro kunuga magego ona kana halitosis. Irio iria mundu araria tariu garlic kana kitungu saumu ona indo cia shukari ona kana gia uhoro ige kindu ta ginger ona kana kunywa njohi itakinyanirie ikiro ni gucungagiriria uhoro wigi halitosis. Ningi ni wega kunyuaga mai kaingi na kumenyerera irio iria mundu araria. Menyera kuvucucia kanua gaku na mai utanakoma ona kana warikia kuria irio nigetha bacteria itikeyumbirire kanua icungiririe halitosis kana kunuga gwa kanua. Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol ĩrigagĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Rĩrĩ nĩ ithaa Ria Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Nĩ twacoka muthikiriria Mwangi Guns nĩ wakĩigua kũrĩa gũkũ Muthaiga kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Keumbu Kisii Ora guko Nairobi haha Westlands ronio mukawa itagwo Chawai yes. No acio menjari ni ta mikora orakorwo maragitwo Guns no ni meitu but no uguo niguo tureciria Guns iguthie na mbere evolvete igutigara riu kuoya miuthi na mahiga guthie barabara yes. Tondu turakiona mishinga ngugiciria uria he turakionete Haiti kuria thigari citu irakire gucokereria thayo drona tungiaga kana bururi ungiaga gwicurania thina uyu wa imaramari icio tondu gugicieta ikundi cia nyanake na imaramari icio twi handu horu muno ndorete mubunge wa kuria gicoke mbunge gia Kiharwa kiaria akauga gaka ni kaundu thirikari irarimira and in the fullness of time kaundu gaka kaya guka kuhutia bururi na njira nene muno ati andu aya murahuthira hihi mahota guka ninyu makamugaruruka tondu ngikirithia nyoko mige gwaku nyumba ri umenyeririe kahuta yes yake kindu gia kuria ni we karia we ni we ugatuika irio cia muthenya ucio koguo hihi hari aturiti handu hega ndongirora tharikira ici cia Guns ciambiriirie haria mirurungano ya 2024 ya youth uka gutiri hari niho ciakiriirie muno na mundu atakitwo muno ni ikundi cia imaramari ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua tondu mweri wa mbere thutha wake kuhamurithio wabici mweri wa 10 mweri wa 11 ekuria mathiko kuria kundu gwitagwo Limuru iyo niyo tharikira iria tuonire igitagwo brazen attack ya muthenya barigici ayuka gutharikirwo ni ikundi cicanya kana kuma hindi yo gwicirio na Kenya ni matete iro no utare mahinda nginyote count ya tharikira icio ni cigana ona so gwiciria ni kaundu gatari kega na honge cia ugitiri iria ihetwo wira ucio ni ciagirirwo gukorwo igika wira uria ihetwo negative na ikaheo ni muingi na no tuge munene wa borithi na aria makirutaga wira nao ni maroneka ta me helpless makoneka ta mararemwo ni guking'ethanira na thina uyu tondu gutigikorwo ati o hindi o tharikira ya hanika
turona ndumiriri karekererio kuma kwa wabici ya Inspector General anake ang'ania ni marethanwo nao ukanyitwo eri atatu na no thutha ucio tutirona uria kurathie na mbere andu aya matirakinyio igoti-ini gutire mundu uratuirwo gutire mundu urahurwo faini no ndu uyu wahanika kiumia giki kana mweri uyu ukahorera hanini marakara ma muingi mathie thi andu mahana ta mariganira undu ucio gacokereria riu koguo muingi no wende kumenya atiriri thirikari ni kuremwo iremetwo ni kuhitana na imaramari ici kana niyo nyene imaramari ehitagwo etanakira na mutirungagwo wi munini ni hindi gunsi irerera na ngwireti ati uhoro wa ateti kuhuthira gunti hindi wambiriria ona tugiuka hindi ndiragwetaga muthenya wa ira he hindi mucemanio wabangitwo ka mukunji ni aria mang'ethanagira na mundu gwitwo Kenyatta Muthee hindi ya Kadu na hindi ya Kanu mundu gwitwo Masinde Muliro ri ni atharikirwo kuria kwao na ka mukunji ri mucemanio wa bathaganio ri gukihandwo nyanake uguo ateti ni mahuthagira andu acio hindi yo gutiakiri na andu aingi ndikano itura ritari na andu aingi ritikoragwo na uici tondu ni muyaine uici uingihaga andu manjia kuingiha kana aria marigiceirie itura ria nyu manjia gukorwo mari aingi gutiakiri na andu aingi uguo mitu yo ndiari na hinya riu ena hinya ni tondu o mundu arathondeka yake na ngwiraga ateti aingi no ni njenda kwira muingi we hinya muingi muno na munene na ungika maundu hinya wa muingi ri no utherukie mai ona no uhagire githeri hinya waguo no haria ona no urute thitima no matiitikitie uguo muonere witu wa maundu na mwikire wa maundu tuikaraga tandu mate hinya andu metereire o gwikirwo maundu na nikio itura ria nyungi menya mundu gwitoka mau ni muici ndungihota gwika undu tondu wauga ni muici ni egugukora niguo twekirirwo ni ugukorwo umuthi uyu ri mitu yo turarera tondu ateti ni maingihite na o muteti arenda gukorwo na andu ake twagire haha twambirire na andu akugiriria gikundi gia kugiriria kiarihagwo 200 gia kugiriria ng'ania ndakarie ng'ania arie riu turoima hau turarehe gikundi gia kuharagania kuhura mundu wothe guthukangia iti kuringa mundu uri uronekana makoragwo meritwo atiriri no mutikaringe murage riria gwaku andu ri ni mutino matithia kuraga makoragwo meritwo mutigathie guoyohia ifio ukaringa giti gigacarika ukaringa mundu muthi agatunda agathie naguo nicio ikoragwo ci instruction no riu ri agithii gukuringa ng'ori muti ukagwaku mutwe tondu muti ndukima na kiria na compass ni mundu na ni ukuraga akaringa mutwe kana agithii gukutha nayo kamutha bare gacenjie gatiga gutuika ni mukwendagwo muharaganie mucemanio igatuika ni ya kung'ethanira undu uria munene na muru na no tuwe South Africa riria nyanake cia itura cia Zulu kuria kwa Zulu ruriri rwa Zulu monire mawira mao mothe na thina wao wothe wirungu rwa ageni aria mokite kuruta kwira kuu na andu aria ingi muno moka kuruta wira kuu ni akuma o maburi macio marigainie to South Africa yakiri na mekire ya maundu megega ni undu wa thungu na makahinyiriria andu acio thirikari iyo ri ndionire ari kaundu kanene yona no kaundu kanini igaikara oro uguo maraingi hai marahana ruwi uguo ndungithi kumahingiriria borithi matumwo magathie makaraniria na munene wao ta mari ikwo makarania ati muthi murenda atia mwathitura ririku magatwarana tondu riri ndungihota kuhura andu acio bara ni marema no ni tondu wa kumairiria kureka gwiciria no kaundu kanini riu nayo thirikari ituri ireciria no kaundu kanini makiria riria aria mamenyitaga mbaru mavanga uhoro wa mitu ya kuharagania micemanio makona tari kaundu kega
na turorete githurano na githurano ngwiraga ni mwaka wa hiti nduhoyanagwo ki rige ni kuga tugikinya githurano kiu gutie mundu ukamenya ona muvorithi ndakamenya no uri agera ngero for instance ni turi na maabitha aitu a vorithi aria mendagwo matige kuoneka ni undu wa tugira turia mekuruta no ni njugaga na ni roho niguo thigari irutaga wira na ni kwagiriire no riu ni undu wa meitu ri riu ni turaremwo gutigithukania maabitha na meitu uguo ageri ngero yothe ri turameta meitu wona mathi uguo ri gwathi uguo tono tugugikorwo turi o guku ri riu andu mekuga atiriri ne andu aitu riu tiganai no horo wa maabitha borithi ni twegitirei mundu wena muciko wake meitu yarama riu ni atiga gutuika tukundi turi oronaga twaguthii All Saints Cathedral twaguthii hana hagithike umbu riu ni gwatuika ona itura ni meitu metagwo maje kugea mena vigilante mena vigilante group dikanwe Kirinyaga hele kwena vigilante dia kiriho guku eraga mundu atiriri itua riawe gukorwo wi muoyo ni ithiru urenda njira riku ukwenda gwicuria kana tukuhurira mahiga nyuguto na kibanga na ithanwa kana ni atia urenda atia na makigera ngero no makiambiriria ri borithi ni makenete to ni marenda kuhurana na mungiki nwanyita borithi ni makenete but mwisho wa horo makiuga atiri hey ni makiriria aya igituika bara njuru ni tondu riri aya marendwo marwe na anake acio mungi matiui anake acio nia na matiui ni a muthemba uriku ni tondu ni njuga ngauga atiriri thini wa gikundi ro giothe ri mwekina etige kundi ni mundu akanyitwa rio ithenya-ini ria kuga ni Jeff kana ni gikundi kia Jeff gatiga gukwirwo guo agakorwo na twi na hinya riu gukwiraga ikurerwo kahora a muteti wothe ona borithi mathi makauga atiri ndwamenya riu nduramenya uria haikaire andu aya ona ni maragerire matharaita riu ndurenda urathi na guoya uguo itharaita riaku na ni uhetwo hinya gigatiba ukerwo atiriri ukurathukia o riria we urikorwo uri ugwati-ini kana ari uragitira marikorwo mari ugwati-ini niguo urirathukia no moito nderetwo uguo ara eritwo atiri ni thamiri ciake wakamwira Jeff Gacomore wake ri kengoro ndimuringite kamurikiria na ni undu wa mathina ma economy na wira ri andu aringi matiri na wira ri tukirikia kwirera horo wa kwigitira ri tukere na bara ya riri ya aria mari na aria matari itondu anake aitu economy ritu ritahota kumoya moe wira ni ndakorwo bara guthie igikuraga majie kuga atiriri nie ndiri ni tondu ni ari ngari oyo ri niwe ngiri yakwa twakinya hau ri ni kugera na ngero kuriana taici kugaga uguo ihinda ria kugiria undu ucio uthereme no kureta uguo ndatariria ni riu tene haya twambe tuikirie muthikiriria muthenya wa Jumapili tariki 12 barabara ciothe cierekeire kuria Thika Grove Chania ni ndagika 2 kuma Blue Post haria Thika Gatanga Road ni gugakorwo na muthenya munene muno wa ngogoyo ni ya nyimbo cia tene nyimbo ikuinwo live music ni kuri no horo wigie kuigithia tondu ndora mendete ngogoyo ni aigithia anene muthenya uyu ni tugakorwo na Peter Kigia kamanda wa Kioi wa hamwe wa maingi Lede Wanja na Musaimo wa Jerry undu uria wina bata muthikire ni gukuririkania ati no hote gukorwo githie kuria na wone project iria irathi na mbere na wone barabara iria thondeketwo kuigatemwo na ningi to uguo tu no hote gukorwo kiamukira discount na ni discount cia wanga muthikiriria guku Thika Grove Chania ni yaku ungiaka mucii waku na hi no ugure weigire ni tondu wa besha gukorwo kana hi mugondo ucio gukorwo ki accumulate wealth kana besha kana hi ukorwo uki appreciate na njira njega kuma thita cia muthenya ni tucemania haria Thika Grove Chania ni ukainirwo ni aini acio ndakugwetera na ningi ugie na mweke wa gucera ku Thika Grove Chania Development o ndagika 2 kuma Blue Post hote gukorwo kuona kwina broti cierede kwina mai kwina thitima na kwina discount na kuingira guku gutire oro na ndururu ukarihio
uka wina family yaku uka ukenerere rwimbo runene rutari miheho kuria Thika Groove Chania. Uhoro makiria nigetha ubuke na ni free of charge ni 0709 677 377 0709 677 377. Ukawe na andu a nyumba yaku na arata muone tua ino yaku ria gugwitwo Thika Groove Chania. Tumetaga Thika Groove Chania ngogoyo experience ukireherwo ni Finsco Africa. Na we muthikiriria ni ukuhota gukorwo ukiona uria maundu maikarite mwena ucio. Rune thaa 2 hitukitie ndagika 26. Tha uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotara Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Muthenya wa ira nituronire Rigathi ni tarariria rauga kuri na ndeto ikoretwo ikihura nganuo megutigira Kalonzo anga ni megwikatia na mung'ethaniro ugakorwo wiritwo ndwihaririirie. Riu hwa tutana komana ndironire miario ya mundu witagwo former AG Justin Bidad Muturi akiuga mung'ethaniro no nginya wifange na mamenye no magathura akorwa king'ethanira na President William Ruto. Na werauga riu maga ukiguithania tondu tariu ninyonaga ta Martha Wangari teikaririe ayangi. Riu araugire we candidate wake arona tari Kalonzo Musyoka. Dio hihi kana mung'ethaniro na ngoretwo makiuga niturigite kwaria na Wanjiko haha na makauga ritirio hinda ria kwanirira. Na Rigathi ni aracokereria undu ucio akiari na andikia mohoro arauga atiriri uhoro wa kumenya no gathie irebe-ini ri ti hinda riri agenda yao neno nemwe ya kuga one term mundu athiathiete. Hihi ni marecerithĩria kana ni marakorwo magikinya handu wa kwaga kumenya uria marenda kana hihi kuruta mundu kana hihi mamorota mundu maugene wa Wangari ni guguthuka? Jeff, thank you muno. Undu haria njikarite uria ndireciria no miario uria ndirona atongoria acio a mung'ethaniro makirekereria ni ndona ta kwira kindu gitagwo implosion. Nona nyumba ikihiguka kuma na thiini mung'ethaniro uria uhana ri tita mararia na ruthiomi rumwe tondu ndirega kuona mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua na ngeni yo ya Arigiji andu a Kalonzo Musyoka a Eugene Wamalwa na he hindi mathiaga mari gikundi kimwe akorwo ni kanitha magathie mari othe ndikuyoka ni kugayana magayanite o mundu athie gitaru-ini giake no ni maroneka kai mataraiguithania na muno hau ha gucagura mundu uria ukarirukia federa yao meta mung'ethaniro mareita United Alternative Government in Waiting na higo gugakioneka ta hena principles amwe makire na uge gukira aria angi. Mierio ya Justin Muturira akiarie kanitha-ini umwe kuria mwena wa Kamulu riaronekire ta mundu ora emurakaru muno akauga ndi tutige he andu mena guoya kaitwa tangatha no kairutwe gwika atia no tatuwe katatuwe atia no ingiuga tondu mundu uria ukarugama president muno makiria titu aria atongoria icio ni itu aria a Kenya ni itu aria mwingi mundu uria makenda kurugama nake kogwa kohe maundu maiguithanirie tha ici na ni marona ng'ania no atuike ni mamwanirire tene nigetha muingi wambiririe kumenyera mundu uyu na tugithie na mbere githurano gitigitie mwaka umwe na mieri iri ona no mathie makigarurire hau kabere tondu no makioria atiri hihi anga mundu uria twaniriire ri ndai na mayo ndaraiguika ni muingi ni urenda kugo no Rigathi ni arauga atiriri riria NAC ngwataniro ya NAC ya 2002 augire maniriire uri ukarwirira giturwa kiu like 4 months to the election mieri ira tugithie githurano kugwa akauga ati gutire na ihenya akauga ati twanirira tha ici mundu uria tukwanirira ri aya kuhahithio muno ni thirikari iria ikuo miguo yothe yerekerio kuo lo ucio liguo teti uria uthiaga ati mutigikiguithania na opponent waku kogwa andu aya ni matuike decided tondu
the moment marathie na mbere na gutuika undecided naguo noguo muingi urathie na mbere wambitie kuregeria hanini na momentum ino marona kaga menayo igathie ihwererekeire tondu noguo riu mwena uyu ngenaguo urahota kugea na kanya ga kuga atiriri andu aya hawana mpango hawana agenda andu aya ni leaderless matiramenya kuria marathie matiramenya kiria marenda no wathikiriria icunje imwe cia Kenya ikauga atiriri hihi he mundu ungienda agatuika muhirukia wa bendera iyo no ni undu wa maundu uria maikarite mwena wake ri makauga reke tweteterere tuone kana court of appeal ne kurikagia cira witu na ihenya tuone kana no tutengere kuria Supreme Court hihi mweri wa gatano utakinyite next year ri hihi tungikorwo tumenyete mwerekera ri hindi yo tugatua itua no muingi naguo ugathie na mbere na gweterera ugathie na mbere na gukorwo na hikiki andu aya ari marecurania atia muingi ukauga atirire tutuete itua tutirenda gucoka mwena uyu no kuria turathie ri niko no gwakorwo kuria kwa United Opposition kwena conflicting kana competing interest cia principles hakuhe mugwanja aria megwataniro-ini yo ya mungethaniro no ni nguga kahora karia menako kahora kao karuta kuma cost haria mbere tondu mwena uyu ngiraguo ri ni urakebera guo to guikara uikarite thi ati meterere merwa atiriri ati mwena uyu ri mugakorwo mukingethanira na aya mwena uyu ungi wa UDA na Kenya Kwanza na thirikari na ki no kugeria marageria kurikarikia neti yao mone atiriri kana tuthamaki tutano turia mategete ri no mongere tuina nini tukinya 10 Wangari hede ya 2017 ndirikanaga president riura wekuo mekaga uteti na Uhuru na Raila Odinga mena Kalonzo Musyoka ni matekete time ya gutangatha no gathie irebe-ini kana ni Kalonzo kana ni Raila Odinga na muthuri ucio wetagwo William akiuga atiriri sasa hawa jamaa tunashindana na wao hawana candidate hawajui kama ni Raila ama ni Kalonzo hawa tunashindana na wao hawana manifesto hawajui barabara akiuga sisi already tuko na candidate wetu ambaye ni Uhuru Kenyatta sisi agitaria maundu macio na akiuga atiriri nigo ndaiguire akiuga nie na ndaiguire mundu wehegire maundu makiutati akiuga augire andu amena advantage tondu already ri ni monanetie mundu wao aya matonanetie ri maya gucererwo muno magakinya kunyita momentum iria ina Jubilee Party ri ne guthirwo tene uhoro ria mwega na wi wa ma o hau mwangiagerera ri ni ati mungethaniro ndwagite kwanirira candidate ati tondu ni urebanga wagite kwanirira candidate ni tondu o mundu wothe ri ni arenda na ndimeraga na ninjirite kumera uharitho-ini atiriri uteti ucio ri ni uhitukagwo ni mahinda tondu mwena uyu ungi naguo wa William ri William Samuel Arap Ruto tikahegi uteti ni muthuri uhigireire uteti na nio ikwibanga ona haria te kindu igage nakio ki uteti nginya nayo karigwa tiriri uyu no wena turoiga no tuhote kweri no ne jogu we ndingitindikika no ni tondu ni amenyaga uteti uria wagire kuvangwo ateti aya me thiini wa mungethaniro o mundu wothe arahoya etwo ona matirahoya na kura o ene marori atiriri twambie na Kalonzo Kalonzo akauga atiriri andu aitu nie ona mungikindora ri miaka yakwa no mingi gukumukira ndina miaka mingi ona mungikirora horo wa experience ri nie ndinayo chokanirirai munyite baru turuge kundu kuriku kundu guku uguo tiguo mundu agirwo kuhoya kura mundu agirwo kuhoya kura kirigathe wa Gachagua kana mundu gwitwo William rigathe wa Gachagua roiga atiriri ona gukimenya ari na cira igoti-ini Kenya mona nie ndageke tigiti ni mundu ebange na kura ciake mundu ni ebange na kura ciake aigirire metha-ini nie ciakwa ni milioni 6 na cianyu ni cigana niguo ucio niguo teti uria wiho
Oguo uhoro wa kuga candidate matingia ngunyitana na mundu gwitwo Justin Bidan Muturi ati hatire no na gitumi gia kuga matingianira presidential candidate umuthi tondu ni gatagati ka acio tari uri kurega kwao gukorwo manireire ri ni uramenya Sifu na Rama korereire oro ugo matebangite ajia guka andu maroiga ona ndayoiga andu maroiga atiriri sisi ndio Sifuna matehareirie ona ko ogo marathi kahorari no guke mundu ungiuga atiriri by the way ni horo wanyu ndirenda horo wa United ni ndoka gikiu Kenya matigwo hau maikarite makiuga atiri hey iyo nayo ngari kaya hituka ata hey mweka atia kaitwa katweteria ku ni umuthi manirire na he undu umwe mamenyete ati matanginyitana matingihota kuruta William Ruto ucio ni moe no kiria matari maraiguithaniria no na ni maiguithaniria atiriri mundu uyu ndagirire gucirirwo thiini wa metha-ini boardroom ati etagwo democracy ya uiguithanio ni maraiguithaniria guo makauga atiriri ngeigua matha na mundu gwitwo Matiang'i turenda scientific area ego na ninga atiriri njira tayo scientific kindu kiria mangika ri nuona tari wo muthi gutari mundu uwe ma commission ki organization kiega either kirija ya bururi kana gia guku gitangitonyererwo thaici gutari mundu uramenya kiheane analysis kiuge atiriri mundu strength ciake ni ici ena kabesha tondu nako githurano kia president ri tishiringi igiri muna wo Kenya turagwa ta bilioni 10 niko choneria tondu riri ukienda gwo nginya support ya bunge nigetha mageka campaign hari otari haya wenda andu magomane nyao house ukakobora bathi ciothe na ni ono ngiheo ri ni kwenda baguta na ma agents uguo ni besha nyingi kurorwa uyu ri de kanyamu no tumuchariirie no anyita na riu no ucio ri tuga ni arendeka no ndai kanyamu uyu nake ri ena kanyamu no ndarendeka no anyita uyu nake ri ena kanyamu kanini na muingi wauga niwe gwiraga tari kuria Bangladesh ri mutumia uria aigatwo prime minister ri akiurira bururi wa India ri ayuthi maugire atiriri muthuri wari guku wangiagwo ni thirikari agirwo in his 80s agirwo makiuga agirwo agiuka nake muthuri ucio ni angenagia muno no nyoria ugire nie ndire miaka-ini ya gwathana nie ndoka kunyitirira mwibange nie miaka yakwa ri na kiu ndikio twokaga kunyita miaka yakwa ni ya kuhuruka wira na guthaka na tuchuchu na tuguka oguo mwibange na ihenya muoe thirikari that was good mundu gwitwo Nelson Mandela ri aneana wathani kuri Tambo Mbeki ri augire atiriri na ndugacoke gukaga guku riu ni ndiri wagu ni ndiramuneire wathani mutwarithie thirikari na mbere no mabururi mangi mati na atongoria angi matiuĩ kuga Jeff ni mwega gukungira moya atiriri nie nĩ nie umuthi uyu uri andu acio ma opposition united ni gutiga gutika united na ni maga na ndiramera magiremo ni kuoya gikundi kiu ndirauga kambuni teyo ina uigiririki imekire research njegari he research imwe ni njui ya njega muno research njui na gutie mundu ungitikio muthi tondu nayo maumirira mayo ri ni mathutha wa ciiko maumirira mayo ni atiriri ni tucemanie irebe-ini ithuothe tukuta meandikithia othe kwa debe zote no nya kwa debe ni kuga atia I can tell you for sure toria riwa rirathaga na rigacoka rigathwa gutie mundu ungikinyia nyamu twekirire hau ihana kirima etagwo 50+1 gutiri riu hari akizungu mutigiukaga thutha wa hau ri ni kumenyekaga atiriri mundu ri kalamba iria beguthi hari irebe-ini ri akora gatiriri ona twathi loyo iria gwikatia iria kunjida akajia kwibanga riu iyo no wekera ikirehe thina na ungirora ena kabururi ke ha kerigite gukorwo na gathina na utetiri muru wetagwo Senegal thirikari yarumirire mundu wetagwo Sonko
ikimutindika nginya ni aronyitwo ni areka atia riria onire biu ha madietekerio ni aya ari akira murata we atiriri we kato gutindike mundu niguo kato gutindike rugama makimutindika thirikari kamwira yuge atiriri uyu ona ni akiri na hinya ta Sonko kamwira yeciria ri mwanake agiuka ahitukite uyu nake ndamwiraga athie nigetha akagie hinya ndikanwanyita hau noho mungetha ndwagirwo kwibanga uyu nderaga uyu athie to ni mwega amwiraga athie tondu hena mweke na ningacoka nanie umenyage nie njugaga ndarikia riu nikirateire na ndumo tondu akimwira ndungikorwo ningio maundu maria othe muthia mukabanga na ndiramenya maundu araikio nja na wandu wake maramwira uka riu maikarite mang'ethanĩire center of power nĩ igĩrĩ kũrĩa nĩ tondũ wa kwaga kũiguana na kũgĩa na mũbango kwarema ndĩ na njĩra ya gatatũ ya mũico njĩra ĩyo ya gatatũ rĩ nĩ mũingĩ guo mwene wanjĩrĩria harĩa hothe ũrĩ ũtekũmakania na ũtegwĩtigĩra mauge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua wanyita mambĩrĩrio guo rĩ o ene metuĩre to ithe matiũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ no arenda na he mũndũ andũ angĩ ũngĩmoria atĩrĩrĩ Mwangi we ũgathura ũ ng'ania ndingĩthura no thure ng'ania actually ona tigo kũruta ciugo kanua rĩ he kamwana gakoretwo gakiũrũra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria karathiĩ matũra-inĩ ũmũthĩ akauga ndathiĩ Kiambu abacabithĩtie andũ acio othe marĩtwa arambĩrĩria na elimination akauga atĩrĩrĩ gatagatĩ wa aya rĩ no tangĩthura gũtuĩka president gatagatĩ wa aya rĩ no ngĩthura koguo ona United Opposition ũguo mareĩta nĩ marore public mood ũrĩa mũingĩ ũrũiga mũingĩ wekuona njĩra mũingĩ uge tũrenda Matiang'i maje kuga ũguo maugĩra kũndũ gũgwĩtwo Gĩthii mathiĩ Kalbatura mathiĩ Lamu mathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩa thutha wa Kalbatura na hau ũguo Isiolo na kũrĩa kũngĩ mauga ũguo rĩ mũng'ethanĩro nĩ ũgũcokanĩra tondũ harĩ ũndũ ũmwe ũiguanĩire ona William nĩ ũyũ ũguo atĩ andũ matua itua rĩ nĩ matua tu rĩ andũ mũng'ethanĩro ti kũnyitana wanyitanire nĩ mũingĩ wa matuĩrĩire itua ũguo njĩra ciakwa nĩ ithatũ na ĩmwe yao noyo njega no ĩndĩ wauga 1 njĩra ya mbere marũgame othe ĩyo nĩyo njega marũgame othe mũndũ wa 50+1 ndĩ PLP ndĩ DCP ndĩ Jubilee marũgame othe agatagatĩ-inĩ kao mwatangĩtwarĩtwo matie Kanyambu matingĩka campaign number 2 number 2 kambuni ina wĩigĩrĩrĩki ya research eke research na strength ciothe matwarwo handũ manĩrĩrwo na matikerwo ene karungu mete press conference mauge maumĩrĩra maitũ ma mũng'ethanĩro twahetwo wĩra nĩ mũng'ethanĩro ũyũ nĩwe ũrĩa ũkũigua ndanahutio rĩ akarĩrĩre kĩoro ũrĩa ũkũigua nĩ ahutio rĩ arakare ta mũndũ wĩtagwo Simeon Nyachae ambĩke augere kũrũgama naguo mũingĩ rĩ uge tũtirarĩ nawe tondũ Nyachae rĩ ahũthĩrie tũbeca twake tũingĩ wega mũno nĩ ũndũ wa marakara tondũ nĩ maiguanĩire na mũndũ wetagwo rĩrĩ Raila Amolo Odinga na tondũ Raila Amolo Odinga nake ũteti wake ũrarĩ igũrũ rĩ rĩrĩa athire kĩharo kĩu arora rĩ na nĩ nyenda kũririkania andũ before hau gaka ndikie nako before guthietwo kiharo kia Uhuru Park tondu ari kwa kiama gia KANU ri ni augite Raila ni augite no ngicaria tu clip akwo ni kuri ni augite handu augite akauga atiriri andu aria mundu ugwitwo Wamarua na Ngiru na andu na Kibakiri hau ri hatiu ati oro tina makiuga ati ni maria mura candidate wao ithu ni tuwe candidate wao no ni Mwai Kibaki ni augite uguo riu riria athire Uhuru Park ri arora mundi ri mundi ucio ndwendaga ati ni tuguthie handu acha riu ni ri akinyite ni ruo rwa guciarwo rwari hau rwa mwana na njaregetari tande ndaciara imwathani riu ri riu ri hau ni hatuitwo itua ni ri atete nguo akiuga atiriri itwitinde tukiuga ni tukwaria anga ni tuguikara thi githi mundu ndaugire tosha acha augire githi mundu uyu ti
mundu gutoke bage githio nake twagituike ndawire ni ndatua ni andu matauraga tondu niguo giathire au ungithikemeria kiaugire tiriri githio na andu gutire no wigithe twagituike ucio thire ugo ndawire ni atuika na ageragia gukiugo ni gathabari kara makimite na nyachaya hau marakara githi tondu nao githi na andu ameru ni moyo kurakara aikiririo tu helicopter twake akiuga 40 people watu wegi sana. Thank you bro. Ndetha twabuthie break ya keri thini wa tabarira ya Hagaria. Twina mundu gwitwo Mwangi Maina na Benjamin Wangare tukiaria ciĩgie bururi. Na by the way tondu Wangare ni wagweta andu alamu. Andu alamu ni matumite ngeithi nyingi muno guku kwa Inoro. Nyingi muno maratumira andu Inoro TV maramera mwakinya kuu mugeithanie kwa Inoro na mamenye Dutu guku tunyitirire rorere biyo. Atiriri. Tutikibage ithi ona utoetikia. Tutikibage tuthie kanitha muthenya umwe. Ruku ni kurira rigura tugathie na bathi. Tugathie na SGR. Tugathie na SGR. He kaburi regete ko tutaku tukone migunda. Tugathie kilomita za magana na 15. Netha ithatu itigaritie ndagika 15 tobe tuikirie tore maria tuhariririe kihanda wega thaa ithatu cia rucini mohoro-ini maitu ithare kihanda ikihanda wega thaa ithatu cia rucini umani mutuhariririe muingi ucukira thirikari mahitia makunira maitho ikundi cia mihoni ire na huthiro ni ateti guthararia thayo aikaria Kirinyaga kuruta mukana wa kuhotomia ngari cia mira itikahetukira barabara ya Mwea guthie Embu na hujia mwena wa Embu gukumithia hathara ya njohi cia ndogogio iria ciuragite andu 6 hiri-ini ria ciumia ithatu macio na mangi maingĩ na cihanda wega thaa ithatu rucine macio na mangi maingĩ nĩ mũtugo gutamburukiria ithare handa muthikiriria ni ndacokereria na ngwenda kwamba gutwara kwa andu megwitwo Finsco ni makorobwetie na njira njega na Finsco makoragwo makuhete mweke wa gucemania nao. Finsco ni kundu kwega guthondeketwo ni tondu wawe ungienda gukorwo ukiigithia kuo mena migunda yaku ngigura na wake mena migunda ungigura no coke wigithie ni tondu wa mbeca ciana hau thutha-ini tugaga mugunda ni ku appreciate-aga thogora na nikio riu kuria Finsco kundu twitaga Thika Groove Chania ni kuo mari na mugunda na no nyende gukumenyithia ciegie Thika Groove Chania kilomita nini muno ni ndagika nini muno kuma haria Blue Post ni ndagika 2 tu kuma Blue Post Hotel Thika Gatanga Road guku kwina broti cia gikiro na tugaga ni exclusive na ihinda riri muthikire no hote gukorwo githie kuo na muthenya wa kiumia thie na family yaku thie na arata thie na ndora mu investaga nao na muhote gukorwo muthikiriria mukinyitanira nao kuria gwetagwo Thika Groove Chania kuria kwina Ngogoyo turameta Thika Groove Chania Ngogoyo experience ukireherwo ni Finsco Africa ni ukainirwo ni Peter Kigia wa Estana Kamanda wa Kioi wa hame wa maingina Lede wa Njana Musaimo wa Jerry ukatukenerere unduire witu na nyimbo cia tene na toguo tunigo wakorwo na maundu mangi mega o ugiceragio kuria Thika Groove Chania ino ni tabarira yo thi wa nambere o kuma haria Blue Post ni ndagika 2 wone broti ira twina cio wone barabara iria thondeketwo wone ura cihana kundu kwega rungu rwa miti kundu ngeikana na andu aku na toguo tumuthikiriria no twende warie nao 0709677377 0709677377 turaria horo wigi kuria Thika turameta Thika Groove Chania Ngogoyo experience ukireherwo ni Finsco Africa iniro ne Peter Kigia Kamanda wa Kioi na wa home wa maigi Lede wa Njaa oro ndumwe na Musaimo wa Jerry ni muthenya wa Sunday tariki 12 kuma thaa 6 cia muthenya uka tucemanie reke tucokererie nigetha turikiririe muthikiriria na tugukorwo tukirikiriria na ndeto ici cia kuria All Kala Wangaredi nigukwiraga mikondoro ni mingi na niguiraga muthuri ati he mwanake uranjirire mwanake ura wathiete na bunda aranjirire we riu areka campaign na mbeca iria thirikari irahe andu riu ri twatigaria o wiki 2 actually ni thiku 10 peke yake 10 days ndireuragia tiriri
ũngĩinvest nyito nĩ invest ũngĩinvest muno handũ rĩ hacoke hage kũrehe maumĩrĩra rĩ nĩ wĩiguaga wĩ disappointed muno. What happens kuri andũ aya othe maigithĩtie tondũ rĩu ngwĩcia barathi kũu nĩ ithatũ kana igĩrĩ Mwangi? Jeff, ũndũ wa mbere ndĩrendire mũno ndereti ĩrĩa mũrarĩ nayo kũrĩa kwa Inoro TV mũthenya wa hwaĩ tondũ nĩ ndĩronire tũkoretwo tũkĩigua inegene rĩa atongoria arĩa matararũgama kũu, andũ mataumĩte kũu, tũkaigua andũ maumĩte icigo itigarĩte cia ũmbunge ma-CS, na kĩnũire nĩndĩrathikĩrĩirie mũgambo wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa Ol Kalou, na no njuge gatagatĩ wa ahũranĩri acio othe mena kĩoneki kĩega gĩa gũtwarithia gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge harĩa mũmbunge ũcio gwĩtwo David Njuguna wa Kĩarahũ aratigĩte. No Jeff, reke tuge stakes ciĩ hai mũno kũrĩa tondũ tũrona mbarathi nĩ icio igĩrĩ, nĩ UDA na DCP. No imwana icio ũragweta candidates taru ũcio mwanake wa kĩama kĩa PM ũcio ũrauga arahoya mũingĩ kambĩni na akahoya thirikari ĩkĩongerere kagĩna nĩguo naguo mũingĩ ũhote gũkĩritũhia igoti rĩake. Nĩ andũ arĩa mena kĩoneki gĩa gũtwarithia Ol Kalou na mbere. No harĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgũtuithanĩrio nĩ gatagatĩ wa kĩama gĩkĩ kĩrathana gĩa thaa ici kĩa UDA na kĩama kĩa DCP. Na andũ othe kũrĩa nĩ maigĩrĩire kũigĩrĩra tondũ ndĩraigua mũng'ethanĩro augaga thirikari ĩrahũthĩra birioni 1, mũndũ warĩ CS hĩndĩ ĩngĩ na mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South wati birioni 1, tũrahũthĩra ciringi birioni 10 nĩ ũndũ wa maũndũ matigarĩte na mĩbango ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrakĩrehwo kũu. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ mokĩte nĩ ũndũ wa wega kana benefit ya andũ a Ol Kalou. No andũ a Ol Kalou magĩthiĩ gũtuithania itua rĩrĩa magatua kiumia kĩu kĩngĩ tiga gĩkĩroka, mamenye atĩ mũingĩ ũgũkorwo meroreire, na to mũingĩ tu wa gĩtarũ kĩa Central Kenya, nĩ mũingĩ wa bũrũri wothe. Nĩngabĩte by election ithatũ kuuma 2021, kĩrĩa kĩa Kawanjikũ, kĩrĩa kĩrarĩ mbere ya Rũgongo, na gĩkĩ kĩa Ol Kalou. Na gĩkĩ kĩa Ol Kalou hatarĩ nganja gĩthurano kĩu nĩ ndĩrehoka na ndĩreciria nĩkĩo gĩkaheana mwerekera ũrĩa ũkarũmĩrĩrwo gĩthurano gĩkĩ tũrorete gĩa 2027. Koguo andũ a Ol Kalou precedents ĩrĩa magaceti kana mũthingi ũrĩa makamba tarĩki 15 mamenye ũguo ũcio waya gũkorwo nĩguo karũmĩrĩrwo 16 kana mekũrora mbeca mbeca iria marakĩheo mĩkondoro, ndĩrona nginya atumia akũrũ nĩ maraheo tũpamu, nĩ maraheo tũmĩrĩngĩti tũindo tũingĩ mũno, indo ũtangĩciria no iheanwo hĩndĩ ya campaign kũhana thigũkũ kũu. Koguo mũingĩ wa Ol Kalou itua rĩrĩa magatuithania nĩ kana nĩ kũrora kĩrĩa marareherwo kana nĩ ndũmĩrĩri marenda gũtũma atĩ we are fed up na kwĩragĩrwo maũndũ makaga kũhingio, no makahingio rĩrĩa tũrendekana twĩke ũndũ atĩ nipe nikupe. Tondũ ta rĩu rĩ ũrĩa ndĩrona kũrathiĩ na mbere gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge rĩ, ti atĩ thirikari ndĩũĩ kĩrĩa gĩothe andũ a Ol Kalou marabataraga, ti atĩ thirikari ndĩramenya nĩkũ rabatara barabara, atĩ mũgithi nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka nĩguo kuagĩre andũ magetha na kĩ na kĩ, atĩ wabici cia mĩgũnda nĩ irabatararia, atĩ anga digital hubs nĩ irabatararia. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ thirikari nĩ yũĩ, no gũtirĩ kĩndũ kĩratũmaga matware ũtungata ũcio kũu, because after all tũramatwarĩra nĩkĩ. No rĩu atĩ tondũ thirikari nĩ ĩrenda kũmauha, tondũ ũthiaga ũkauha ũkĩenda kũgũrana ũkauha mũndũ ũyũ ũkamũpampara kĩndũ gĩothe kĩega, no warĩkia kũmuona rĩu ukambia kumuonia your true colors. Leto kwenda kuona andũ a Ol Kalou makituonia mũrũgamo ũrĩa makoya nĩ mũrũgamo ũtari atĩa. Nĩkuga marauga atĩrĩrĩ, nĩkuga marauga na kanua nĩ tũnogete nĩ administration ĩrĩa nĩ wathani ũrĩa wĩkuo, kana mahaki maya maranengerwo nĩmo makamatwaraire bere, tondũ niĩ ngũmeta mahaki because voter bribery ĩrĩa tũrona Ol Kalou gwĩciria nĩ ũndũ ũramakia andũ mũno, tondũ tũtirĩ tuo niĩ ndarĩ kũrĩa Mbere North na mbeca ĩno iria ciatwarĩtwo kũu ta iria ciatwarĩtwo Karau, niĩ nyonete maũndũ itarĩ ndona kũu Ol Kalou, hakuhĩ rĩu andũ mathiaga kũrũmia irio mĩciĩ nĩ maabitha a thirikari. Koguo andũ a Ol Kalou mamenye atĩrĩrĩ, to mũmbunge wao marathiĩ gũcagũra ũrĩa ũkũmatha ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe, nĩ ndũmĩrĩri maratũma, na to gũtũmĩra tũkĩrĩma maratũmĩra the entire country
the political direction that the country should follow. And they're spoiled for choice. Mena candidate wa DCP, mena candidate wa UDA, mena candidate wa PNU, mena candidate wa PM, mena candidate wa Jubilee. Kwa wewe ya tiriri turamarora tuone mwerekero uria makuhe bururi na makuhe ikari ya Mount Kenya. Mwangari ngenda gukwira Mwangi andu akaraũ ni matuite kuria megũikia kura. Maya mangi ni magongona. Uhiki ndukoragwo hindi ya muthenya wa uhiki. Uhiki ni sherehe. Oho. Iyo ni sherehe. Uhiki wa hikani uri andu acio maiguanire twendana na nituikarania acio ni guko mekire uhiki. Ino ni sherehe. Riu andu akaraũri ni matuite riu ni gucerehe ni sherehe menayo. Na igakiambatirio ngathi. Ndiraigua ona ithurano icoketio ta hindi ya kwari kiamea. Ndio kiamea woyaga makanjuro gatwara handu. Itondu ndikoretwo kuona muhia ni gukinjira. Ndirathire kuo. Ati ni maratwarwo girigiri na Naikuru. Karigo kari andu aiga no ngigikua. Kai karawira andu ngirigiri. Kana aja maratwarwo ri. Maratwarwo bagekia atia. No nduria itanaigua ukigenia ri ni kaundu kau muhia agweta ati kwina ngari ite namba ni njero ndwagigerwo ngerori ndungimenyagirwo ngero no kamutugo kau nako aria marahuthira ngari icio ri na ndikwenda kuga ni thirikari ri ni memenye kamutugo kau nako tokega tondu na wangari nake no umire na yake ite namba agere ngero no ni njui ndangithie kilomita 1 ni ekuoyo ahurio tondu akire woike undu uria ungi ndiranyitire urari mwega muno ri ni ati kampeni ni yothe ri githurano giki gitire gatagati ka andu aikaria karau ta makage gatagati ka mung'ethaniro na thirikari ona candidate aya itakimaiguite makiaritiga hindi marari na muhia na ng'ang'a haria niguo ndiramaiguire ni makiaria wega ndauga ni maumukania ni hindi no engi ni andu angi maragia na hindi no murai nao guku hindi no engi ni andu angi maragia ono. By the way, ndigwiciria he muikari wa kuria ai ugutua itua ni tondu woria ari irio atuite itua ni tondu woria oi ti uria kwaririo uria oi tondu acio ni andu acio ni ikaria ku ni moyaine ni ndukuga ati mathomaga kirathi kimwe uguo na njira nguhiri andu andu ni marathi mohigite ni ngwirwa atiriri kuri mundu raheo mbeca akerwa ati turakuhe mbeca nigetha unyite mundu aboroka atiri akoro ni uguo ri tigana cio na ti andu aingi no ni njirito kuri andu maugite uguo andu ni mohigite no ingi mwira mundu ndakae kuri gakanyamo araneo nyamo ihitiukaga mana maumire iguru makigwa nigetha andu marie uguo ri cioka ri oya no utue itua riria riega ndugatue itua ni undu wa maundu maria wikirwo ni mutionaga ta tuhithagia kana tukahitithia muingi hindira tukumera marie mbeca magacoka methurire mundu tarire wa ngari ingikuhe ciringi 1000 haha ri ndugukorwo wina murigo ngura gicigo gitu kia moro ri kwana ukandu mena mbia mieri ino itatu ya githurano magacita andu aitu tiganire umaenda kugaruruka ri ni moigaga atiriri andu aitu mukawa ni kwa Jeff Mondo no ni Mwangi mukawa ni kwa Jeff Mondo ni Mwangi besha tiganire itire hindi ire cia thura mundu bururi-ini wa Gikuyu gihe gicigo kingi yakoragwo na besha muno geitagwo besha andu aria marugomaga mari nacio no kurikana muthuriro kugweta Mwangi wa barabara etagwo Ephraim Senator na geithikene murata Senator kuria gicigo kiu kia mathirari kiana rugama thungu andu methukumeire mbeca ciao igithukumwo muingi wako ukamenya ati ciang'ania no cio turaria onwe tugathura andu ni maretuagira oguo ndwanaigua andu mathurite mubunge wa Vuri no mumenya Mburi Mburu Apuri Vuri constituency John Mwangi nikarati wa Vuri ni wa Vuri John Mwangi ri ti John Mwangi tago John Mo Bosambi ocio kuria Meru atiriri athurirwo na muithikiri na kwari andu mari na mbia mathiururukaga
bururi wa gikirima nanga ugarurukire ni uwe kuria kuriagwo Jeff uguo na ndungiaga kuria kimera tene tugikura inywe nanga murawe kuria kwina indori ni twathia kwandu kuruga gwo chapachi tukaigwa wega ono waga kuria waigwa munungo kaigwa wega tondu ni thiguku riu thiguku yoka ri andu aya moka na indori ria biu no nduri na uigiriki acha nduri na uigiriki no unginyarara andu tari mbere ri no ngwire kire gatumire mungethanira ogwe John Paul Mweregi yes ole go tabo ngiko ndo bwangia ha athurirwo na muithikiri na he mwanake onge nake wathurirwo na hunda kuria girigiri na kwari na andu mena mbeca muingi witu nduthuranaga ni undu wa mbeca ni uya atiriri indo ni citu ona gathina kari tuturite nako ni ati moigaga wegithe tutiakuhete riu we wambe wehere tobe tuhe mundu riku tuhekuria na ti undu wa tongoria wake acha very good muhiathira ni ciathira ni urenda uria muhe atiriri andu mathinire biu magitirwo o tugombe twiri na teacher ya Jubilee ya 2017 Zera na wathekio mundu wehithite ire tu cia rucini muthikiriria reke twambe tuikirie mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Muingi kuorota thirikari ukimecukira mahitia ma kunira maitho ikundi cia mihoni iria irahuthirwo ni ateti guthararia thayo aikaria Kirinyaga riu mari kuruta mukana wa kuhotomia ringi ngari cia gukua miraa itikahuthire barabara ya Mwea guthie Embu ni undu wa uria iratwarithio gutari kihariro na wahunjia kuria Embu mari gukumithia hathara ya njohi cia ndugugio thutha wacio kuraga andu 6 ihinda-ini ria ciumia 3 thiru. tutirathi wega tondu riri agikorwo ni twanjia gutuika mundu netha ngunti ciake ihurage andu directly thirikari itikire izuie tene undu ndugakinye handu ukaremerera thirikari na kigiriko gitu ni ati ni borithi mamuguthire mamutiganeirio uguo matiacugurikire mwana wakwa thaici mochari ICU matinoka ni ndirang'ang'anira nake ndirathia kumuona ndi wiki o muthenya kuma gukunya ndarwa ngathio kuria kwa ng'othi na gutie mundu nginya arokire kundeithia ndina ruo runene muno ngimenyaga ati ni thirikari ya mwika uguo no Ngai niwe kuhe thayu kuringana na ithuĩ itiguturagira andu maitu ringi kogo no nginya ona ithuĩ twoe ikinya twambite kumerorera muthenya uria tugwiciria uru ni makagerera njira ya kanyonyo tondu guku tutingitikiria andu mathii makiuraga andu timburi Roshini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari rĩu ĩrĩ gũkũrĩrwo maitho nĩ mũingĩ hamwe na atongoria nĩ ũndũ wa kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ikundi cia mĩhũni iria irahũthĩrwo nĩ ateti amwe gũthararia thayũ wa mũingĩ. Aikari matũũra-inĩ ngũrani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi merete Inoro Rũcinĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhithania ekwĩrwo acio ũndũ ũrĩa maroiga waya gũgatuĩka ũgwati mũnene kũrĩ thayũ na ũgitĩri wa bũrũri. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa andĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa X kana Twitter aroiga mũtugo ũcio wa thirikari werekeire kũrikia Kenya njĩra ya kũra ta ya bũrũri wa Haiti. Nĩ Njathani Kamau ũratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ciiko cia ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũhũthĩrwo gũtabania wĩkinaĩ wa gũtharĩkĩra atongoria a kĩũteti na gũthararia mĩcemanio ya ũteti nĩ gũtuthũrĩte wagagu gatagatĩ ka Kenya. Ti rita rĩa mbere kana merĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akoretwo akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ atabania a waganu ũyũ no ũrathiĩ na mbere kũhianĩka. And anyone who is maintaining and paying young people to commit criminal offences, cause disturbances, assault,
violence, robberies. We are not just coming for the gang leaders and gangs, but we will also come for you. Jede wa boy kuma Roysambu gũkũ Nairobi gwĩta kwĩna maabitha marekuruhania na thirikari makoretwo makĩhũthĩra ikundi icio cia nyanake na gũcũngĩrĩria gwĩkururia gũtacokerio makinya ma watho. Hao ndio wanatumia guns kama weapon ya kuogopesha raia, wanaitumia kama weapon of fear. So hakuna vile serikali itaweza kusimamisha. Sisi kama Wakenya kitu tunaomba ndĩrĩre rutĩra korwa na guns tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩgetha ũrũe na guns rĩ nĩ abeherie borithi na thigari rĩ nĩ ũrona mũthigari ena uniform na mũndũ wĩna njũgũma ũranjĩra atĩ hau atĩ nĩ merutĩire atĩ andũ merutĩire. Marauga ikundi icio cirorete kũiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ. Tondũ ndĩrona kũrĩa tũrorete tũtirathiĩ wega tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ twanjia gũtuĩka mũndũ nĩetha guns ciake ihũrage andũ direct rĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ ciana ici irĩ thutha rĩ nacio igũtuĩka kĩ kaĩ tũtangĩzuia tene nĩ tene thirikari ĩtĩkĩre ĩzuie tene nĩ tene ũndũ ndũgakinye handũ ũkaremerera thirikari. Nĩmaikĩtie ndĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Serikali sisi tunaomba hizi tactics mnatumia kwa sababu vile mambo inaenda tunaweza enda tukue kama Haiti because it will be out of control. Uliona juzi walifunga Thika Road vijana askari wakungefanya kitu vijana walifunga kwa sababu wako njaa na wamezoea kutumiwa na serikali inaonyesha kutumia gunism kufanya maovu. Ni sawa lakini itafika mahali serikali itashindwa kuwa control. Mr. Marcomen, this is not the country that we want as Kenyans, and this country is bigger than you politicians. Ikihappen hivi goons wako wengi your design. What if you cannot control the goons one day? What will happen to Kenya? You need to remind yourself. Hadi Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Mboto ya ũtuĩria DCI nĩ ĩrahĩtana na batoni ya ekinaĩ arĩa maratabanirie ũici mũkawa-inĩ ũmwe barabara-inĩ ya Mathenge kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Westlands icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nyanake cirethaĩte na mĩcinga imũrĩkĩtwo mbica-inĩ cia CCTV kũrĩa iraingĩrire mũkawa-inĩ irabora andũ thimũ hamwe na indo ingĩ cia mbeca itoĩkaine mũigana wacio na iracoka gwĩthara ikĩhũthĩra nduthi. Ngero nĩ ĩmwe harĩ nyingĩ mũno iria ikoretwo ikĩandĩkithio mũthenya gũkũ Nairobi na gũtumũra wagagu mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka aikari arĩa rĩu marenda honge cia ũgitĩri ciarahũke na igucie thogithi. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ. Imwana ici na irahũthĩrire mĩcinga mũthemba wa pistol irahũthĩrire kibikibi gwĩthara thutha wa kũiya thimũ mũgwanja na kompyuta ĩmwe ta ũrĩa maramũrĩkirwo nĩ kamera cia CCTV na iria gathikĩtwo mũkawa-inĩ wa Chai Wali Westlands gũkũ Nairobi. I think they targeted the personal effects of our clients because they just came, threatened people. When our customers ran in, they started picking their phones and laptops and ran away with their side. Ciĩko cia wĩici wa mĩhuko na thimũ nĩ cigwetetwo kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Nairobi huku maabitha ũthuthuria kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri magĩethana na ekinaĩ aya. Phone snatching affects us mostly. We have several clients here who have lost their phones. Clients walks out, maybe speaking to somebody or ordering a Uber, gets his phone snatched. It has affected us and also people around here. You can't just walk around speaking with your phone freely. Ihinda-inĩ rĩu ũhũthĩri wa bodaboda ũgwetetwo kũhũthĩka na gĩkĩro kĩnene kuna mawatho ma barabara oro hamwe na kũhũthĩka na ekinaĩ na batoni imwana gũthararia thayũ bũrũri-inĩ. What's the authorities doing about this? I see bodas, normal bodas breaking all the laws. They come from the opposite side of the road and the traffic police are just there. They don't do anything. Andũ-inĩ hamuci wotuginotana Inooro FM kuma gĩcigo mbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Kamũkwa tukiuma kũu mwena wa Westlands tuthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩũĩkaine ta Nairobi Ridge gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri ĩgomeirwo na ihoru na kĩgirĩko thutha wa mwanake wao kwĩrĩkana nĩ aroragirwo nĩ ngari ya maabitha borithi. Samuel Ithenya ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 27 na arakuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩyo taũni-inĩ ya Karaũ na gũcoka kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kwang'othi kũrĩa aracokire gũtorio nĩ nguraro. Nyina wa mwanake ũcio aroiga aratigirwo arĩ na ngarama nene ya ũrigitani ya kũrĩhĩra mũriũ tondũ aratoririo nĩ nguraro thutha wa gũkoma wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana ICU kwa ihinda rĩa matukũ mana. Simon Igure nĩ acereire bamĩrĩ ĩyo ĩkĩgeria gwetha kĩhoto kĩa mwendwa wao na nĩ atũharĩrĩirie ũhoro ũyũ. Itũũra-inĩ rĩa Nairobi Ridge mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua tũratũngana na bamĩrĩ ya Samuel Ithenya ĩrĩ na ũritũ wa meciria kumana na gĩkuũ gĩa Ithenya mũtwarithia wa nduthi ũrĩa kũratuĩka wa gũthirwo nĩ ngari ya borithi mwena wa Olkalao wa kana kiumia gĩthiru. Nyina Anne Ithenya akiuga arenda kĩhoto gĩkinyanĩrio. Niona kĩndũ kĩrĩa ndĩ na ruo rĩ mwana wakwa thaa ici mocarĩ
ICU matinoka nĩndĩrang'ang'ani nake ndĩrathiaga kũmuona ndĩ wiki o mũthenya kuma gũkũ Nyandarua ngathiĩ kũrĩa kwa ng'othi na gũtirĩ mũndũ nginya arokire kũndeithia. Mwana wakwa arakuire thaa ici mocarĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩte, niĩ ona ndirĩ na ũhoti na ndirĩ ona kĩ, niĩ ona ndirĩ ngwambia kũ na ngũrigia kũ, ndĩna ruo rũnene mũno ngĩmenyaga atĩ nĩ thirikari ya mwĩka ũguo na nginya thaa ici matirĩ maroka. Niko na uchungu sana, ndĩna ruo no Ngai nĩwe ũkũhe thayũ. Nĩngwenda kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ nĩ mũkirĩte ũguo na mũtiraria rĩ, mũrenda niĩ njĩke atĩa? Thenya agĩire nguraro iria nĩ hamwe na kunĩka kũgũrũ na agĩcoka akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou na thutha ũcio agĩcoka agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Ngwang'othi Kinango. Kũmũtiga mamũtigire magĩtũtigĩra mũrigo mũritũ na matikũhũra riboti mauge nĩ makĩmũgũthĩte. Bamĩrĩ o hamwe na arata rĩu marenda kĩhoto gĩa Thenya gĩkinyanĩrio, makiuga nĩ kwarĩ na ũtingiaru kuona thutha wa maabitha a borithi kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki matiacokire kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio nginyagia mũthenya wa ira rĩrĩa nyina aretirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ol Kalou akandĩkithia ndũmĩrĩri. Na kĩgirĩko gitũ nĩ atĩ nĩ borithi mamũgũthire mamũtiganĩirie ũguo matiacugurikire ũndũ ũcio matierire kũmenya next step yake, mathire makĩmũdamu na makĩmũtigania na nĩo mamũgũthire. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ kĩhoto gĩa Samuri gĩkuoneka atĩa? Gũkũ kwao rĩ ũngĩrora rĩ batirĩ na hinya mũingĩ, gũkũ gũtirĩ kũrabatarĩkana hama, nĩ kũrabatarĩkana preparation cia mathiko, nĩ mbeca irabatarĩkana na nginya tũtiũĩ tũkũrora na polisi wenye walimgonga hawakumtekea action wamhudumie, walimwachanisha hospitali, na hapo ndo sisi tuliudhika sana juu sasa walimgonga wakampeleka hospitali wakamwachanisha huko. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũciĩ wa Tũginotana. Twerekere rĩu kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa hũthĩria barabara ya kuma mwena wa Mwea gũthiĩ nginyagia Embu nĩ manĩrĩire ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho nĩ ũndũ wa ngari cia gũkuamĩra gũtwarithio ihenya gũtarĩ kĩharĩro. Maroiga ngari icio nĩ irĩiga mĩoyo ya athii aingĩ hatĩka-inĩ na magatetia borithi nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kunĩra maitho matereba ngari icio iria itarũgamaga ona hĩndĩ ĩrĩa ciacũngĩrĩra mũtino na kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa mairutĩire hau kabere ikoretwo ikĩhũthĩra barabara ya kuma Samson Corner igatuĩkanĩria Kutuzi ihenya-inĩ Kagio na kumĩrĩra mwena wa Thagana mbere ya gũka gũkũ Nairobi na thibindi ngananie ĩndĩ rĩu nĩ icokete kũrĩa mwena wa Mwea makiuga rĩu nĩ mekũimũrĩka rĩngĩ. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Raidie mahenya marĩa iratũra na mohingo iria irakũnaga ciana kũrĩa nguruvani na ũndũ ũyũ nĩ tũrona rĩu nĩ ũkũrehe hathara nene mũno gũkũ nĩ tondũ hau tũkinyĩte rĩu twamba gũciĩgomera bĩndĩ ĩyo twaciĩgomeire nĩ ciathiathire kabora no ũguo ũcionire nĩ twathire rĩu nĩ bĩndĩ icokereirie irateng'era gũteng'era. Nĩ atwarithia vikiviki mwena bũthĩria barabara ya kuma mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu makiuga thutha wa gũkorwo magirĩtie ngari cia mĩraa gũkorwo ikĩhĩtũkĩra barabara ĩno nĩ igĩcoka gũkorwo ikĩbũthĩra barabara ya kuma mwena wa Samson Corner gũthiĩ Kutus Kagio nginyagia mwena wa Sagana thutha wa gũciĩtĩkĩria nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo ikiuna watho ũrĩa makorirwo makĩrĩkanĩra. Gũkũ taũni nĩ ciambĩrĩirie kũgĩa na discipline. Twathikĩrĩria kũndũ ta area cia kuma Thiba gũthiĩ gwa Mũtithi kinya Makutano irateng'era mũno ikariganĩrwo na kũu no Mwea na mũthenya ũrĩa tũgwĩciria ũhoro wacio tũgacikabĩra imwe tũgatwara tũgatigĩranĩra nacio borithi. Koguo kwanja makinya thoko ya Kagio metĩkĩre gũthiĩ ũguo kinya Thagana mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makinya Sagana menda gũcenjia ngari ituĩke ndege ithiĩ na story. Merwo ona Kagio rĩ mũhaka-inĩ wa Mwea na Ndia na guothe nĩ Kĩrĩnyaga na no tuge kinya Kagio matikũgera angĩkorwo matikũgĩa discipline tondũ gũkũ tũtingĩtĩkĩria andũ mathiĩ makĩũragaga andũ ti mbũri. Matongoretio mũikarĩri gĩtwa nĩwe Michael Kamau nĩ mugĩte nginya ngari mũthemba wa pickup iria ikoragwo igĩthiĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ ona cio nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo ikiuna watho. Marĩa maumaga ya Meru mathiĩte Nairobi onamo nĩ mekwenda mamenye atĩ na ndiramenya kana nĩkuo matekagĩrĩrwo nyamũ ici tũrekĩrĩrwo barabara cia gũtũnyita nĩ speed. Pickup nacio nĩ twĩragwo gũcirũgamia mũthenya ũngĩ harĩa Nyambo-inĩ na tũkĩmawoni tũkĩmera matware ngari kahora ta andũ arĩa angĩ gĩtwĩre nĩ maigua no ũtukũ tũraigua irateng'era mũno. Koguo na rĩu nĩ ngwenda kũmahe warning yo rĩngĩ ndĩmere atĩrĩrĩ tũtikĩrĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ twambĩte kũmerorera kwĩ hĩndĩ andũ acio pickup marĩkinya gũkũ ũtukũ macoke mathiĩ magacarĩrĩrie njĩra ĩrĩa mekũgera menda kũgera Kanyonyo magere. Mũingĩ wa mũnatwarithia vikiviki nĩ marutĩire ngari cia mĩraa mũkana makĩongereria makorwo magĩkinya thoko-inĩ ya Kagio marakorwo magĩthio na speed ya igũrũ ona marĩkia gũkorwo magĩkinya mwena wa ngurubani marĩkia
matharakia kuma tauni ya ngurubani marakorwo magithio na speed ya igoro. Tutirenda ndeto ingi cia kuragirwo andu ringi na ni tuete moko iguru na tukaiga marega kunyihia speed yo ni tukumakania na twatu kumakania katukumahingira barabara eno piu matigucoka kugeraga yo. Ma reduce speed kana macenje njira mamenyera marithia uria mekire tutingiriganiro tondu ni maturagiria andu thiki muno ni tuguthii na mbere na kwa ikinyo uria tweterera ringi ona macoko haria marari guguikara uria kurari mbere. Kiriboti Noro FM kuma mwena wa Samson kona barabara ya Mwea guthi mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Inoro Rushini. Muhia wa Maina. Tuigire ku mwena wa Embu riu na atongoria makanitha kuria Embu ni marahinyiriria thirikari itige kuraria bara ya kuhurana na njohi cia ndugugia hunjia cio moigite kwa ihinda ria ciumia ithatu thiru. Andu matanyihiire 6 ni moragitwo ni njohi gananie. Marenda thirikari ya kaunti imurike keri mutaratara wa uheani wa marua kuona njohi icio irendio nginyagia irabu iria irikitie kuheo marua. Ni riboti ya mwandikitwo Anthony Ndwiga iria tugukorwo tukiamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tukimurika uhoro wigie uteti riu ni ati atongoria a ikiro ngurani na muno thirikari-ini cia matura magavana ingi aria mathurirwo kirima-ini na tigiti wa kiama kia UDA no marathie na mbere magikihutatagira riu ari mwaka na mweri umwe tu tutanathie ithurano-ini cia mwaka uyu ungi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi araiga kona riu ni arikitie gukinyaniria itua ria kiama kiria atakahuthira gutetera giturwa giake. Oigite ona kuri oroguo riu ni arikitie gukurana kiama kiria gukorwo akiingira niguo kuhuranira giturwa kiu itena ria keri ona gutuika ndari aranirira king'ang'a-ini. Mundu akihoya giti ahoyaga giti na maundu maya matatu. Wa mbere ukihoya giti korwo wina record yaku ya wira uria urutite na maundu maria ureka tondu we ndiroka kuhoya giti we wa kwenda guthurwo ria mbere we giti-ini no nginyagia wonanie wira uria urutite. Wahoya na wira iyo ni ucio ni muti wa mbere. Muti wa keri ni ukoragwo na andu aku ni makuonaga ni muikananagia no ni mathikagiriria ni muti wa keri. Wa gatatu ni kiama kiria ugakorwo wina kio na ndungikorwo wina kimwe wa gicingi. Wakorwo wina kimwe wa gicingi ndungiona giti. Ningi makiria ma mundu wina bata na andu ake riu priority ciaku kana uria mundu ni wa mbere na wa keri na wa gatatu. Wa mbere ni wira uria urutite. Wa keri ni unyitanagira na andu na tunyitanagira na andu kundu kuriku. Wa mwisho ni kiama kiria wina kio. Riu twi wira-ini tukirikia wira andu atu tindaga nao tucoke twihumbe kiama kiria tukwenda. Kinya mweri wa kenda mweri wa 10 mweri wa 11 twina timu ino tugite reke itwambe turute wira. Twagutha wira inyue kuria mundu turamuona uria mureka na tondu riu we nduri muthure na aria angĩ matiri ite-ini riu yarute wira nawe kuria uraruta nyitirira mwaro kundu kuriku na aria angĩ meku ni turi muhoyagira na tukamwira thii na mbere na njira ira muraruta mugitaricia ciama. Riu ni ithuĩ twarikia maundu maya kiama riu haria twiga ni haria kiria turona ni kirathie wega kup na riboti yo no iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3 ni ukwamukira mohoro na njira ya matemo wona ciarikie kwihanda thaa 4 rucini. Uyu ni mucii wa Tuginotana njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Murimi mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. We murimi muhuri wa biashara ya ukui ona kana biashara ya muthemba ungi o wothe riu we niwe turenda tutirithanie nawe o nginyagia biashara yaku ikinye haria wendaga. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506 Faulu Bank. Tufaulu leo.
Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Aikaria Gatero o nginya Gĩtero Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe ni ngemishia Inoro FM. Eu
tumwitaga Phyllis Buthia rwimbo rwake rwatukinyiria thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 36 muthikiriria wa Inooro FM ndina ndumiriri ndenda guthomera cigano na haha ndatumirwo pamoja sana Buruma Tigari kuma Korea Nyeri. Good morning urauga wekuo sana Gotho kana mwene Nyambaretu hamwe muno na kwina thina nguni igerekererio ni gwathuka makiria. Asante sana. Arauga wanjira Jeff ero ni topic njega muno egie guns no maroro wega matigatuthukiria bururi. Asante sana Jeff. Ndumiriri cio cia guns ni cingatwo biũ tondu twaga kwimenyerera ni guguthuka. Thaa 4 itigitie ndagĩka 35 o tuthiĩte wega. Roro ndireretwo hore o Friday ni mutumia wetagwo Wamase Paul ndaremirwo ni kuhora no rurukire haha. Sikiliza hii. Kandiga noge shoko kyuga ndokandirika ona ndwe mange twe kandya maheni wendo ana mondo ndo enanagia noria wothe woiga ndio ingagia nani ngyogotura we mwehokeku nani ngyogotura we mwehokeku itumi kyangene Bona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetero mothe ni wanogio nenie ningenda goturo na gatha kamwe ningenda goturo na gatha kamwe wehende dano na tawandigire ona ndana igwa kayo tanyendete nikuona wiroyo wanga indutaga tiyo irwa ni wendo kuri watu no kiugaga eliurehaga rumirira kiugo gyaku kehinge babae rumirira kiugo gyaku kehinge itumi kyangene bona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetero mothe ni wanogio nenie ningenda goturo na gatha kamwe ningenda goturo na gatha kamwe hakerugo nongo weterera nongo dina mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukarekenjeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukarekenjeterere muno ui ndukarekenjeterere muno itumi kyangene bona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetero mothe ni wanogio nenie ningenda goturo na gatha kamwe ningenda goturo na gatha kamwe ndukarekenjeterere muno Ngai ndukarekenjeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori ndakariria muturire wakwa ndukarekenjeterere muno Baba ndukarekenjeterere muno ndukarekenjeterere muno ui ndukarekenjeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori Baba ndakariria muturire wakwa ndukarekenjeterere muno Ngai
reke twerere muno. Eni tumwitaga Magi N ndukareke njeterere muno muthikiriria na hena concern ikoretwo kuo mitambo-ini ya ukinyaniria na ti mitambo-ini ya ukinyaniria rukoretwo wikuo kwa ihinda riu na muthikiriria haha niho turi nikugite na tuici kana nikugite na wici kuria Kenyatta Road Juja na horo uyu ni ukoretwo rehete githina. Aikari a Juja ni makoretwo moritie thirikari marumbuye na njira njega thutha wa mikora iria koragwo kana ikoragwo igieterera andu aria matengeraga kuria Kenyatta Road Gatondo barabara ya Gatondo South kilomita kana hihi o kilomita ni kuma haria Case Police Station na ni hakoragwo na reke kana hakoragwo na kambi ya reke. Ni kuri na mikora irahurire mutumia iramuya thimu yake na indo ingi cia bata na maracoka marorera kuria githaka-ini kia JKU Art Farm. Aikari aku ni maroria kugie na uhoro wigie kurumbuyo na njira iria njega nigithina kirikuo na mutumia akahurwo agatunyo indo ciake na tukarigwo ru niki kirathi na mbere. Mundu agathie gutembea ora mundu atembeaga agacemanio nake ni mikora na akanyitwo na akahurwo na agatunyo indo ciake. Kwina ciiko cia wici ndiukanero ningi kundu marathiete na guku matura mariri makaingira mikora itandatu mokite na ngari magacoka magathie. Riu ukarigwo atiriri kariki muthikiriria kurathie na mbere angikorwo andu ni megukinya handu ha gukorwo makihurwo ona magitembea makihurwo ona makiinuka makihurwo yani hatiri handu matarahurirwo nigwiciria hau na hatirathie wega no twende turorerwo horo cio andu akuria gugwitwo mwena wa Kenyatta Road barabara ya guthi Gatondo South akwina Case Police Station ni hakoragwo na reke squad hau ni kundu gutagire na gukorwo gukiiguika maundu macio ni kundu kwagire na gukorwo guikaire wega gutari na mikora maundu macio mothe makorwo magitweherera. Umatimboroa Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, ayameitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni gemishia Inoro FM. Inoro Twainire kwanyu njogo ikihoro irenjethe twaruthire erite njere na Naivasha atumiene mateiro 13 korwo ni ndoi kuina ndi matigithanie ikianereire mundu agikunywo ni muka iga nyinuke na nyakinywa ya nyumbaga gitiro borithi kae kwenda na rihitia uyu muhonoki narero tharia tekaga nonga igoma icio tutigerie njao ni urathi urahinga tukionaga nderiro ni cucu njongi cie hindi igakunywo iremba ikiumwo mihuko muithera mumwe akiuga no arie ngorwe ngemi cihirwo mithwe gikire gandare rugari wa nyondo Kariuki ndongi mamburi nyendirio yika ninyinaga saroko
Toigane thenjo mayukagĩrĩre anoru maitũ njĩraga mũriũ kinyaga mahora no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki narĩ rũtharia tekaga no Ngai homa icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga norahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Wakirio kĩinamia thoko korwo nĩ tene na Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarutara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya no tũkonana no irĩ maita cemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki narĩ rũtharia tekaga no Ngai homa icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga norahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo maimone Dina kuga nĩ tukũ toigaga ũhoro iti ciakũra mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni dina kuga nĩ tukũ toigaga ũhoro iti ciakũra mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni ũyũ mũhonoki narĩ rũtharia tekaga no Ngai homa icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga norahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo wa mũthoni etagwo Joseph Kirukwa kĩarutarana harĩ mũndũ wa njĩra Jeff andũ matigetĩkagĩre kũrũga wana ngari personal ũgathiĩ kwa hĩa kana ũgathiĩ mũrĩ gĩkundi atĩ harĩ mũndũ ũroragirwo kũrĩa Nyambare mũthenya wa ira arũgamĩtio nĩ ngari na kũrĩa gĩtogothi na kũu harĩ mũndũ ũroragirwo na ti message imwe nĩ message ta nyingĩ ũguo ndona cigĩtũmwo haha kwĩna kĩũndũ gĩũkĩte kĩũru mũno kĩgiĩ andũ kũragana ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere andũ maikare memenyereire na andũ mendane na andũ mamenye muoyo ũrĩ bata nĩtwainĩrwo haha nĩ Helen Wagio na tũkĩrwo muoyo ũrĩ bata Jeremiah Kimani JK good morning good morning Jeff kuhana atia gũtirĩ kaũru niko sababa karibu sana yes tudie kũrĩa viwanjani andũ a mbere gũthiĩ nĩ andũ megwĩtwo Brazil reke ngwĩre marũmĩrĩrwo kwa karibu nĩ Mexico na nĩ waharĩria Mexico marĩrĩte maithori nayo US rĩ hahota gwĩkora handũ haceke mũno US kũrĩa kwĩna thĩna ũmwe tondũ nĩyo host nĩyo host na Trump nĩ arahũra tũthimũ na Trump nĩ arahũrire gathimũ arahũrĩra FIFA na mena atĩrĩrĩ akorwo mũtigũcokia mũthaki ũcio timu-inĩ ya America nĩ mũkuona mwehere gũkũ nĩ kwehera mũkwehera na World Cup ethire na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũikara na tũgũthiĩ na mbere gũthaka game citũ rĩu kwĩrwo ũguo rĩ hatirakĩrĩ ũndũ ũngĩ mũthaki ũcio ona ahetwo kandi ndune rĩ Balogun arĩ wa Arsenal arekĩrwo no agĩcoki tamenyeru nĩ acokire na ndanaheo suspension nĩ mĩore gũkorwo athaugĩte wakorwo no aheo kandi ndune game nĩ cigana nĩ 3 rĩu ũcio akĩrĩ kĩharo rĩa gũkorwo gĩgĩthaka na akereke ngwĩre matirĩ ũndũ matekuona mekumĩra ũmũthĩ nĩguo maraumĩra kana akorwo Ngai wao nĩ agũkĩmaigua magĩkuo tondũ ndĩciria Trump kana makĩrutwo ndingĩ gũkĩhũra thimũ Trump na ũrĩa gũkĩhũra thimũ marutĩtwo auge mũbira ũcio akoti America ndĩgũthiĩ final
muherie guku mahoro mekwenda mahoro bao nyingi biu akona marahurwo mahoro bao nyingi ta 5 Trump ageria kuhura thimu akaremwo niguo no ndokurifanira ati andu matiraumira mivira ya kuria ri ndiramera kurathianga andu kandu akora mamenyerete muthako ngwitagwo baseball riu wa football ri yes niage ningi andu kuma tie ndimuvira wa maguru na nikio mataukumitie no koragi kuri marake in fact kuri muvira ni rorerwo muno ni andu athi cia nanja acio ni marage no horo cio wa gukiongerera na bega kionekana ta inene no otherwise andu akiharo aingi ni ageni okay all right hatikiri bara karibu sana okay Netuva wa mathako na riu ni hinda ringi ria kinya nigetha tuthii wantu moja ho nginya haru-ini citũ tuone na ciana cia tumire garika ũndũ mũna gwĩtungĩria haru-ini mwanya mwanya na karibu. Ateng'eri Joshua Nderitu marĩ na Rose Wangui mahanyũkĩte mahenya ma Nyandarua Community Run nginya magatiga ng'ombe cia tari nduĩku cinyitĩte mahĩndĩ ta gakombe ka mwana nĩ tondũ wa kũhotana kilomita 10 taya mararĩa ini. Mwandĩki witũ Peter Mwangi reke atuhinyĩrie ici. Joshua Nderitu kuma sub county ya Orojororok aumanĩte na kũũmĩrĩrio ng'etheri mũnene ihenya ria kilomita 10 ria arume na thutha ũcio akainũkia hotani akihanyũka kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 na sekondi 14 aumĩtwo thutha nĩ Melvin Mayana wa Ndaragwa gũkũ Stephen Maina akiumana na kũiganĩra na kũrĩkia namba 3 ihenya-inĩ rĩu mwena wa airĩtu igĩrĩ-inĩ rĩake rĩa mbere mahenya-inĩ ta maya Rose Wangui wa Ndaragwa nĩwe ũyũkĩtio hotani thĩinĩ wa ihinda rĩa ndagĩka 35 na sekondi 12 acoketwo thutha nĩ Jedida Wanjikũ wa Orojororok na Evelyn wa wa Mirangi ni uri urikitie namba 3 rima kung'eng'ana na gwituma tondu andu aingi ni mekite mazoezi ni kwenda ihenya uguo no nginya mundu omiririe na hinya ni nake ni ndacokeria Ngai ngatho ni guka ihenya riria Karau ni rita riakwa ria mbere guteng'ena 10k ndirakoretwo njikarite tondu ndakoretwo ndaima Japani ni tondu wa mathako maria marari kuma Commonwealth Trials ni ndakena ni gukorwo na challenge tondu ndiĩrĩga gũteng'era 10 kilomita ni ndirakena ni undu wa ihenya rĩrĩ organizwo kuringana na tabarĩri a mbĩtĩka ici ihũthĩkĩte gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda aciari na anyiti itemi angĩ makĩhinyĩrĩrio kũnyita itemi harĩ ũkũria wa iheo cia mahenya thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ kũnyitĩra mahenya mũno tondũ ta rĩu rĩrarĩ sponsored nĩ ministry ya sport na nĩ ũkuona ũrĩa rĩagĩtana utikiuma njega oya rĩendere rĩtigakorwo rĩrĩa mwisho nigetha tukurie taranda cia andu anini nigetha tuhote kumanyitirira ona mokire mahote kwirugamirira o ta ithue ngiriboti ya tufa mathako kuma Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na tukiuma Nyandarua tuthie nginya Kirinyaga kuria mwago uratigia nginya mburu kairite imwana igithaka ona thengia ya gukorwo igicungaire kiharo ni undu wa kwirira mbĩtĩka cia World Cup. Mwandĩki witũ Johnson Mureithi aratwira kuu atumia makenete nginya ni manyihĩtio ritũ na angĩ makanyihia nginya cukari ni uria marerwo na ciana ciao igithaka icagi-inĩ. Ona thengia gukorwo imwana ciakĩaga na matura marĩa marigicĩirie irakorwo igĩũkĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩgetha ikorwo ikĩona mũbira wa World Cup. Mũthenya wa kiumia nĩiracoka igoka thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kiaga thĩinĩ wa rĩera thiĩ na mbere kuma mathaa-inĩ ma thaa 2 nginyagia mathaa-inĩ ma thinacara. Mũthenya wa ira thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ timu ya Chaplin na timu ya Gĩtũnĩ cirakorwo ikĩambĩrĩria kwĩrakorwo igĩthiĩ mbao 1-1. Timu ya Kĩrĩmunga irakorwo ĩkĩanũra mbao 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Kĩanjege gũkũ nayo timu ya Mũkindũri irakorwo ĩkĩingatithia timu ya Gatuto na mbao 4 gwa kĩbũgũ na timu ya Njega irakorwo ĩgĩtandĩkwo mbao 2-1 nĩ timu ya Kĩaga. Stephen Mureithi umuthi tutiuma na mivira yothe 5 tuguthaka mivira ena ira muvira wa mbere uma wa kuhingura kiharo hinguriro ni timu itagwo Chaplin FC na Gĩtũ FC mivira no nĩ irakorwo na ũteithio mũnene mũno nyamu kĩndũ kĩa mbere ayuthi ingĩ marakinya kiharo-inĩ ũkĩroko Gũkĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩarũkũngũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4 mũthenya wa ira atumia matirĩte makĩrumania thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ. Timu ya Mutithi Women FC nĩrakorirwo ĩgĩtandĩkwo mbao 4-2 nĩ timu ya Kangai Women FC. Nayo timu ya Viva ya atumia nĩrakorirwo ĩgĩtandĩkwo mbao 4-1 nĩ timu ya Wamomo gũkũ nayo timu ya Nyangatĩ ĩrakorwo ĩkĩingatithia timu ya Mũiru
mũrindũko namba 5 gwa Kibogo. Timu ya Tebere ona nĩrakorirwo gĩkuthũkithia timu ya Gathigiriri namba 3 gwa Kibogo. Akena mũno nĩ mũbira tondu atumia twĩkĩrĩire kwĩkĩrĩra ngai tũtĩrwara mũrimũ wa cukari. Ndakwĩra mũno andarigwa kũinũka. Mũbira mũkwenda atumia mĩaka kuma thate mukakageria kuthia practice munyitane ni kundi sisi tutweyongete guku. Mũbira ũyũ tũrathaka tuhana atumia makuma mĩaka thate na nĩ tũpungusĩte weight tani ndirarĩ munene muno na rĩu kilo ciakwa ciũkĩte ikagwa. Mũbira ũyũ tũraũthaka o Sunday tugeka practice weekday. Arĩa maranyitagwo nĩ pressure, arĩa maranyitagwo nĩ cukari, ũmũthĩ kilo ciao nĩ igwagwĩte na magaikara me strong. Noro FM thako-inĩ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na thutha wa timu ya Kirinyaga gũkiuga cukari nĩ ũgwĩte, ũrĩa wambatĩte mũno makĩria nĩ wa timu ya Brazil thutha wa gũkorwo ĩkĩrutwo hwaĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup, na mũthaki ũrĩa ũrĩrĩte nginya akauma ngoro nĩ mũthaki wĩtagwo Neymar thutha wa kuona timu yake ĩkĩinũka thutha wa kũgũthwo nĩ timu ya Norway na ngolu 2-1. Hakĩrĩ ũguo Neymar ũrĩa ũraingĩrire hwaĩ arĩ mũthaki wa gũcenjanio kĩaro-inĩ kĩa MetLife Stadium na kũingĩria mũkanjũ wa penalty ũrĩa ũrarĩ wa gũkũgirĩrĩria timu ĩno maithori macio matikae gũkorwo marĩ maingĩ. Augĩte rĩu ona acoka kwao mũciĩ agĩthakĩra kĩrabu gĩa Santos ndakanaheo kanya kangĩ ga gũthakĩra timu ya bũrũri na ndakanagio rĩngĩ tondũ wake nĩ warĩka na timu ĩyo. Neymar wa mĩaka 34 akoretwo na nguraro na Carlo Ancelotti nĩ aramũgeragia akĩmwĩkĩra timu-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩhotete gĩkombe kĩu maita 5. Kaindino kau kocha ũcio Carlo Ancelotti augĩte rĩu ruo rũrĩa mena ruo nĩ rũnene mũno ta mũndũ arũmĩtwo nĩ thu ya gũtũ, no ĩndĩ mainũka nĩgetha magathome ũrĩa kagĩkara thako thikũ tũrĩ na nĩ megũcoka na mũrurumo mũnene. Alan Haaland nĩwe ũraingĩra mainũkirie na ngolu 2-1 na Carlo Ancelotti augĩte gũtigĩrĩra timu ya Brazil nĩ yacokia ngumo yao o ta tene torĩa mathakaga hau kabere na ndarĩ kũndũ arathiĩ nginya kandarathi yake thire nginya mwaka wa 2030. Na mũrĩ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Ndoro FM. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 14 faulu makoretwo magĩkwarĩria we customer na makwaragĩria marakoretwo magĩkũhe ngombo nginya ndagĩka ya mũico. No ngombo ici makũheaga ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ rĩu nĩ makoretwo manyihanyihĩtie ihinda rĩrĩa ũngĩona ngombo ciaku. Ngombo rĩu marakũhe narua na mĩtũkĩ. Ũndũ wa mbere, ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ rĩu faulu turauga ũhoro wĩgiĩ tu faulu pamoja tukunyitanĩre hamwe nawe moja kwa moja nĩ tondũ rĩu faulu nĩ atuĩkire bengi fully operational. Maũndũ marĩa mothe wamũkagĩra bengi ũrĩ mamũkagĩra bengi-inĩ ĩno ya faulu. Wĩ mũhũri wa biacara, faulu nĩ iranyitanĩra nawe maũndũ-inĩ megiĩ gũtwarithia biacara yaku o mũthenya. Faulu nĩ irakorwo ĩgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũkũhe motungata ma bengi, ona tiga o thengia tu ya gũkũhe ngombo nĩ marakũhe motungata mangĩ ma bengi. Faulu nĩ koragwo ĩgĩkũnyitĩrĩra nĩ tondũ nĩ iramenya mathĩna marĩa ũgeragĩra o mũthenya na nĩ moĩ customer wao abataraga gũkorwo arĩ na mbeca kana akoragwo arĩ na cash flow, na nĩkĩo marakũhe mweke ũyũ faulu. Wona waguthũka kũrĩa branches inĩ ciao nĩ ũkũmakora na hote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo marĩ kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũnyitanĩra na faulu tauga rĩu faulu nĩ bengi na nĩ maragũtungatĩra na njĩra njega na ti hĩndĩ mambĩrĩria makoretwo kuo kahinda ka mĩaka mĩingĩ na rĩu nĩ makoretwo magĩgũtungatĩra marĩ a full kana marĩ bengi na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ mao ndagĩka ĩtarĩ kũnene nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩka wewe mũhũri wa biacara. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 12 na mũthenya wa ira na gũkũ 44 nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano na mbeũ njĩthĩ nĩ maronekanire kũu me kamera-inĩ makiuga mũgũnda ũcio nĩ kũiywo waiyĩtwo. Na rĩu harĩa tũthiĩte ndĩrakwĩra kũrĩ ũkĩragwo gwokĩrwo gũgekwo maũndũ nginya ũkeyũria karĩ thirĩ ũrĩkũ tũtũraga tũrĩhaga nĩ ũrĩa gũthũkire. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
ndagika na 10 ciatigara reke nyambe njoke kuria gwa Faulu na kuririkania Faulu ngoretwo ngikwira horo wao to maundu megie ngombo. Faulu ni makuheaga motungata ma bengi maria biashara yaku ingibatara nigetha hote gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi magakugitira na magatuma ukure na njira ire yagirire. Ni maundu mariku ngiamukira ni urabatara gukorwo wina mbeca o muthenya cash flow. Ni urabatara kugitira biashara yaku, ni urabatara gukorwo githemana na mathina maria mokanaga na biashara, ni urabatara gukorwo gitwarithia biashara yaku ya ukui na njira njega, ni urabatara gukorwo gitwarithia biashara yaku na njira njega itegucoka na thutha. Na nikio turakuririkania ati Faulu tutafaulu pamoja, kana tufaulu pamoja. Faulu Bank tufaulu pamoja. Wenda kwamukira motungata ma mbeca, wenda kwamukira motungata mangi mothe ukumakora kuria bengi-ini ya Faulu. Faulu Bank rumana kuhe motungata macio na njira iria njega, nawe no kuhota gukorwo ukiingira kuria branches ine ciao no mera mathina maku ni mari kungikorwo wina mo ma kimbeca na no megukinyukithia ikinya gwa ikinya nginya ndagika ya mwisho. Hatiri undu ungimuthikiriria. Faulu ni ofegi na nikio waigua ngiuga tutafaulu kana tufaulu pamoja uhote gukorwo ukiruta wira waku wega. No ririkane ikinya ni riri na hatiri ringi ria gukuria biashara yaku na njira iria njega kuma guku Faulu. Eni na mundu hoyaga ni kuga ndari kindu na nikio bengi ya Faulu maranyitanira nawe wita muhuri wa biashara maguteithiriria kuramata mbeca ciaku, maguteithiriria gukuria biashara yaku, maguteithiriria gukorwo ukigariura gwakinya na mathina ma biashara. Biashara yaku ya ukui tumitaga transport and logistics business igithi na mbere na ningio na gutwarithia kambuni yaku na mbere. Na nikio turakuririkania riu Faulu tokuheana ngombo ni gukuhe ngombo oro undu muna gutigira ni wakura tondu marakuhe motungata mothe maria ungiamukira bengi-ini. Faulu tokuria ungithie wone roni ni bengi iria irakunyitirira na igakura nawe na igakuria biashara yaku. Muthikiriria ona wenda maundu magire twenda guthie kuria gwitwo Faulu na ni kuhota gukorwo utafaulu kana tufaulu pamoja. Thainya itigaritie ndagika 7 ono waingira mbere. Hi boss, good morning. Ndakora dwe hedi okaga. Ndona kidogo. Ngoyera thiri bosi. Kengwire, ndaru ndamenya kenguhe horo. Ii. Ikedi rari njega.
irarĩ horeru na nĩ araumire mũciĩ nĩ araumire kidogo we mumu mũciĩ ndukoretwo mũciĩ tũmaitho nĩ tũrakuonia wa mũthimo na taingĩra thaa cigana mũciĩ 5 9 am 9 kana na 12 kwa kido 5 kwa kido 5 tene ndathiaga rĩrĩ inyuĩ ndikiuka nĩ mũtikorete ndunda inyuĩ mĩaka yanyu mũtinakora ndunda ithuĩ nĩ twathiaga ndunda rĩu rĩ niĩ rita rĩakwa rĩa mbere he mũndũ wĩtagwo Njaũ Njaũ nĩ arĩ mũkundi mũno na nĩwe wabundithirie gũtwara ngari tondũ rakĩrĩo no nginya ndĩkĩmakue Njaũ Njonyaga na kada ingi twathiaga nacio rĩu twathiaga Roast House no Roast House harĩa Konja rĩu stage ya hakuhĩ na gwitũ tũgakĩburudika hau biũ no niĩ ndirakĩnyua ngũnyua juice ihorenda to ndĩambajia kũu na kĩ nĩ ndakoragwo rĩu twainũkaga nginya 8 rũcinĩ ĩni hĩndĩ ĩyo Njaũ anyuaga nyamũ ĩngĩ gathagĩrĩrio no na mĩbira no gathagĩrĩrio he gacohi kagoro mũno kagathagĩrĩrio kũrĩa twamũinamĩirie Ngai no kundagĩra gwĩkunda na ndekũnyua tũingĩ we wĩra wake nĩ wa gũthimĩra ndanyua mũno hena nĩ akunyua ciakwa nini cia rent rũcinĩ tene ndĩguaga atĩ ũngĩmũhe ngiri 5 nĩ matharau ithano ndangĩoya mũndũ mekũhete ngiri 5 na rutanĩirie ithano na ndagĩtinda gĩcokia ngatho by the way atũmĩirwo message WhatsApp kĩrĩ thimũ-inĩ ngiri 5 rĩ na ndangĩkwĩra atĩ thank you nĩ sawa tondũ icio that's nothing that's nothing all right it's just one karibu sana icio nĩ irio karibu sana wakarede thank you boss rĩu ũngĩenda kũmũnyita kumba cũrĩ atĩ harĩa uma rĩ mwĩre uge ngemi thauti ndĩngiuma ũmũthĩ ona ingĩhakwo yakora nĩ wĩtuangĩte kidogo no nĩ gwĩtũrĩra gĩtũmi gĩakinya igũrũ twĩrwo mũndũ mwĩrĩ ũrĩa aheirwo atĩ noguo gwĩkwo renovation kanini korwo ini nĩ wathũkirie wagĩthũkia kana tũtuĩke ũgatwara handũ ha makanika ũrĩhe gũtirĩ kũrĩhĩrwo repair na gũkũ nja rĩ matikarora na gũkũ nja mũno nĩ internally nĩhagakorwo problem ũkore matawa we nĩ wacinithirie na views cia thauti ongerera thimũ thauti hatirĩ oigua ndĩraria atĩ wenyua biũ wenyua biũ muturere waku muturere waku ninapenda kurekodi nyugua nikio urarekodi hari ndagĩtarĩ wĩra ũrĩa andĩkĩirwo hari ndagĩtarĩ mũrata wakwa wĩtagwo Professor Peter Kagwanja Professor Peter Mungai Peter Kagwanja by the way ageithĩke Professor Peter Mungai rĩ no rũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo transplant Kenya ajiraga irandũ acio manyue piũ nigetha thutha wa mĩaka 10 rĩ tũgacemania Ovyo. Pewa kupewa. Pewa kabisa. Kai handa bayuma yao. Tugoka kurorana tugoka kuroroka ni turamachi tukohe. Acha. Mundu aikare na kiga kiria Ngai amuheire. Wako no wagithukirie wenderea kuharibu. Na no gutuika turamuthekera no korwo na ithuĩ tuthukitie. Meha mugathie matu-inĩ mukore na kunywa matiarĩ mehia. Ingĩamba gũcoka gũkũ. I know. Ngai tũngĩkora ti itherũ ti ũru. Acha. Ũngĩka atĩa? Niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ wĩ wambana wa kĩhoto. Wakinya kũu. Choma moto. Wakinya kũu igue nĩ kerũrũ rutwo mĩrati. No kainaga. Comora ũkaigua gavana Kamau akang'ethia auga maitũ. Matu-inĩ. Maria. Maitũ Maria. Maitũ gakorwo akĩaria ũhoro wa kuina. Kũu no kuina tũkainaga. Ta rwĩmbo rwa Kamanda tũkarũina mũno. Kũu no arĩria. Rũra ainĩtwo enjetwo. Asa ko gutiga kona nyimbo variety.
asa twokera rucio Utirate ku request ati tuthakira uthera niwe ariria utiga ati ku request ati rwau rwimbo ruria rwi Biblia hari muthuri wetagwo Coba kuu ndagakinya Coba Junior kudagia karia kwa hisa kudagia kati asa rugo eno gakorwo yothe yathirire Johero yote kwisha Enjoy wa mazali Joy nyume na Joy ri same WhatsApp okay Nui ona Joy ado akode moyo yothe nginya Joy wa mazalia kuria bosi agatongoria na ni rindu murumirire tucoka tumo thutha ni Karebo ni agathie wa Njoroge Karebo mokorino ni agathie ni agathie kuringana na tamui Karebo ndangithie kathukire ndangithie go kama waka ngethe niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine Roshine rwega nĩ thaa 4 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo. Tũrambĩrĩria kũrĩa kĩgongona-inĩ na atongoria a makanitha Embu nĩ marahinyĩrĩria thirikari ĩtige kũraria mbara ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio iria irathinĩkania mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Ahunjia acio moigĩte kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu thiru andũ mahingo 6 nĩ marĩkĩtie kũragwo nĩ njohi ngananie matũra-inĩ ngũrani. Marenda thirikari ya kaunti ĩyo ĩmũrĩke kerĩ mũtaratara wa ũheani marũa kuona njohi imwe iria irendio nginyagia irabu-inĩ irĩkĩtie kũhetũkio nĩ thirikari. Mwandĩkĩtwo kũrĩa mwena wa Embu nĩ Anthony Ndwĩga na nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Tungatĩri aya mathiĩte kwa makĩendekithia kũrĩ thirikari kwambĩria ũthuthuria wa kinyi na gũtigĩrĩra kũmenyekana kũrĩa kuo njovi ĩno irakorwo ikĩthondekwo na kuma ĩkuona ithiĩte wanakwa igĩtiga anake matarĩ andũ mangĩhota kwĩvota wana kana kũvota kwa makĩrũgamĩrĩra mĩciĩ yao. Mũtungatĩri wa kanitha wa TTCM Joseph Wega augĩte nĩ kĩeva kuona atĩ kavindarĩ gaka ũgĩkinya thaa ĩmwe taũni ya Kĩriarĩ anake marakwa mayarie ũndũ tarakoragwo vau kabere. Ino njovi ciatuĩkĩrĩria gũthaa ĩmwe ũgĩũka gũkĩria thaa ĩmwe andũ nĩ mĩrevi na ndio wathiĩ kũria ũkerwo njovi na marũa nĩ marũa ma mũthemba ũrĩkũ na tarĩu nguga ũguo andũ arĩa marũgĩtwo nĩ njovi ĩyo ĩrie no rũgũrũ ngandori ciumia ithatũ thiru batiagĩte gũkorwo bakuĩte andũ kuma 5-6. Wega akiuga ĩkumanagia na njovi ĩno wana iria irakorwo ciĩna marũa wana kũrĩa kwĩrakorwo ikĩenderwa kwĩna marũa thirikari nĩ ĩbatiĩ kwa ĩna ũthuthuria wa kinyi na gũtigĩrĩra kũmenyekana arĩa makorwo makĩthondeka njovi ta ĩno na ikwo ikĩrĩre kwa mwingere. Tafadhali njovi ĩno thirikari ndĩkauge atĩ ngai na marũa ina andũ nĩ magĩrĩirwo kũthiĩ macunguce mone nĩ njovi cia mĩthemba ĩrĩkũ no ciũkĩte ĩ njovi cia kũraga andũ etũ tondũ ũngĩroria ũmũthĩ tũtiĩ na mũnyaka thĩinĩ wa bũrũri gũtuĩkĩte njovi icio vangi nĩ ta kwa thirikari yarekererie tuinyue kũnyua kabisa matekũmaka. Archbishop wa kanitha wa ACBK Josephat Mbogo akiuga nĩ kĩeva kuona atĩ anake ona matiravota kwa magĩtungata mĩciĩ yao ĩkumanagia na kwa matonyete njovi ĩno iria cio ithiĩte kwa ikĩmaũraga. Bũrũri ũyũ wetũ kwa jumla na mũno mahuti Kenya wĩna njovi iranyua na nĩ ngwenda tũtuĩrie na nĩ ũndũ ũroneka mwanake anyua njovi akiuma mbaya yanyua na ndaravota gũkinya mũciĩ na njovi ĩno ĩrerwo ĩna marũa no ambuge thirikari ĩtuĩrie marũa-inĩ irabeca no atĩa na kũrĩa njovi ĩno ĩrauma tondũ nĩ ĩrathũkia imwana cianyua kĩroko thaa ĩmwe gũthiĩ kũruta wĩra. Mbogo akiuga kwĩna bata thirikari gũtonyera na gũtigĩrĩra njovi ĩno nĩ irakorwo ikĩrĩrĩkwo mwingĩrĩ nĩ gũkũthara njĩra cia rũciũ. Wanaengi maragĩa gĩko makavana cũkũra na mena atumia na ciana koguo ona mĩciĩ makaremwa nĩ gũtuga ciana na makaremwa nĩ kũvingia mabataro ma mũthuri bagĩrĩirwo nĩ kũvingia
kũingia koguo mbũrie thirikari ĩrorie maũndũ mau mũno tondũ imwana nĩruo nĩ cigatongoria rũciũ. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho mũno makĩria Anthony Ndwiga. Tukiuma kũu Embu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti na gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kĩmani Wamatangi o rĩngĩ nĩahithũrĩtie itanya rĩa gũikĩria moko kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kĩrĩa athurirwo nakĩo mwaka-inĩ wa 2022. Wamatangi augĩte nĩarĩkĩtie gũkinyanĩria itua rĩa kĩama kĩrĩa atakahũthĩra, akiuga rĩu aranyitanĩra na atongoria angĩ arĩa maraka ciama ngũrani mwerekera-inĩ wa ithurano icio cia mwaka ũyũ ũngĩ. Ĩrĩa arauga no egũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa athurĩirwo mbere ya kũingĩra kĩama kĩrĩa kĩroneka gũkorwo kĩrĩ na ngumo nene na kũrũmĩrĩrwo nĩ mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Ona gũtirĩ kĩama kĩngĩenda mũndũ ũtarĩ na rekondi njega, kana tugo andũ aitũ. Yes, ciama ciothe irenda andũ mena mũndũ ũrahota gũka kũrehe value harĩ kĩama, mũndũ ũrahota gũka ũkaiga mũndũ ũyũ na twamũnengera candidate nĩagathurwo. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ maragũtha wĩra na nĩtũĩ kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu hapa karibuni mtatuona huko kwa hizo chama ama ni aje, tukiwa tunajipanga tuona huko. Lakini sasa kwanza muache tufanye kazi. Hĩndĩ ya gũtua itua rĩa kĩama nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩrĩgũka na tũtue itua rĩu na twatua tutatembea kĩrĩa tugaga Sovinga tondũ nĩwe warehe debate ĩyo. Ciama cia gũthiĩ nĩtũĩ no nĩtũĩ kũrĩa tũtangĩthiĩ. Kũu nĩtũĩ kũu tũtirorania nĩkũ tũtangĩthiĩ, kũrĩa tũtangĩthiĩ nĩtũ tunajua. Rĩu gwa gũthiĩ nĩkũ tũkwĩrana gũthiĩ nĩ okay. Ja bũrũri rĩu na mũtongoria wa kĩndini wa thirikari ya Iran nĩwe Mataba Hamenei ndanekinyia mathiko-inĩ maithe igongona-inĩ rĩkwĩyumĩrĩtio nĩ makiri maingĩ ma mũingĩ hamwe na maabitha a thirikari. Ayatollah Ali Khamenei mũtigairĩ ahurũkirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa ariũ acio angĩ ake atatũ nĩo Masud, Mustafa na Meisam megwĩkinyĩtie. Ona mũtongoria wa bũrũri ũcio Masud Pezeshkian na mũnene wa mbũtũ cia ita cia Iran nĩ manyitanĩire mathiko-inĩ ma mũtongoria ũcio ũrĩa woragirwo nĩ mbũtũ cia ita cia Amerika. Kwaga gwĩkinyia kwa Mataba Khamenei nĩ gũtuthũrĩte nganja nyingĩ ciĩgiĩ ũgima wake, kuona gũkoretwo gũgĩkwĩrwo nĩ aguraririo na mbirarũ iria cioragire ithe. Ayatollah Khamenei atongoririe bũrũri wa Gĩithĩramu wa Iran kuma mwaka wa 1989 nginyagia gĩkuũ gĩake mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Mathiko macio marahũthĩrirwo kana maraharĩrĩirio kuma mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru mabũrũri-inĩ ma Iran na Iraq na kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ makĩria ma milioni 20 na gũtũma matuĩke mathiko marĩa marerĩkana manene mũno makĩria mana ya kũhanĩka mĩaka igana rĩmwe mĩthiru kũringana na thirikari ya bũrũri ũcio. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 nĩ ĩrahĩtũkio ro ndagĩka ithathatũ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nginya thũgũrĩ-inĩ na Njathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩ motũkũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ iguĩte ikundi cia society ciũkorwo ciĩna itemi inene harĩ kwararamia njĩra cia arĩmi kwamũkĩra kĩgĩna thĩinĩ wa wĩra wao. Mwandĩki mũkaru wa wonjoria nini Susan Mang'eni augĩte society nĩ citeithagia arĩmi kwamũkĩra ngombo cia naihenya, gũkinyia magetha mao thoko, ũhũthĩri wa tekinoronjĩ oro hamwe na mathomo ma ũrĩmi wao. Cooperatives allow farmers to aggregate produce, purchase inputs collectively, access extension services, invest in processing facilities, and negotiate with buyers from a stronger position. They reduce the cost of delivering finance, technology, insurance, and market services while transforming individual farmers into organized economic actors. Nĩ acokete akongerera na kuga SACCO nĩ ikoretwo cirĩ kĩguni harĩ gũteithia arĩmi na wonjoria kwamũkĩra ngombo wĩra-inĩ wao. Nĩ kuma na ndeto ĩno Mang'eni augĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩra hinya society icio hamwe na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ maragacĩra thĩinĩ wa wĩra wao wa gũteithia arĩmi oro hamwe na society ingĩ kwamũkagĩra mbeca.
My ministry, therefore, spearheading reforms aimed at strengthening governance, harmonizing regulation, improving supervision, enhancing liquidity management, and establishing stronger mechanisms for protecting members' deposits. The reforms will also support risk-based supervision, digital transformation, improved data quality, and greater accountability among cooperative leaders and managers. Ngorono ya wonjoria. Onjoria meroni kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte wagi wa cio nĩ ũcũgĩire thogora kwambatĩra. Maugĩte maroha thabarĩ gũcigĩra nginya Mpeketoni thĩinĩ wa kaunti ya Lamu. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Endia matunda mameroni kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte mathiĩte na mbere na kũbaica thutha wa gũkorwo marakorwo makĩmagĩra kũndũ kũnene. Koguo nĩ ũrona nĩ kwenda gwĩka mathabu wĩ very serious mũno wendie na thogora ũcio at least woneka nĩ kuona kĩndũ. Kũringana na endia meroni magĩtongorwo nĩ John Mwangi kuma thĩinĩ wa thoko ya Kagio nĩ mugĩte marakorwo makĩgĩra matunda maya kũndũ kũnene kũrĩa marathiĩ nginyagia mwena wa Mpeketoni kũrĩa marakorwo makĩvũthĩra mbeca nyingĩ nĩgetha makorwo makĩrĩona tondũ nĩ irauma kũndũ kũnene mũno kũrĩa gwĩtagwo Mpeketoni Lamu na nĩrona kuma Lamu gũka gũkũ ĩkũbidi woe ngari nene ta mũthemba wa FRR na kuma kũu gũka gũkũ nĩ kĩndũ ta ngiri 90. Inooro FM rũnyinĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũthiĩ mũthuri mwega ũthiĩ no woneke atĩrĩrĩ no aruta wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumũko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwega Karĩndĩ toria andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka tata kĩbĩrĩrĩki Inooro shesheni hakuhĩ nawe wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde thĩrĩrĩka. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. nĩwe
tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Coco ndume one kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairĩtu gũthakara kumbwo wega mĩtugo noterea wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa hũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu
akaniweka ukweli. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Matatoini no mfiriri, thoko-ini no mfiriri, jeshi ya nduthi no mfiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Papi Clever Dorcas na Mase Pianisa rureta ameniweka huru, na huyo Mwokozi ndio nataka kutumikia. Good morning. Egitha gĩathirĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria no mũthĩ nĩ Monday. How are you? Good morning. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? How was your weekend? Karibu sana. Rĩu gĩthaa gĩathirĩrĩka nĩkĩo kĩu mathani matatũ mega makũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra ikĩhanda mũgwanja reke indo ikorũmĩtie moko. Tugana ko twasimatha tucione twacina irumie moko cirime moko nake Ngai atũthie gũcira mata. Karibu sana. Ũmũthĩ nĩ Monday, arĩ Monday ya tarĩki 3 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026. Thaa inya handĩte wega na dakika 27 mũcio tukinotana Inoro FM. Karibu sana Kenya na Korea na Kenya. Thank you so much. Nĩ gũtũtũra gũtũcagũra hamwe na gũtũtuocia kuko na we are on to live Facebook page ito itako Inoro FM, to live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, SMS ne kuria kwa 22989 ogithi mwena ucio undu wa mbere tika register rekatumenya we githage kigyathirika githage kya muthukomi ucio witumaga ucio thia kumatha ucio menyaga itinagwo nĩ ithayo ucio menyaga ciakorire waco mũgũnda ucio menyaga atĩ kagũrũ karĩime gakĩrĩte ke mũhu ucio nĩwe githage gĩkĩ tuko tukigatana nake. Karibu sana muthenya mweru, kirathimo kieru, kiumia kieru, kirathimo kieru gitumike iganu gya kwera Ngai. Thank you. Tugokera rucini wakora gwenya kumagara nginya kurangithia maguru maku thi irake ni thank you. Tukoragwo ari wa kawaida tukagira sawa mathano tiguthinga tukanetha no tigiwa Jehova na iria atorokagira oro rucini nigatumiraga ni thank you so much.
tucoke twere muthenya uyu kou turokire kou turaroka kou turi thaa ici tutikairuke moko matheri reke favor ya Ngai etidanie na ithui gwito kunuka gitongoro utarehete nyumba reke arihe oh yes ucio racaria bithi reke one ucio kwenda biacara reke ahingure ucio kwenda mucii ucio kwenda muthuri reke nage muthuri mwega ucio kwenda mutumia agie mutumia ucio kwenda mwana anengero me mahatha uga amen. Ntwakura wa matha era murata tegitha gya thirika githa gya kumatha na tugaga gutire wira kiwira kana kawira githa gya thirika wira ni wira mundu hado saruni ni yake mundu na bushari yake mundu na mukawa wake mundu thoko-ini akendia kabici akendia waru akendia bebe akendia boco akendia kinya spices uciora uri indo ciake na moko akuite thogithi ena mari arathiruka kuga mare komare giki ni githa gitu ithuothe nginya ucio we handu mugunda-ini akirimira kana akirima ucio we kiugo-ini ni hindi arakama ni hindi arathamberia kiugo ni hindi arahe mahiũ irio giki ni githa gitu ithuothe ucio thiaga na ngari ya bunda ucio na ngari ya ng'ombe ucio we na nduthi ucio na nginya mbege ucio we na tuktuk we na taxi athiaga na gibathi athiaga na matatu giki ni githa gitu karibu sana riu ane komatha indo na wega ni ati tukithi na wathirika tukatuna wetekio atento guciona ira murata karibu sana and good morning once again. It's a beautiful Monday morning. Na gutire nae Ngai ni mwega ni aturathimete agatuhe nginya ũgima wa mwĩrĩ thayo wa ngoro na wa meciria na kiria njũĩ ni ati we wendete Inoro we atũthikĩria thaa ici tamaka Ngai ni akwendete ndũgakinye mũico apana ndukaigue torakua ngoro ndukaigue tokuhinga wira ucio ndukaigue tokuma gwaku mucii ni kurundire apana Ngai nawe and we love you so much. Karibu sana rondo kuina gifungo kimwe kia mbere niguo tombatie wairo wega niguo tuthina shati turike wira-ini na tukirika ruru tukuina thaa ici rukuhingũrwo ni atumia othe me thoko-ini mutumia wothe we thoko-ini thaa ici ukiendia cia miariro ukiendia waru ukiendia mboga rwimbo ru tukuina turi ithuothe atumia hae mundu ngeta kurugama ni arugame ni rwa githweri iko nduranyita wega uri ucio akuhe nawe bata no kuinia o kidogo tu Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Mwokozi wangu siku zote. Leo kuna fulani na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Riu tuhana uguo muthikiriria twetiare kumatha riu tuhana uguo muthikiriria rekeido irumie moko. Once again, how are you? Good morning. Jitagwo wa Karindi Kenya bedroom tani gurume kidogo uguo marigo kane muhiki uraria kane jamaa ucio ni Kamonde uraria riu abohorere hanini Karindi ni araria Kenya be tani gurume kidogo tu jitagwo wa Karindi wa David and you did jonjo. My weekend was amazing. Doka tumathe igua thauti ngai nani jitagwo Kamonde yes I did. Wewe watie gwika voice over na Gordon goko ukigathiriria metu ayuta imagine rucine ikira ikwira hi baby good morning what do you want to have for breakfast akianga ukaigwa muthuri akoya I'm not going to work ndirathie wira ngumahurira kendumire mbuci. Anyway, you look amazing wa Karindi. Neke inoro ya jaragia ta thafu. Hayae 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 he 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 atenekia ateke he ate yeah Mwathani ukari na tugagetumane mwana waku ni etotora mwana ndungata yaku ya mundu anja baba ni ambia mwitotoro guku giceceni yauga thauti ira wameheire atumire etho ta kiria ta thabu auga giceceni nikio kia mubataire ti wabataire giceceni ndiyeto mwana waku ngai witũ nĩ atotora muohere baba ate wethagwo taki nduonekaga nĩ thabu ti nyoneki waũrĩirwo nĩ wacarangirio ũtekuoya thimũ. I wish no go have evidence. Yeah. Tiga nĩ thimũ ĩrĩa ngĩ na messages ici. Wethirwo ta ihinda rĩigana ũguo ngorodi thabu itũ thabu wethirwo cigana ũngĩ kamainũ ũcoke ũtherio na mwaki ũrigwo nĩ vini alafu ndiambire kuoya iyo ambe nĩ value ndiamenyaga no kemba kujiintroduce hi I'm Vincent Kemari nindoe vini so hi Vincent jari nafata na waliku toa mihango-ini yako ya kawaida wale kidogo ndarigirwo karandiri na najue mundu rakwena mawathe moko uguo hana kuja ulize akwai no huthu wako wega na wewe kimucokaria okwenda gacia vini guteithia egikwira atia he handu hey Wakarindi he handu inoro iragubatara heya ukimwira atia thabu itu ngukwira riria nguonekana nio kuga rĩrĩa kuoneka ti rĩrĩa o mekwenda tondũ nĩo marabatara tiwe na rĩu tondũ nĩo magũbataraga rĩ nĩkĩ ũtakĩheaga rũtha ũthaithanaga ũthiĩ rũtha
tondu nio magubataraga no ibatie gukimatishaga niguthie No, like, how much do you want to be paid? Ukiuga atia nawe no kogire You're only. Ogo kiuga only ukiuria only tondu nawe nduonete ingi ta icio we ndamabage-ini So kuma haugirio, when are you available? When can we start? Ukiuga atia Tomorrow. na kawari thahabu ngotari na andu akuroka nawe no ukiuge rucio wamerire rucio amenya muthuri akarete no na ofa icio mundu aheagwo ofa icio ofa nĩ njũru ici ofa cia kwĩrwo hau uge kĩrĩa ũrenda nĩ njũru mũno he hĩndĩ he muthuri tokua nake mĩgogo nĩ nginya kũrio ndera tũcemanie kũ ũkauga kũ ndũĩ ndatwarirwo kũndũ na gũkũ gwa kĩrathi ti gwa kĩrathi ka thahabu gĩthomaga kĩrathi class gwa itonga gwa kĩrathi nĩguo heane mwerekera ũkĩmera atĩa for example watwarwo kwa itonga wamerire ũrenda atĩa ũkĩũria rĩu nĩ vini how much should we give you? How much should we pay you? Mabire For makithira you to be part of Inoro. Inoro nĩ rĩrabatara kimera what services do you need from me? We okay mwigue That's good morning. Dima serious. Good morning. Na rĩu kwĩna kamode. Dima serious. Bethe mũthikĩrie maũndũ macio mothe waigua. Rĩu ũcio nĩ mwĩtĩre waku. Ehe we wetirwo ũguo. We wetirwo ũguo. Ewe. Hello. Mũnene rĩu nĩ Jeff. Wewe hũrirwo nĩ Jeff? Niĩ ndahũrirwo nĩ Jeff. Na niĩ ndioririo atĩrĩrĩ ũrenda atĩa. Na ndioririo kuoneka rĩ. Ni Jeff ngoro-inĩ yake biũ nĩyo nĩ ndabatarĩte. Jeff nĩmenyaga kamũndũ gakona no kahingĩirwo breki gatigoke gakĩgũthagwo bara gagĩteng'era. Niĩ ndĩ andũ arĩa niĩ Jeff akĩnjarĩria rĩ nĩamenya anibrekagĩra tani cia gĩkuũ ũndũ angĩanjĩrire ngue. Niĩ nĩ andũ arĩa niĩ no kinya nyambe njĩrwo kahora nyambe nginye angĩanjĩrire ũkawĩra rĩ ndingĩakinyire ndĩ muoyo. Augire okay ndi surprise re gũkũ rĩu kwĩna mwĩtĩre waku na wakamũnde niĩ ahũrĩire ta kĩbesti. Haro we kũmũnene niĩ ndĩrĩ okuo ti gũkũ rere utawara gũkũ rerere ai ndũgĩũke na ũguo Inoro kidogo nona ũrĩa mwĩtĩre ũrĩa anjĩta niĩ nĩ anjũĩ ngoro-inĩ angĩanjĩrire nĩ ũrenda wĩra kwa Inoro ku Uroka ingiaurũkire. That was the first day. Alafu aya ngari ndĩte nyang'ara guo eni andũmĩra bĩa ndakĩambire kũrĩa tondũ nginya bĩa ndwarĩ yume kũ ma nĩndanyuĩte nginya cai ũgĩtwo nĩ Jeff ndianyuĩte nginya cai by the way rũciinĩ rũu ndianyuĩte nginya cai ndokĩrĩte ngoteri ũũ anjigua kana nĩ kũniara nda mũndũ mũhũtu iguaga heho ndai abu mara nĩ mainanaga ũndũ ũramaigua mara matarĩ kĩndũ niĩ nĩ njũĩ mara matarĩ kĩndũ nĩ mainainaga mena kũu nda so wathiĩte guota riũa magĩe rugarĩ makũnjũke na thimũ ya mũnene ingĩona thimũ ya mũnene akĩhũrĩra akĩnjĩra aikwana atĩa nĩmara nĩ kwega mũno mũnene wĩkũ to gũkũrere ndĩona nginya thauti ndĩrauma wega tondũ wa idina rĩa nĩ gwakĩa nĩ kwaga nĩ kĩrĩ kwaga hĩndĩ hoeire andũ ndakĩra ngahoya online ukama encourage ni piu na wewe ndũrĩ na gĩa kũrĩa na ndirĩ ona kĩ ndakĩhũrĩra akĩnjĩra ni exclusive rĩu akĩnjĩra wĩkũ ndĩ Tawara nĩkĩ ũreka ndĩ hau ũguo rerere ndũrĩ wĩra aca ndinathiĩ ũmũthĩ to ũguo kidogo
na ndoi no waguthie ni itakire na guthie hindi yo ni getha njage wira ti wira itarutaga ndiye koretwo ndahaipithio ni mundu wa migunda eno tathiraga eno giaga goro mundu wa migunda atumite nyimo nginya wira ni uria haipithitio uria ndeithitie era ona mami agiciagia ni mbia njaga kumutumira twathia twacemania kaora tahurira mami wanyu ngahurira mami akamwira atiriri wi nyina wa Kamonde nwakiona Kamonde ni ambirie kurianira na nene ura me kode tathiraga wa mashoes wera umeko kidrin kia ndathokeirie kekerea ground Kamonde reke hare uria gitwo ni Jeff akindumira bia yaguka ngiona atiriri ndahũthĩra expressway nĩ ngũcina na thata ici ndenda kũhonokia thata ici ngĩgera thĩ ngĩkinya rĩu kwamba kũrĩa breakfast nĩ ndambire kũrĩa mũkawa ndaire mandathi 7 itahutĩtie cai ngĩũka andũ anũtire ndĩraikara ũũ nĩ woka rĩu ndiamenyaga rĩu rĩ kũhonokia thata iria rĩ icio rĩire town tondu ndoka rĩ ndathiĩte Kilimani nĩ thiĩte ngĩthiĩ nginya taũni thĩinĩ handũ hanjũkĩre na haha nyamba rĩu kuma taũni thĩinĩ gũkana rĩu ngĩrwo njoe nduthi kuma taũni thĩinĩ mũndũ ũrĩa wandu na Ngai nĩ arakuona ndĩhiri 5 maheni kuma taũni haha igana ganjĩrio nĩ 5 akĩamba kĩhũra raundi igĩrĩ kũu taũni guona ũrĩa wĩ kũraihu gĩcoka gĩcomoka rĩmwe ndabire nginya gũtwarwo Konja ngĩrigwo ndona Konja rĩ ngĩcira kumbe na tũrĩ o majirani na aya angĩ tondũ makĩrĩ ona kijambe kemenya Yokohama no majirani na Cambodia Nĩthoko no ndagĩthiĩte angiuga guo nĩ na haha ũnaĩkorwo nĩ ngũkĩũĩ ngĩona comoka shua akĩoerera ĩno ngĩgĩũka ndoka rĩ wĩkora Jeff yamba ngĩkora George harĩa ngĩtinĩ ni nani meitwo na Jeff ni nani nginya rerigithia nginya Jeff hau kwa system simama pale kwa kayapa kirigwo kai gutecwo gutheri niki ngihurira Jeff ni aroya ni agwitire kayuma scam muthuri na ni ukindumire nginya mabathi kwani ni prank kiabagirira ni hara kaya tanoka ndarĩrire ĩkũruma George na ngoro igũkwaga ndamwĩtaga ya mana no ĩno ĩkũgaga na ngoro ndamwĩtire ciugo iria ciothe njĩgu ndanaigua iria ciega ciothe rĩu ndamũhoyagĩra atĩrĩrĩ metaga nginya ciega nĩ ndera ngaiteithia rĩu ĩno ya mana ĩhingũrĩre nginya ũkĩoya ũramwĩta ya mana alafu Jeff nĩ oire ngĩingĩra hau agĩkũgĩra ĩni wagerirwo nĩ Jeff rĩu hau nĩho thĩu ona aca niĩ the ona nĩ niĩ nĩthiĩte nginya kwa Mrs. tũthiĩ na mbere maheni abo tũthiĩ na mbere ruga niĩ Mrs. ndirĩ ona ndamu ndingĩcemania nake ngwĩre nĩ no nĩ kwendwo bangire mũcemanio tũigue rũgano rwaku rĩu rĩ Jeff agĩũka ihenya anyitĩte guoko ihenya ngiriku karĩhĩtirie to nginya ndehe ihenya twakinya haha rĩ haha rĩu haha mũrango-inĩ ũyũ akĩnjĩra abe ithe ndũĩ maũndũ marendio ngĩmwĩra rũcinĩ tene ka ingĩra ngĩingĩra ngĩkorane na wakarĩndĩ ngĩona ũyũ ekũnyarara we ndarĩ o mũthiginu au ndarĩ na nguo iria best nicio kĩrĩ warĩ mũtheru atĩ gũthera kana gũthera nĩwe ndarĩ gũthera nĩ gatũrũme osana haleluya warĩ mũico waku ngĩrie hau nguo mũthikĩrĩrie rũgano rũrũ rũna bata
Wale mwizo wako. Ingĩakĩriria hau no gũkũ. Wana t-shirt kamaruni na kare kaheu. Okothu. Agekĩraga maita matatũ kiumia. Niĩ ndũngĩanjĩtire hi na hi. Niĩ ndendaga ũkĩnjĩta ũkanjĩta mbere nĩgetha hũre t-shirt ĩyo. Areke maruni. Ndendaga ũkĩnjĩta ũkanjĩta mbere. Areka heu. Nĩgetha ngakorwo hũrĩte t-shirt ĩyo tondũ ndiarĩ ĩngĩ na ndagũraga handũ hetagwo Think Twice. Think Twice kwendagio nguo ici second. Rĩu ingĩthiĩ ngathiĩ mũthenya na ndarĩ WhatsApp group-inĩ yao. He ũndũ mũndũ athiaga scan QR code ugakorwo wĩ WhatsApp group -inĩ. Marehe mari ndingĩthiĩ marehe rĩa mbere 700,000 ndingĩthiĩ kũu. Rĩu cioka cigwĩte ũũ yakinya 25 bob ngathiĩ ngaigĩre na ngai ĩmwe nyakuia niciendaga nĩgetha tarerĩ niĩ nginya kĩratũ ndagĩũkaga na gĩa ciringi 25 gũkũ ni 25 bob mathura nĩ niĩ ndathiaga rĩu kũrĩkĩrĩria ndathiaga ngaingĩrania nguo igĩrĩ na mũthenya ũcio wethambĩte ũkarĩkia no Jeff nĩ ahĩtĩirie tondũ nĩangĩanjĩrĩte mbere hũre t-shirt tondũ ndiamĩhũrĩte. No nĩ ahĩangĩte nĩ riũa ni pio nĩ wakora wakarĩndĩ ngĩkora wakarĩndĩ nĩ wamakire eni nĩkĩ kũruma ũguo nginya mwĩrĩ nĩ ekũhura na kũhũra ndenda Jeff tũthĩrĩrĩke haha anjikarie tutionanĩte akĩonanĩte ndona kamũndũ gathekaga online nĩwanyona gagĩcanũraga njui nĩwendete ũrĩa ndekaga nĩwendete ũrĩa ndekaga hariga wa ndwakenagia nĩ ũrĩa nĩkĩ kamũndũ akaratheka ta kamũndũ macanũri hariga wakara macanũri ndũngĩaraikire ndũgakue ndĩrakĩraiki kĩndũ itarenda Part 2 tomorrow. Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Karimeri akigeyenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia mbu korona uningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeri akĩgeyenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia mbu kwa ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩana ica no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigo kĩenda kwa mwene
ngoro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku ngie hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyumbũke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua hinya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua hinya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia etagwo Sami irongororo etagwo werũ ũyũ wageithio sana nĩ rĩrĩ wageithio nĩ chairman Mucina wa Q-Mist Water nĩ ndageithĩka sana chairman na Esther Karajariro gwa Kairogo kapisi asante sana nĩ wageithio nĩ mũratongi wako wĩtagwo Kanyoi Kawembes amekusalimia sana nimesalimika nĩ wageithio nĩ kĩhenjo nĩ ndageithia Bazu mwenyewe ndageithĩka arauga atĩa ndatambũraga kamũndũ kaumani imagine kũhũthia maguta kũnyarara ndwakĩonaga nĩ wĩra wakwa wa online rĩrĩ gĩthaa gĩkĩ tũkota kũrĩa story ka ũmũthĩ nĩ Monday tũrĩa gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ no tũrĩa gĩthaa-inĩ gĩkĩ ngano cia kamothe tũpush gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũkĩithia me online na nginya kũndũ gwĩtagwo Facebook no magethia sana Irongo Peter wa Lions yes arauga thayo I have lost my aunt Rocky sana wa Boi Gĩcango from Keiria Ngoro in Kirere my dad's sister her send off is on Wednesday 8th July tuombe pamoja ereke Ngai ahe thayo family yo nwagithi ni Jenga wafuana Stage View Butcher nitho mathikĩrĩirie Recho Jenga asante sana kũndũ gĩtagwo Gakũikandara Felix kiarie thengio mũno Burumatikari kumanyire town ona kĩageithĩke sana John Muthaga wa Kĩamatherĩ ona ke nĩ ithuĩ athikĩrĩirie ona Busarafina Kinyanji wa Ndarugo wode na ithuĩ athikĩrĩirie na mũrari wa Wangari na kĩanjĩra egũkũ Recho Jenga from Iraq Baghdad arajĩra akotundi sana na mũndũ gwĩtwo George wa Irimũ na mũratongo itũ gwĩtwo David Kamau wa Werũ na Joki Mũrĩge Stadua na omegũkũ othe marũrũnganĩte na Recho wa Jiko Blessed Spear Kabuca na mũratongo witũ wĩ kũrĩa he mũthuri mũrata wa kũkorwo kũrĩa Jabi-inĩ ekoe veterinary wetagwo Kinyanjui Njuru ekoe veterinary na twathomithagia na mũirĩtu wake mwĩrĩa warĩ teacher twathomithagia na mũirĩtu wake wetagwo teacher ohanaga tũikarĩte mĩaka 40 ti mĩaka maica 40 ohanaga tũikarĩte maica 40 nĩkĩ maũndũ marĩa ongerire nginya gũtuĩka mwarimũ atakĩrĩ kũgeria ya part 2 akĩrĩ wĩra twakinya rĩu haha wakora wakarende Ciro gaka karĩ kega Ciro no Ciro gaka twathomithagia nako omore arĩ ko teacher arĩ teacher kega atĩa ngoro karĩ ngoro theru niko twarĩa irio ciako twĩ nako kĩa mwarimũ tondũ recira atĩ ndĩ mwarimũ atĩ ndahota gwĩkinyĩria ranji Sire ndahota gwĩkinyĩria ranji atĩ tondũ ndĩ mwarimũ niĩ akĩrĩ niĩ ndakora atĩ ndakĩona ciana ikuĩte nyama ngarigwo ciaruta kũni niĩ rĩrĩa twarĩhwo rĩ marĩhwo mũcara wĩ mwarimũ ngiri twarĩhagwo maita merĩ gatagatĩ ka mweri na mũico ndagĩka cia kũmũrĩha hamwe twarĩhagwo hamwe twarĩhagwo mbia nyingĩ tondũ twarĩhagwo 3,700 37 first deposit rĩtagwo advance nĩgĩta mũcara deposit advance na mũico rĩu tũgakĩrĩhwo ta 37 so ciothe nĩ 72 74 rĩtwa rĩhao 74 na magana mana rĩu tũrĩhĩtwo rĩ ndĩhĩte nyũmba
ngatumira mami kindu na ngeka tu maundu 1 2 video ndahota kwa afford ngima na thufu twari ngima na ungia tukorire twe buciri-ini ngeta ya muthe twina arimu nie macaria arimu mithe nie macaria roba sami no sami ndenda kuhuthira mbia ni akuaga thufu ni akuaga irio na gacuku afu akua na gacuku hende thufu waiteke sami sabithiria arimu akuite irio na gacuku thufu gaiteka bai era wone ciana ticha supu ina mwagika aitĩrĩirie kĩgeranio gĩa ciana thufu tondũ athiĩte kũmakĩra mũciĩ agĩkuanĩria thufu agĩkuanĩria gĩtoero na kĩgeranio ticha Samuel tũcambithirie akuanĩirie irio gĩtoero na kĩgeranio gĩa ciana gũkora kĩgeranio kĩna nyeni agĩũka gũcokeria ticha supu ina mwagika agĩũka cukuru rĩu ũcio ndendaga kũhũthĩra mbia rĩu tũtiakiuga sisi ni maica no maya rĩu twathia twarĩho rĩu twathiaga tũgotha hamũthe tũkarĩa thubu na ngima ya 10 kĩbaũ nĩgetha narĩ wetererie ũrĩa kĩbaũ nginya advance ikinye nũ hiki uthiete guikarite wega ni twathia tukaria nginya ringi ukaria ukona no aria chapo igiri na boco on a good day ria tuthakithitie turehete movie cukuru tone mwekaga afro ni twakira movie ko tukarihia tukarihia ciana 2020 na nigetha tuthukume wega twaciuraga na movie hĩndĩ tuona movie mũgwanja na tuganie njiũkĩti mũno kinya mũrĩhe na mwana igetagĩrwo mbia cia viti onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a makanitha gũkũ Nairobi nĩ morĩtie honge cia kũramata ũgitĩri bũrũri-inĩ kũigĩrĩrĩka makĩria rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Marenda mĩahũ yothe ya kĩũteti gwĩthemana na ciugo igĩcũngĩrĩria rũmena bũrũri-inĩ na handũ-inĩ hau mekĩrĩre kũrehe Akenya hamwe. O ningĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matige kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa maramarĩha nĩguo gũthararia mĩcemanio yene ya kĩũteti matũũra-inĩ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Ambassador Bishop Josephat Njoroge wa kanitha wa GRCC Njiro gũkũ Nairobi. Atongoria ya makanitha maikĩtie rĩtana rĩa kũiga thayũ bũrũri-inĩ rĩrĩ rugarĩ wa ũteti ũrathiĩ na mbere wambatĩrĩte na kũria honge ciothe cia kũramata thayũ na ũgitĩri bũrũri-inĩ kũigĩrĩrĩka ona makĩria. Andũ othe a mũng'ethanĩro ona me thirikari-inĩ tuige thayũ nĩ ũndũ Kenya itũ nĩ nene na nĩ ĩrendwo ĩtũre matukũ maingĩ na ĩthiĩ na mbere. Mbeũ njĩthĩ tuthiĩte hĩndĩ ya gĩcagũrano na nĩ njũĩ nĩ mekũhũthĩrwo mũno nĩ andũ a siasa nĩ ũndũ wa ciringi 200 mathũkie bũrũri na mathũkangie indo. Ingĩenda magĩe na mũsimamo menye Kenya rĩu nĩ ngũrũ na nĩ inyuĩ tũrorete atongoria a rũcio. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ Archbishop Arthur Kitonga akĩrũgamĩrĩra makanitha ma Redeemed na kũrĩa ũrĩtie atongoria mĩahũ-inĩ yothe ya kĩũteti gũtuĩka kĩonereria gĩa thayũ kũrĩ Akenya na njĩra ya kũrehe ũrũmwe na kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra ũrĩa mahĩtwo nĩ Akenya. Twĩtĩkĩre kũhutia thayũ Kenya tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ ikonomi ĩthondeketwo mĩaka mĩingĩ mũno yathũka nĩgũthũkĩrwo tũrĩ ithuothe. Bishop Maina niĩ nĩ njuge atongoria aitũ a mĩena yerĩ mwena wa thirikari mwena opposition mamenyerere ciugo iria mararia tondũ ciugo icio no citume bũrũri witũ ũthũke. Tunataka haki zetu. Wewe sio gun, mimi sio gun. Sisi ni vijana. Sisi vijana na tunatunza hii nchi. Atongoria ya mararagia hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 35 ya ũtongoria wa Ambassador Bishop Josephat Njoroge no rĩrĩa rwatugirwo na ngoga ya bũrũri wa thayũ hamwe na gũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkorwo nĩ ngoretwo the front line ya gũthiĩ kwĩ mũingĩ kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa 13 counties thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na kũhunjia thayũ. Arĩ na mũciĩ wa tũgino tana Inoro FM kuma
gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthiĩ kũrĩa Moro kũrĩa Kenya nĩ morĩtio gũkorwo mũharĩ-inĩ wa mbere kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũtigĩrĩra matirateanga maratathi na indo cia plastic. Nĩ rĩtana rĩa arũgamĩrĩri a ikundi citarĩ cia gĩthirikari iria ikoragwo igĩthomithia mũingĩ bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria njũĩ na mĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru. Moigĩte ũthũkangia wa njũĩ nĩ ũcangĩirwo hanene nĩ kũihũra gwa cuba na mĩnyore ya plastic, ndeto ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na nyamũ iria ciĩhokaga maĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Zakari Waciuri mũrũgamĩrĩri wa kambuni kĩũmbe ya kũngania takataka cia plastic augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ o wothe gũtigĩrĩra nĩ aragitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria arĩa mendagia indo cithaĩtwo na indo cia plastic. Tũragĩrĩria gũ support through awareness creation kwaria na ciana imenye atĩ no ũrogore takataka kuma mũciĩ no ĩkũrĩhĩre nginya thukuru no ũcokie ĩno nduka ĩkutĩke mbeca to nginya ũcine takataka nĩ gũthũkia rĩera. Waciuri akiuga indo cia plastic nĩ cikoretwo igĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie na makĩria njũĩ kuona citikoragwo igĩbutha. Akiuga mbeũ njĩthĩ no meturere mĩeke ya mawĩra na njĩra ya kũngania plastic icio iria cingĩhũthĩka gũthondeka indo citiganĩte. Plastic kuma yaingĩrire ndũmĩhũthĩrĩte mũno na ĩgatuĩka part ya maica maitũ. O tũrandauga nĩyo twĩkĩraga nĩ nguo nĩyo tũhũthagĩra maĩ-inĩ ona ongora mũhuko-inĩ waku ũkĩinũka ũmũthĩ wĩna plastic akorwo ndĩohete mũgate waku nĩyo ũkuĩte nayo mũhuko no tũkona plastic nĩ ĩroka kĩndũ gĩtagwo suffocation tondũ plastic yagwa thĩ ndĩhana ikoro rĩa irigũ nĩ ikaraga mũno ĩngĩgakua. Rĩu tũkona nĩ ĩrathũkia the environment oho no ĩhũthia nginya iria-inĩ ĩgathũkia makĩria. Koguo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ handũ ha kũmĩona ta takataka ithuĩ tũmĩona ta biacara. Mwena-inĩ wake Wairimu wa Kanyĩrĩ ũrĩa nĩ mũrĩmi na ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingata arĩmi kwaga gũte cuba na mĩnyore ya plastic ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ndawa cia ũrĩmi orĩtie arĩmi kũigĩrĩrĩka ũrĩmi-inĩ wao. Cuba iria twarĩkia kũruta ndawa iria tũhũraga mĩgũnda nacio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaciteanga oro ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwaura gĩko kĩu nĩ gĩikũrũkaga njũĩ-inĩ gĩgatuĩka gĩa gũthĩnia kana gũthũkia mazingira maitũ marĩa matũrigicĩirie. Ũkona nyeki nĩ ĩroma na nĩkĩo nginya mahinda ta maya nĩ hinya kuona mĩrangi ĩkĩmera kũu njũĩ-inĩ ũrĩa yameraga tene no gĩtũmi nĩ tondũ njũĩ nĩ irathiĩ gĩko. Anyiti itemi aya makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ o wothe gũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩega hamwe na gũtigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magitĩre o wega. Koguo nĩ ingĩũria andũ tũtuĩke andũ maramenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ thutha-inĩ nĩ tũrakĩona mathĩna marĩa tũracemania namo o ithuĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nja ya bũrũri andũ 11 nĩ moragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩrĩa ĩtabanĩrio mũciĩ-inĩ mũnene wa Kyiv bũrũri-inĩ wa Ukraine. Tharĩkĩra ĩyo nĩyo ya kerĩ gũtabanio nĩ mbũtũ cia Russia rungu rwa kiumia kĩmwe mũciĩ-inĩ ũcio mũnene na gũtiga andũ 46 na nguraro ngũrani. Russia ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra matharaita ma bomu gũtabania tharĩkĩra icio. Tharĩkĩra ya mũthĩ wa kana kiumia gĩthiru nayo ĩkĩũraga andũ 30 mũciĩ-inĩ ũcio mũnene wa Kyiv na tharĩkĩra ĩyo ĩtabanĩtio rĩrĩ kĩgomano kĩa mbũtũ cia hamwe cia NATO ĩkĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Turkey kũrĩa president wa Ukraine Volodymyr Zelensky atanyĩtwo gũcemania na mũrunawe wa America Donald J. Trump. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Lipli mwenyewe. Hi, Ng'ang'a. Yes, Lipli. How are you, Ng'ang'a? I'm very well, sir. Hey, tuiragaine rĩ. Karau. Karau kuhana atia? Karau nĩ thayũ. Kwĩna thayũ. Thayũ mutheri. Thayũ. Kaũndũ ũyũ kwĩna thutha wa hema. Kaũndũ DJ gwetera haha. Kwĩna mũhoko. Kau nĩ ka thutha wa hema. No ti kũru. Ti kũru. No ndungĩjama ndũngĩmenya ndĩ mwena ũrĩkũ niĩ. Nĩ kĩega. Bene njũĩ wĩna Wanyoike ũrĩa wa kĩama kĩa Ngirini. Anyoike nĩ ũrĩkũ? Mwanake wĩho wĩna kĩama kĩa Ngirini. Ona hena ũngĩ ũreka kambĩni na kabunda. Candidate na ingĩ ndũĩ nĩ kenda. Na hena nginya mũtumia. Na hena nginya ũmwe ũretwo Abdullahi Mohammed. Abdi Fattah, I think. Yes.
na niki turaigua andu eri itule murakenda kuigua ini ndowe rifari ungithikiriria andu ri candidate riria taru mahetwa mekeo thiku icio cieri tukimahe mweke muthenya ucio wa Friday na ira riu ni hota kumenya atiriri ina kweri hena andu angi ona mangikorwo marega gukira ona aria turerwo menye muicio ikorwo iri njaga cio cia guthikiriria cia gwika cia guthondeka thau program te to ni tumaga ukathikiriria mundu kwa mundu ucio corona njuri ri akaigua ucio taru njiraga andu atiriri debate ya deputy president ire yari ya 2022 tutikugweta undu no ni tuonire undu hau ni andu manjiri kuga ing'ania aija ing'ania gakoragwo kuo aija ikangiaria ikanjikore mundu mwega atia no anyita so the same issue twamakire muno tuma mitambo ino ni ngukwira the best candidate kuringana na uria ni ndonire ona ti andu aria marerwo ti andu aria marerwo ona ti cio avana barathi acha ona ti cio irerwo korwo tuhana ta America kuria Obama athiaga akaruta speech 209 280 akauga yes we can andu makaigua mundu ucio ri mundu ucio angeheo wira ri no atutware wega again na ni kugwetetwo kuma oro muthenya ucio twakire ku muthenya wa Friday na muthenya wa ira andu akarauni andu athayo rifari ndukahenio ni mundu ndukahenio ni mundu ithuĩ twathie kuria ri twathire tugithathaura ngano na thawani ngano ti andu akarau kimera igira ihoro nyene nyene muci uriku ciana ici ni cianyu acio angi turaigua mokite ri ni maikare nja mathi mahingure radio maigue andu acio twamaiga hamwe tondu ni andu moyaine taru wa DCP na wa UDA mathoma kirathi kimwe andu mathomete in fact tu hau matwiraga atiriri gwitu ni kuria kwa uyu ni kuria kwa uyu ni kuria twathaka mubira tuihi hamwe tugathoma hamwe ona hakirume waturire turi hau atiriri ni ona ni turaritie nake hwai handu ndirendaga ngwamure ndirakwamite ona niguo ndoririe andu acio atiriri riu injui tondu turahuyuka guku ri tukirumanaga ri we wathomaga na aya na mathomaga hamwe andu cio ni muwaine riu nikio ndakwira atiriri ndumenyaga meranaga atia riria twamuranirie andu akarau na ageri aria macerete kuu andu naingi ucio ni wira wa ma twendire nginya kwaga ha kurara by the way mukawa ha gukoma ndungiona ona irio wetia mukawa iroka afana riu ribari rira tweheranirie andu akarau na aria mokite kuu andu akarau maikara hamwe na ciana icio ciao tondu ni ciana ciao macirie cirwa mathaa maigana gutiri borotigiro ngina kara ona gutiari huhi no wathikiririe nderetio no wakeneirie gutiari huhi he kundu ndathiite ngenda nginya kuga nyamu ihorio funga hema kila kitu twenda nyumbani yes exactly contrary to what people thought andu acio niega ni andu matare na uru ni andu maretana maretwa nginya magutuana maremetanaga meihi ni moyaine na ru ageni ma infiltrate ire hau niho thina uraingirira ndathikiririe ndona ona ndetuire turona muno social media ni maheni itirandu kuona andu bana ni andu aguka andu mokite na maroka na maundu mao yes tondu hakire uria magibangi andu acio ndamerie no yurenge mera moke magaithanie mokire makihagana nginya hakwi moya na iguru uria mundu ahagaga mundu andu marathondeka tu story to maheni atari ndeto uriku na mahaganaga hau makahoerwo ni mubishofu ni andu ega hapana ntaru ndakiguire no mwakiuga haha hwai atirira no wagwetetwo na twikuria uyu riria ari office ya ng'ania ri ni twaragia nake na WhatsApp na no twaragia tigakeni these are guys ni andu amwe kire maikite ri oguo turauga ri andu ananja ri yes nio marageria guthoka ku cio nio marathoka no andu akarau tondu ni mui na mwi matu yes na mwi na maitho ni mureyonera inyui ni nyumwe na wigiririki mweri 10 na ithathatu acio ageni ri yes
mugithineka thutha-ini ucio ri matigakorwo ho na nitwonire mugithi na mugithi riu urathi cece wakorete guku 6 wakinyire kuria 6 wine Netuva wa mathako na nä ihinda rä ngä rĩega nä getha tå guthå ke wantu moja honginye iharo-inä citå tuone na ciana cia tumia rega rä kaå mwana gwä ting'å iharo-inä mwanya mwanya na karibu timu ya bå rå ri ya irä tu yathaki matakä rä tie mä aka 17 nä yo Junior Starlet ĩgĩthakä te hakuä taho maä ciande na rä u matigä tie hanyeni na marigå kå ingä ra mbä tä ka-inä cia World Cup iria igakorwo bå rå ri-inä wa Morocco ũũ nĩ thutha wa gå thiä bå rå ri-inĩ wa South Africa mũciĩ wa Pretoria na kå mara makĩnganga na ngũru igĩrĩ gwa kĩbũgũ ngucanio ya mũkondo wa mbere wa gwetha tigiti ũyũ Faith Boke araigiririe ngoru ya mbere ka 23 nake ngoru kipa wa timu ino etagwo Michelle Okoyo arahonio kĩmũ kwa jua penalty ũrĩa ũngĩratũmire timu ya Kenya beigirio ngoru ĩngĩ gũkũ Breda Ching nake aratũma maũndũ ma timu ino magĩrĩre wega makĩria kũrĩa aingĩririe ngoru ya ũhotani na gũtũma mahũthie mahũthie wĩra tondũ nĩ magakorwo magĩcokerana gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩrĩa gĩgakorwo rĩu gĩkĩbarũa kĩhũthũ ũyũ nĩ coach wao Mildred Acheche akiuga kũhotana kwao kũraumanire na meharĩria mega marĩa makoretwo marĩ namo. The away win is the first step towards going to the World Cup. The girls did extremely well, they prepared well and they delivered away even with the pressure, so I'm very proud of them. What worked well was we were able to play our game, they were composed, the chances we got we utilized, so that went well for us. Onake muthaki Lidre Way augite marari na wiguano mwega na wathaki na nikuo ratumire magie na uhoro cio wa kuhotana wega. Kuna teamwork. Sisi wote tuliamua tunafaitia team, we are fighting for the country, we are fighting for the badge, for all our parents. Bwantayo kana timu ino itagwo Bwantwana nĩ ino ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa na yo coach ucio wao arauga kĩrĩa maratigirwo nakĩo no gũita maithori mahana ma ngũkũ nĩ tondũ wa kũrumĩrio kwao. Result, we're not happy, we disappointed, but although what we were planning first half, yes, we didn't apply ourselves correct. Second half, then we tried to stabilize our midfielder. Then we were trying to go forward. Other things were positive because if I can say we create more chances than opponent, unfortunately we didn't convert even one goal. Na tukiuma thĩinĩ wa ngucanio icio tũthiĩ tũrore maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa ngucanio itiganĩte cia iria irathakagwo mũthĩ-inĩ wa kiumia na mũno thĩinĩ wa ngucanio icagi-inĩ kũrĩa timu ya Kimayo FC ĩgakorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia FKF Gĩthũngũri sub county thĩinĩ wa ikinya rĩa playoff thutha wa gũkorwo makĩhotana mũthenya wa ira magĩthaka na timu ya Genia na ngũru igĩrĩ gwa kĩbũgũ. Andũ amwe ndĩramenyithio nĩ mũndũ wĩtagwo Sugu Mwaniki kuma wa Nyandoma Ward akijira mbĩtĩka ici no igakorwo igĩthiĩ na mbere Karatina United FC kuma mwana wa Nyandoma nao igakorwo igĩthaka igĩkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa history gũkorwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici magĩthaka na timu ya Young Boys nĩ gakũmenyithia maũndũ mothe megiĩ mbĩtĩka ici o tondũ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthiĩ na timu ici gũkorwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia icagi-inĩ na maũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitakora Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Refari. Muraga gutwira Brazil nĩ rĩnũkire nĩkĩ? Tũrĩa tũkwarĩtie rĩ nĩ tũkũmenyaga harĩa uma. No na hĩndĩ tũkwaragia ũhoro wa mbĩtĩka icio. Tũrĩtie horo cio mũno makĩria nĩ tũĩ harĩa uma. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Smile nĩ yonanagia ũthaka wa mũndũ na njĩra nene na hĩndĩ ĩrĩa ũgũ-smile ndũngĩhitha magego maku. Angĩkorwo maku nĩ magĩire stain kumana na maĩ wanyuire, kaũndũ kangĩ mũtugota wa kũgucia thigara kana mena hũmĩ, caria mũrigitani no carie ũrĩa mũkinyanĩru nĩgetha maũndũ macio marũngwo tondũ ũtaaramu wa rĩu wĩkuo nĩgetha ũgũteithie. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai
ngumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na wa Karindi thiini wa Inoro FM. Thiririka uyu ni mumburo utie muthuri mwega uthio no wone kete atiriri no aruta wira mumbuthuko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwega Karindi kira tori andu era makwandikire kana ori marahurwo niyo gukira we ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu thiririka onawe wikarite we silent listener thiini wa Inoro ugicirereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie Kehiki wa Karindi wa Deithi na nie Simon Kamonde ni guthiririka kufiririka kata kifiririki Inoro shesheni hakuhe nawe muthenya nogakia vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wa Karindi na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarĩra ino. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Niweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amukira gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na wa Karindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wa Karindi wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Kuigera ngoro thinyiri we hinya muno kiuma atene watucemanagia meno kimunyitanite Ngai na matangari ni thoni na njono na ndigigutiga uragia ni njikiatia na no moru ujikanagia na niguo ngikwendire baby na ndigihota gugutiga nirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa Basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata
cenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũkĩragĩria baby no magoke ndurithia ngoro nĩ karata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa Bambu kaĩ wagĩthaka kana no kũnyarara tũhũ kana nĩ karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno all the way kuma kũndũ gwĩtagwo Kongo-inĩ kũu nĩ Kĩharo constituency Murang'a County tako Joyce wa mama akwĩna is a beautiful queen mũndũ kuona Joyce wa mama mũre nĩ ageithio sana kwa Inoro ageithĩke sana na nĩ ageithio mũno nĩ wa Karĩndĩ na Kamonde igua aha kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkiuma atĩ nĩ watũcemanagia wĩno kĩmũnyitanĩte Ngai na mata ngarĩ nĩ thoni na njono na ndigĩgũtiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa
kuohera macio mothe tondu ndingĩenda tũtigane roba wa basarĩ thaa ithano muthikiriria handite wega na ndagika 28 mucio tukinota na Inooro FM githaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka githaa gĩa kũmatha githaa kĩa mũthũkũmi ũcio ũrokire gwĩtũma rũcinĩ gĩkĩ nĩ githaa gitũ na ĩkorwo twacimatha twaciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai atuteithie gũciramata gũciramata. Umesalimiwa sana na Mburu Matigari kutoka Nyeri Town. Umesalimika sana aragwa kũndũ gwĩtagwo Nyeri Town no Inooro rĩrathamaka wageithio nĩ rĩrĩ nĩ gĩthuako-inĩ wa Kamacharia ndageithĩka gĩthuako-inĩ na nĩ wageithio nĩ Mwaura wa Finsco. nĩ ndageithĩka by the way to ndagweta Mwaura wa Finsco rĩ Sunday no rĩ ngogoyo iratatira kũndũ gwĩtagwo Thika Group Chania ntũgathiĩ tũkamĩkerũra live this Sunday ũkĩrĩkia present worship ũguo tushuke andũtikĩrĩ na ngari yakwa ukiona ndiganĩirwo kaitoi rĩu na ndĩrenda ũkamĩhe ũikara ũkĩmĩgweta tũrĩ ngano cia kamondeka twambe tũthiĩ kwa Gĩkũyũ tondũ manya Benjamin harĩ tũngĩciarithĩria tigana ngano cia kamonde rĩu itirĩ na bata ndĩkĩano twambe tũikare na tũikarĩte twambe tũthiĩ wa Gĩkũyũ ndakũmũria Benjamin no ndũcerithĩrie twambe tũrĩ mastori mastori na ũndũ irio kwenda kĩ Benjamin na nĩ mũthikĩrĩria wageithio nĩ Nabwa Njoro sana mũthikĩrĩria tũkũria atĩrĩrĩ na wageithio nĩ Mwangi China wuyi nĩ ndageithĩka gĩthuako-inĩ wa Kamacharia Mũthuri Tikoigi wa Nduhu PK wa Mso Rachel Jenga Esther Karaja Ruiru wa Cairo asanti sana Honorable Safina Kenya Ajui ona Kenya kugeithia sana ni wageithio ni George Mohea nĩ ndageithĩka sana Agakui Kandara mageithĩke sana matongoretio ni Felix Kiari ona niĩ ndauma haha ira rĩ ndauma gũkũ rĩ nĩ ndĩrathire nginya maĩ mahiũ by the way wacha ira ndĩrarĩ maĩ mahiũ kuona mũkũrũ na ndĩracamania na andũ aingĩ mũno kũu aingĩ piu na maranjĩra makwendete mũno na ngũgeithia thank you and mendete manjirie ngũgeithia ndageithĩka ndarĩ maĩ mahiũ na mũndũ wothe ũratũmire kamonde ngeithi-inĩ cia kinya kĩrĩa mũgeka next time mũtigagĩtũmage ningĩ ciĩ dry matũmage nakĩ cinjurĩre matũmage ciĩnjurĩre wageithio ndagĩtarĩ Kamau Alanet mũsalimiwa na masi sana nĩ ndageithĩka twambe tũthiĩ kwa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa thayũ ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbarĩ ya Mbu Gĩkũ oi ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ harĩ ndeto wĩrĩgĩte gũtũhe reke ngwĩre ciatumũra ndetoi mĩaki-inĩ no ti ngũĩ kwario mũno nginya kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ tũrĩthiũrũrũkaga mĩaki aheani akĩrĩra matitwĩte mekaga atĩa aheani akĩrĩra othe kĩgocio wa Imeri Cibo Kanyonga mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ Makungu wa Ngũgĩ mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ kotaka kĩngweta ndwagweta haya Makungu wa Ngũgĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa Ũnjeru kũgeria acha ũyũ makoragwo na Wawerũ Gatungo ona njano kũria kĩrĩa mũtonyi githĩ akĩrĩa mũthuri Cevani wa mwaki wa kũrĩa Kamae aheni akĩrĩra rĩ ndageithĩke mũno mathiũrũrũke na gukainoro one rwarũkĩra ti hongo mũgwetete tauga atĩrĩrĩ na wathuri rĩ wa Nyambura makĩharagĩria rĩrĩ atĩ andũ acio athuri icio matigĩthiũrũrũka ũguo ndũhiro nginya ndũhirĩ nĩgetha ithuothe rĩ tũtaũkĩrwo harĩ na mũndũ rauga atĩrĩrĩ babarĩ nĩ akomire na mũtumia wakwa na niĩ rĩ nĩ ũndũ wa marakara rĩ ngĩingata mũtumia wakwa tondũ baba ndingĩakĩmũingatire ndĩ gwake ĩndĩ mũtumia ũyũ niĩ ndiamũgũrĩte na nĩ arakuĩrĩire kwao na twĩna ciana niĩ nĩ ndĩ na ciana mũtumia ũyũ nĩ niĩ ngũthika aca haya na thengi mwarĩ wa Ngũnji nĩ gũcokia
makano tondu kau ni kangiora leguo atiriri ucio timoka ni muka wa ithe yuke ageni ka muka wa ithe atia riu ri ona ciana ici ri ikibatie kuruturwo igongona ria gutuithanio tondu already ciana ici ri tondu ni ciake riu niwe ithe na gukane akomire na nyina ri wao ri riu atuikire muiru wa nyina wa kandeno na agioka ndo cia gituika nyina mukaringi ciana ici no iciarirwo riu ringi inge ineo muirwe uria muthuri ahikirie atuika niwe nyina wao wanyita kana uria ukihikia ikonda hikanitie ndagikwata hikanitie wendo mukakiuria githira gikure na kuwa kiuga ri na raiga kana wa muthike kuraihu amurehe amuthike ri riu tikio tukwania ndagituire atari muka ngwiciria ndagire muka na kana agioko ndari nigetha ciana ici igĩe na unyina tondu nyaka ngocio akomire na ithe ndurikeo ri nake ithe niwe ndurikeria nene muno githuri kihunguyo na gitire thoni tondu irio cia mwana ri wathie gucikunura ukenda niki ona ikuruka ile kuno gakwenda kana akuhagire na ndi arume mahagagwo ni ciana ciao na matire thoni ugika atia githuri kia mwari guori niki wagira ki nake murume agakomera wena urahagitho guo na materu maketa mama kwa na nungiconoka murume guo kahagaha maundu ma mothe ni mutigwa soba bali ya nyakairu ya nyakeru ti witu no guo ni uthahu urathahia no kegeka ni gukwirira ithe wa murume guo na ninya ciaraguo riu ndaguthika mutumia ucio na ndaguthikwo ni ithe kiathikwo ni andu ao na ciana ici icokerere unyina wa muhiki uria kuhikia tondu muthuri o ni athahia andu ariku aya acoke igongona riu tumucicirago ria gutuithania ithe wa kandeno guka wa ciana ici ni tondu no nginya ciana muthuri ungi amwite magie na guka wa muthuri ungi tondu ni akomira nyina ciana iriku nigetha ciana itikana kinyirwo ni mango moru machongi maguka we matatwirire nyina wao maundu ma mothe maiyurite bururi uyu witu na gongoni ni moe uhoro ucio riu ko twikuona kuri mekuo na riu tigukiuga ati andu othe matikiuwe na ndungitwe ninge niwe kimenyi muno uthu ucio wagweta na hau kabere ri gutiru toi kigongona ki na gutiru tari thingira Benjamin koguo na njira nguhi ri wong'ethagira mwari guo tari thoni ri menya maundu mari ongirehe hathara na kana kari ka miaka 10 kana 8 wikahute kau ni kamukaguo ndukari indo ciako ndugatukanira ciana ciaku ona mukaguo ndagire ciako to mutigikiria ndwike indo cia mukaguo tondu cio mukaguo no nake nyu mukaguo ni muirwe kuma hau no amwikira heho utume athiage cita kimbu kia murio ni maundu maria wa muhuingeirie undu ine ni witu ni mitugweta arikuo turametha encyclopedia tukarigwo tukuga ati ya gikuyu to gutiere maurta macio ni mugiro ona guturuma maitho ma mwari guo kuonana kana nyondo ciake ori rugamite kana ikere ciake kana thutha wake ori arawinainia tondu iko kiuga marona menduiriro niguoni uyu ni mukori ongiuha kana uhikie no ti mwari guo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu we umuthi arikai gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu endi nindi kamwe chaguno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kanjera, sione mokora tigana nake, menyaga
takwina selva mutigaire kwinjena moko iguo wanyona na mweto akaitwenda na toheteria moto Nadika motika kadatera. Good morning, Iga. Shomorai. Thaa ithano muthikiririe kihata wega na ndagika 42 kana thaa thita itigetie ndagika 18 mucio tuginotana Inoro FM. Wanyukuhana atia kuna baridi ama kumekuwa kuzuri? Ogeje kure kwa 22989 na no twarerie ntoko kuona reka tumenye we mwena uriku no ratwamukira na njire hana atia jitagwo Wakaresh. Nani jitagwo Kamode? Kai wake abatia yothe ndukiabatia hari ukota kwariria. Nani jitagwo Kamode? Nyabatagiria Wakaredi. Nyabatagiria. Nani jigwa kire. Nyabatagiria ndiga kugana ndauga no anyamukirire wega gukwaino. Kora kenyanya sahidi ya nene hire. Kone ko nyanya sogia nyanya sire thiko icio cia mbere tha ici no ndiuririe. Anyita. Nyine unganite handu. Ndikoretwo ngikugana kira handu ndathi. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Amenya ugire unjirire tiriro Wakaredi. Na maundu ma makwiragwo hau ugekire urenda ri. Uga utondo mundu agagukenerera gukwenda ati hau mundu ndukanatwira mundu cira augite kindu gitari gia bata. For example tha ici no witwo president no keha akwire urenda ki ugiuga ki ngari unaona wana unaona wana riu ngimwira eyo ndina yo ri upgrade ako upgrade re ngari president mugima ndio ndungi ungienda tiga kwa upgrade ro ngari uikare uri mukombori ona ndungienda nyumba we urenda kwa upgrade ro ngari kana kugurire thimu ndo asa tiata ndingiheana thina ni muhei asa okay no na korona wirwo atiriri ndakuhe ndeka rucio ni woka kuga kirio ngienda no thio ke wi compost wega no riu maundu mama kwiragwo abrupt ni moru muno he muthuri twaruta wira nake migogo twaruta wira wa gukua migogo nake na twandikitwo ni muthuri witagwo Karuga ni muthuri wi indo muno kuria mwena wake na ngofu riu ri agite muthuri ucio agite mbia twi wira-ini agite mbia na ikiura igicario ikiaga na muthuri akiuga ni ciragire ciarengire anga 400 aya ni pesa nyingi ciare mbia nyingi gitoka ni giteire na tugicaria kuu miura-ini kuu gwa guthira mbao riu ri muthuri uyu ri agiciona utwakua nake migogo na ari muthuri muhonoku mathoma kanitha na baba na ni merutite ungiona mbia ta icio ri ucokerie mwene kana tware nginya kanitha what would you do agitwarekeria mwene ugicokeria koja etereire to ni twahoyaga twagithie wira ri twi hau baredi-ini ri akikiuga ni aronire mbia iria irethagwo na akimunengera riu hau Karuga akimuria ukwenda ki tondu ni ukuringana uria akimwira wekire giothe ungienda uria wothe ukwenda njeke niguo gwika ndiye ka muthuri ucio ni kwiririria riri he mubuto witagwo Safuko no mubuto witagwo Safuko ya Brown andikite Safuko na guku thutha ngimwira kwenda mubuto wa Safuko maithikiria Buraki maithikiria Buraki mamba agirenda Safuko na maithikiria Buraki mamba netekeria ainukage na itinga Karuga amurorire akimubuta we ndamubuto then agire ndari na magego
Nĩ agwĩte tũgĩkua mĩgogo. Mĩgogo-inĩ kũrĩ mathĩna maingĩ. No unĩke magũrũ, no ume magego. Gwetha mũbuto wa Sapco. Nyama ithikiri-inĩ ĩtagwo Black Mamba. Black Mamba na Sapco na nĩ mũkũrũ. Na nĩ mĩbuto yekĩra ona. Akĩrĩ mũkũrũ nĩ magego nĩ agũthĩtwo nĩ itinga makauma. Ndarĩ nĩ atĩa acoketie mũbuto. Na inũkage na itinga. Andũ akũinũka na matatũ. Kareko inuke na itinga. Abutĩirwo hau. Nĩkĩona mũndũ maũndũ ma wĩiguaga mũndũ akĩrwo hau ndũkanatuĩre mũndũ. To mũthuri ũcio athire rĩu kwĩmenera na kuo nĩ manjĩtirie mũithikiri. Na mũbuto. Athiĩ gwĩcokia mũcemanio. Nĩ akĩririkana kaindi koragwo mũgũnda. Nĩ akĩtirie mũgũnda. Kuinuka na itinga gwĩcira na kĩathi yako gĩinuka na itinga rĩ ndĩrĩigage kũ buroti no nĩ arekirwo inuka narĩo thikũ igĩrĩ akĩaga ha kũiga kĩo hatirĩ na parking gwitũ gũtirĩ parking ta mũbuto wa Sapco. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Gũtirĩ parking gĩcokia itinga rĩakwa wĩinuke abutĩirwo hau. No ndũkanatuĩra mũndũ nĩ ũguo maũndũ maya makũragio hinahi. Mũndũ nĩ ateng'agĩra ta rĩu niĩ thaa ici mũndũ angĩũka njũrie ũkwenda kĩ. Ta rĩu nduge nĩ kĩndũ tikauge preso ũcio no remwo nĩ kũhingia reke tuge rĩu. Twarie maũndũ reality. Maũndũ mangĩhanĩka. Tugakĩhũthĩre mũndũ example tangĩrehe. Exactly. You get? Tũhũthĩre u. Ningĩ gũkwĩraga niĩ ta rĩu angĩũka njũrie ngwenda kĩrĩ. No naroka atĩa. No nĩ muone kũmwĩra. Nĩ arĩ ori mũndũ. Nĩ akahingia. Ngira 6 months. Nĩ ũkoo nayo. Tũhũthĩre mũcina. Mũcina wa Kiumisi. Ũcio no ahingie. Ũcio no ahingie. Tuge nĩ ũkoo rĩmwe. Pap. Anjũria wa Karĩndĩ. Ũkwenda kĩ? Nĩ mũkoretwo mũrĩ arata akwa. Na andũ. Ũkwenda ngwĩkire atĩa? Ndaigua kũmũtuga ũkwenda atĩa? Icio ndĩmwe nĩ ngwenda kamũgũnda handũ kana kanyũmba handũ gakari kanene mũrĩnga wega mwega maũndũ ta macio gabiacara handũ ko nĩ njũĩ no ahingie. Rĩu William rĩu nĩ oka rĩu nĩ ingĩũka tuge mũcina nĩ oka ndengerera hau rĩu kũrĩ mũndũ nĩ ayũĩ na maũndũ makũria kamande kana njĩre hau nĩ ona rĩu yoka ha my son nĩwe nĩ ngũtĩĩte nĩ njũĩ nĩ nyendete wĩra ũrĩa ũrutaga mũtũrĩre-inĩ waku wĩriragĩria kĩ nĩkĩo ũngĩenda ngwĩkire ambe angũrĩre ngũkũ ya kĩbĩra na harĩa Tamus ũngĩhang'ĩra nda angũrĩre ngũkũ ya kĩbĩra harĩa Tamus harĩa Tamus he kanyamũ kangĩ nyendete ketagwo atĩa Bahati gakanyuaga he kanyamũ tu ka energy gakanyuaga karĩkũ angũrĩre ka 6 pack ka energy kaunyuaga na kadirikanaga rĩtwa acoke rĩu no rĩngĩ no anjitage hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thigũkũ ũrĩa kanjitaga gwake kũrĩa twarĩ kwa goro marikana rĩu mũcina ahingia macio nĩ ũguo icio wĩ mũico waku ngũkũ kĩbĩra koja ngĩgũrĩra Bahati na energy drink na gwĩtage gwake torĩa twathiĩte kũrĩa na ũrĩa na Sir James Naidi anjĩtage ũguo nĩ ũguo rĩu ndainũka ndirikane ndiko thimũ ainũka mũhũnu hũnĩte piũ ndirikane na ndirĩ maguta magari athithĩ tigĩtie ndagĩka 9 only mũciĩ ũtuginota na Inooro FM. Good morning. Rwĩmbo rũrũ by the way nĩ rwa Simon Kamonde na thaa ici ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona rwĩna views 90,000 tamere tere na kĩ mere rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria tũrathaka thaa ici nĩ rwa Simon Kamonde na nĩniĩ ũmũthĩ nĩrĩo rwĩna thikũ mũgwanja twarũrugũririe last week Monday ta ũmũthĩ gĩthaa-inĩ ota gĩkĩ na ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona rwĩna 90,000 views on the way to 100,000 views
na roro muthikiriria togire ni rwakue fan wa Inoro wewerete Thirĩrĩka wewerete Kamonde rutogire ni rwitũ ithuothe turenda rucio tugioka githata giki 100k views. Thank you. Congratulations my son. Thank you. I'm proud of you. Thank you. You too. Me too. You are proud of you. Get a mom. Oh. Why? Tekweta? Mom. Oh. We. Nie. Niko wetaka san. Ni sawa ndo complainaga. Ni wedi waku. Kaisa ne kuwe deke kure we. No ni wao. Ire nyokwa. Oh. Mami na moino kitane. Mami na moino kitane waka. Na. Ninagatho mbere yaku mwathani itondwo na rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao nĩ mũĩngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire nawe baba ndũrĩ wareka ndũrĩ oro ũguo tũ nathiĩ kĩrĩma kũrĩa twaranagĩria ũndũraga wakwa ũndathimĩte nĩ mũĩngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Team nene muno ithiete mwena wa TikTok anegeka challenge ya rwimbo ruru. Hena team nene muno ithiete online anega cia rwimbo ruru akina Julia Wothaya akina Kaka Manduati na mundu wothe uramenya ni atemete itemi hari kumeka rwimbo ruru ruthie viral hakumeka Kamonde akorwo artist of the week no reke ngwire na kurutua hit song no ni hit song riu reke ngwire ni ndamburitwo ni andu ni ndamburitwo ni andu aingi muno tuika ni ruona hindi ria Bibilia-ini ri etagwo atia mundu Mordecai ri ni Ngai wake ni atitwo Hamani ari deputy president riu Hamani ni wari kidiki wa matuko mau Hamani na muthamaki etagwo Ahasuerusu tiga nake ndungiuga Ahasuerusu riu ri Hamani ni eyonaga nginya munini ari deputy no endaga akingira haria kihingo akainamirwo ni Mordecai agaturirio maru riu ni agithire hindi imwe Mordecai akirega kumuinamirira agithie endaga kumuragithia nyu ndokwa kuminamirira riu ni nani hana Mordecai wakarinde ni njuikaine Ngai ni atumite nyine hit song no hena mundu umwe utaradambura na ataragutambura by the way ndatutambura tuineri mundu ucio ena ndumo mweri kenda mweri wenana ojoe arutite poster agekira andu othe hau hatire Wakarinde hatire Kamonde na nona rwimbo ruria turaigirira we have built joy nithu tumwakite ni ndiraria mama if it was not for us joy could not be anywhere arutite poster agekira aini othe aria ngarigwa nie ni marebeta nyinaga by the way nie ni marebeta nyinaga by the way we muini Kamonde ekirite aria mena maritwa manene we nduri nie ndwendike muini we nduri na ritwa inene dio we wagite poster ini niki ona ngugucanura nginya ri Wakarinde ndurore poster iyo ena ini othe aria othe ngu Joy wa Macharia reke ndigacarie ino hena riri
hena nginya kamuthamaki hena nginya gakenia imagine ekirite banema akaga kunjikira ndana akamuthamaki gakenia MK3 kirathi giakwa ri kirathi giakwa ona tikaba weherie Tony Young unjikire kirathi giakwa ena Waithaka wa Jeni Kamwana Johnny Bogwa Tony Young Joyce wa mama wa Jiro wa Waya ena Fatso Moshe Dogathe wa Jerry acio othe ri ni amekite post ya Johnny Bogwa na makaiganira riu weri muzima haha by the mzima no mzima ni muini ni sabatire thina hatire thina 90k kamso riu ri Masaria muini Joy Kaso Jane Sings acio othe ni amekirite we ti marefeta ukiugaga muini ni ti marefeta akiugaga anjikire mage guka anjikire de outside aya ndakionete aronire riri no wega by the way only ni kuti kuma outside ni bara yaku na Joy ni ndire ho Hayae, ndovati gukora posta-ini. Hi Joy. Wewe. Hi mom. Nikuhoreria kame. Ate mom. No, ena miaka ya gutwa mom mwete mom. Hi Joy, hi mom. Nie dinaganete. Wow. We, you're on your own. No kinya twekirwo posta-ini na wakarinde. We have made you who you are. Nie kiria gweka ni kunjikira yakwa de wika. Haya. Ona kavani ndenda tuiganio na yangi we akune high we bere ya Tony Young ore da kuikirwa atia kengwira maitu diga kamodero aria ne kiatare posta-ini nie ndirenda yakwa de wika alone stand alone yaga na hau bere caption-ini handikwe wandike kehiki beautiful girl the queen inoro yani inoro kwagira kana tuharaga ni igongona riu ka inoro ri inene atia yani wandike tunyamu ka inoro ri koragwo ri inene atia no anyita wandike maundu ta mau you get it man failure to which Joy failure to which twambeke igongona ringi muthenya ucio wona ni ria uri gokwo na tondekere hau akuhe nawe bado kana tuoyo ko burudani ithio toye hau yeta wate tuoya Shaki ndo tu Ngai atigwa ri Ngai atigwa twekirwa posta gugikinya hwaini tuko posta-ini na ti please na ti tutira kwenyihiria ugeria kunjikira na mundu kwanza ni uko nyitangikiganira uguo njigana ri no wiganire no posta-ini na andu ndoko mahinya Agora tariki kenda tamunekera mathaa manana ukorwo thondekete poster na ugerie kunjikira na mundu njo ona ni anga ni gwikirwo ndeika na wakinya hau onoro ne inoro ohege sesenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakae moge nemotare Inoro FM. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Namba ya airĩtu a ũkũrũ mũnini arĩa marohanda kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ũkabi-inĩ ĩthiĩte na mbere kũrigithia. Riboti ya ica ikuhĩ yonanĩtie airĩtu makĩria ma 2,000 nĩo marohire nda gatagatĩ-inĩ ka Januari na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, na anyiti itemi moigĩte nĩ nginya gũthugundwo mũtaratara wa kũnina ciĩko icio nĩguo kũgitĩra gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu kũrĩa Kajiado ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, makiria ya airĩtu 2,000 a gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyagia mĩaka 19 nĩo mohete nda cia tene gatagatĩ-inĩ ka Januari na mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ riboti ĩtuthũrĩte wagagu kũrĩ atongoria makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrathararia mathomo ma airĩtu kaunti-inĩ ĩno. Tuko na changamoto. Tuna wasichana wengi sana ambao wanatiwa mimba
wakiwa bado wako shule na ambao wanaingizwa kwenye ndoa za mapema, na hilo ni jambo lazima tuzungumze. Kuna maana yote ya kujenga shule na hakuna watoto ambao wataenda pale. Hatusemi kwamba vijana wadogo wazae ndio waende shule, tunasema kwamba wapate watoto wakati wao ukifika. Nekumana na uwo munini wa kamishona Kajiado ya gatagati Kenneth Murungi athingatite macibu na aciari gukorwo na wigiririkia hari kugitira airetu aya kumana na ciiko iria ingicungiriria nda cia tene. Kuanzia wiki ijayo tunaenda kufanya mkutano wa pamoja, tuweke mikakati, tuone kwamba wale watoto wote kwenye sub-county ya Kajiado Central ambao wamefikisha umri wa kwenda shuleni au watoto wako shuleni, na wale ambao wanahusika kwa kuatia mimba watoto wakiwa shuleni wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hivyo tupatie wasichana wetu na watoto wetu kwa ujumla nafasi ya kusoma. Ona gukirioro uguo aciari makiurio gwikirira makiria mathomo ma mwana wa kairetu. Lakini sasa rais aemploy hawa walimu wote. Sasa mnataka wafunze nani kama mpeleki wasichana? Aemploy walimu lakini atupeleki nini? Wasichana. Unajua mimi am standing there here kwa sababu ya masomo. Sasa sisi wewe jiulize, huyo msichana wako ambao uko naye kwa nyumba, Mungu amekubariki akakupa bure, unaweza taka siku moja akuwe waziri? Ile njia ya kusaidia huyo msichana ni kupeleka yeye nini? Let us ensure we take our girls to school. Gerifo tera Inoro FM kuma Kajiado ya gatagati getwo Wacuka wa Kiaria. Honge cia ũgitĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩcio rĩtũ igatheka mbara-inĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Atongoria a ikundi cia mũingĩ makuruhanĩtie ũhũthĩri wa ndawa icio na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mendekithĩtie gũthugundwo mĩeke ya mawĩra na njĩra kwambĩrĩria iganda hamwe na kũharĩrĩria mbĩtĩka cia mĩbira nĩguo kũguna andũ ethĩ. Sarume Marungi nĩ aratarĩria. Niritana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria na aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩmorĩte kumana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo makinya ma naihenya nĩ magũtacũkio nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ acio. Ũhoro wa njohi nĩ ithiĩte mũno na mbere, watuĩria o handũ hothe wathiĩ kona ũgakora andũ maranyua njohi, na watuĩria ũgakora nĩ airĩtu nĩ anake. Mathaa ma thaa ithatũ ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũrĩu kana thaa inya, ũkarigwo mũndũ ũcio rĩ okĩrire athiĩ wĩra kũ nĩguo nĩ nginya mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi. Kũngĩhoteka okorwo nĩ mwana ici cingĩcarĩrio wĩra cingĩruta, no nyone arĩ wega mũno, na njokerie Ngai ngatho na andũ arĩa othe mararuta wĩra wa kũhe ciana icio mĩbira ya kũhũra mĩbira kũu iwanja. No menyete ona makĩhũraga mĩbira kũu iwanja, mwanake ũcio arauma hau mũnogu kana mũirĩtu ũcio akauma hau mũnogu, ndarĩ kĩndũ ona korwo no one wĩra nĩ kĩndũ kĩa bata mũno angĩona wĩra angĩruta. Wamekaa hivyo, hakuna mtu mwenye anajisaidia, hakuna mtu mwenye anashughulika na maisha yake, kwa sababu asubuhi na mapema huwa wanaenda kukunywa pombe na wanakutikana wakiwa walevi. Amwe ao nao nĩ mamenereirie wagi wa mawĩra, makiuga nĩ ũtwarire mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩingĩrĩria harĩ ũhũthĩri ũcio wa ndawa cia kũrebia, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kũgĩa na mũbango wa kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio mone ũndũ wa gwĩka. Serikali ingefikiria jambo nzuri ni kama kutengeneza viwanda na zifufue zile viwanda ambazo zilikufa, ili Wakenya wengi wajikute wako katika ajira, watu wengi wakiwa wanafanya kazi na kila mtu awe analipa ushuru. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana bega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego.
Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amwithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. The highway to mama na thakame kumambaru-inĩ ciaku inine wehia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩgĩa watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩ ninawehia nowe wiki wahota ndirĩ na yakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga humba nguo ndĩmũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe ya no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there bingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona mũtuanĩri ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩ ninawehia nowe wiki wahota ndirĩ na ihakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga umba nguo ndĩmũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere. Tu giwa mage gania newa
ono kirie liria dale motu momo ki goka maitho neo tugi wanyo nilie weti gira kai okay nina woya ngoro lilia dete kilie mogwa tine mainge mono ona moma gerio no tugi osho wiki nyoka ginya waku wadhani nea jerire ira vimo nyinge deho kaga kiugo vyake moyo wakwa wole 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 nao tugi watu kinya nito wake naga toke gosha gato rome meaka giri giri otu giwa mage ganya newa ono kirie lilia dale motu momo ge goka mailo lilia dale motu motu ge goka mailo oh lelia dale motu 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 enge goka mailo Jesuel nyendete ningorera hariwe iriamba rainene nowe wakuhonokia hila baruine shaku niye
itera moyo wakwa wihitho wakwa nowe na muro wakwa nowe ndikaingatwo ariwe joya unjitikire niere kwihokete nowe uteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri-no waku mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene honokia Ngai wakwa gitĩra moyo wakwa oh Jesu honokia mwathani ndanyihĩrwo honokia mwathani ndanyihĩrwo honokia mwathani ndanyihĩrwo honokia therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene ona mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa nĩwe mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa ndikaingatwo harĩwe njoya unjitikire rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia ndikaingatwo harĩwe kaingatwo harĩwe kaingatwo harĩwe njoya unjitikire therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku ndanyihĩrwo baba rĩmwe nĩnyihagĩrwo rĩmwe nĩtũnyihagĩrwo rĩrĩa ndanyihĩrwo njiyũria wega waku therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia rĩrĩa mbara
inene Machete owewa Kamoko njira kaire tuga kwa momenyanirie atia Ingi namba ciako cia thimu wacirutire ku Kairetu gakane gakwa Ona niko makatera makakona tiniukoi Ona niko makatera makamacete niukoi Ciamo ici manemera kwena nitwagikanyita Rucio tugageta andu gatukore ithueri Gatwana gakaigua kugwa thi Kenda gwithiera kainda gacunini yako Kenda gwithiera kainda gacunini yako Ajira mamenyanire ku mamenyanire atia Ondu wasukane wakwa tuna miaka iri Ona anie tukoretwo nake Kwoguo gũithagia cumbi macete tũcire Kwoguo gũithagia cumbi macete tũcire Ciamo ici manemera kwena nitwagikanyita Rucio tugageta andu gatukore ithueri Gatwana gakaigua kugwa thi Kenda gwithiera kainda gacunini yako Kenda gwithiera kainda gacunini yako Ai tundetaga wacuka igwere tutoi Ondu thimo-ini yakwa nie ndimwitaga switi Ona nie ndimwitaga switi Ona thimo-ini yake ongiona anjitite switi Ona thimo-ini yake ongiona anjitite switi Ciamo ici manemera kwena nitwagikanyita Rucio tugageta andu gatukore ithueri Gatwana gakaigua kugwa thi Kenda gwithiera kainda gacunini yako Kenda gwithiera kainda gacunini yako Wacuka ndimurehagira nyumba yake ruiru Ona marethiti mothe kamoko no kuonie Maceta ngoro nĩ atuĩka Nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda Nyũmba ndĩrarĩte ira message-inĩ weno Ciamo ici manemera kwena nitwagikanyita Rucio tugageta andu gatukore ithueri Gatwana gakaigua kugwa thi Kenda gwithiera kainda gacunini yako Kenda gwithiera kainda gacunini yako Gitanda kiria ngomagira nĩ niĩ ndagũrĩte Njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ Gĩtĩ hamwe na burici Karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa Karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa Ciamo ici manemera kwena nĩtwagĩkanyita
Rucio tugageta tuga tukore ithueri gatuona kaigua kugwa thi kenda gwethiera kainda gacunini hako kenda gwethiera kainda gacunini hako Maura wa Finsko Ureoroiro Machete Kikura ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na ti kwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ ĩndĩ Ngai agũcerera niwe ohoyagwo mataro Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata no kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩthamwo tandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyo nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo
Ciũyũ koimĩrĩra kũ nĩndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa ngĩa na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga wũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na ndikwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ hĩndĩ Ngai agũcerera niwe ohoyagwo mataro Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata no kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩtha mũtandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga wũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Bishop Ben Muthuri agaitheka sana mundu ukumuona mundu kuona Bishop Ben amwira ni agaithio ni wa Karidi na Kamonde na amwire ntumwendete Bishop Ben all the way kuma kanitha-inĩ wa JCM salimika sana baba yes anturamucaria ntwendokia tukene kwa inoro watwaragie ciugo igĩrĩ ithatũ 1 muthuri mwega na he andũ erĩ atatũ mwĩhoko acio maraigua makinyĩte mũico thaa thita na ndagĩka 36 mũciĩ ũtugina ũtana ndĩrokwo na gathĩna ka mĩtambo kidogo ndiramenye hana atia no nyende mũndũ ũratũigua thaa ici rĩ atwĩre mĩtambo yake nĩ ĩrĩkũ na kana ĩ sawa nĩma heitimthiririka Nyandarua mitambo imerudi Katambe sasa ni kulia kuma gatitu Ruthi Nukai nimethukie mitambo kuni mwena wana nyukie kwena thina wa mitambo kidogo no ndatiga Nyahururu tutiramuigua hello guys ni Dama from Rare na wasalimu sana niko tuned ndona mwitagwo Steve Tata kijira kundu gwitagwo Kadara 19.9 haiko
So ndramenya kuna kashida kidogo huku mitambo imepotea mso kutoka LD mwana wa Tarbo agita wa Tarbo asante sana thondeka mitambo Nyeri tutira muigua so ndiramenya wikarite ati exactly mitambo iko na noma tuangeleni please leo sijui shida yenu wakarede nini baya leo Helen kutoka Gatundu South wakarede tengenezeni mitambo hakuna kitu mtu anasikia Jose kutoka Kagari exactly Ginya Nyahururu you are fair in Nyahururu so sijui kwa wajino ndatika mafudi ma mitabo mero Antoine na Benjamin Wangare amenye ni kekiuru no nyede muno tumuthikire na we ground ri yes mundu ratu igua ri ni atwire hi mko sawa Juja huyo ni Lydia wito esawa Georgia rajira utawala esawa utawala iko sawa mundu ratu iganya twire ici ni cio SMS tuguthoma thaa ici niguo tuhinge mande nikio twathakanye bonyi game fururizo huku Anjohi imerudi ni Fraje gati mwa Santa kwetu imerudi mithamo wa Dudu tuhamwe muno kuduta Kagumo Kirinyaga County morning wa Karende Tarbo mitambo imerudi I think sasa iko sawa no mundu wothe ratu igwa ri niguo tuhena report tugeni twacoka ri atuambie atuire atu confirm ri nigetha utigeke atiri Kenya na Esther Karaja na kera atuira ati atumenyeka atwi sawa iko sawa Esther Karaja wariru kwa Kairwa asante sana Nakuru imerudi millions and million asante sana atwi sawa Muranga marauga mesa wali ni acoka Muranga marauga atiri Njoro na Farajira mitambo sawa ni acoka Edu wa Muiki arauga mitambo iko top thank you ntokenaga by the way togetia message ta icio twae konone mweri nikuga nture yariria nikuga tutire na andu mara mutheki wake Ajata Gatundu South Kiganjo mitambo imerudi Biwadu asante sana 98.9 Gatundu South na wasikia Kamonde hi ni kama sasa tuko sawa kete mathakire rwimbo rumwe niguo metikie twetikie mama ure megutwarike na tukumenya matwire maraigwa rwimbo rwao sawa matwire maraigwa rwao nyora ke itathake rwimbo rwa mugenero wao akawakaride nimegutira ni rwao mundu koigwa rwimbo ruru mundu ucio ni muini na ni very talented by the way na ni hit maker ni otha isike na ni eraria trending turenda muthikiririe rwimbo mucoke na thauti 22989 muge ni rwao muge no muraigua rwimbo ru ni rwao niguo twetike mitambo tha ici sawa si ndio kereke nini ketone turathaka rwimbo ruriu ati imerudi Ntumbiri kuna mari witwa Ntumbiri kudesia ni kodo imerudi Ntumbiri iko poa I am Mwenda and say hi to Saimo I love you all we love you too 88.9 like keep ya tuko tuned huku iko sawa Ngarua tuko sawa Tagwo Mosewa like keep ya thank you Gatundu South iko sawa Helen 88.9 iko sawa Moses Iguyo arauga kodo gwitagwo like keep ya ni acoka iko ni acoka ari yes ni matwire uyu no uraina na ni uyu anaimba who is this Ninagatho mbere yaku mwathani itondu na riria andu manjugerera ona makanyitana moko manine nduri wetikira kunyitanira nao ni muingi yuria oyaga narikoro mamumenya uria ndimuwi uyu ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire nawe baba nduri wareka nduri oro gwato nathie kerema kuria twaranagiria udura wakwa ndathimite ni muingi yuria oyaga narikoro mamumenya uria ndimuwi uyu ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire
gakunuma enda etetie makindumithanagia na Ngai wakwa na makinyarara maithori ndanaita ona mandiga matotira nawe ine muike yure oyaga narikoro mamumenyo ria ndimoe oyo ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire. Tondu ndire ndirakunogia baba ungikona ta kuriganirwo niwe na guthaitha njokagia gwaku na wendo tondu kaba indo ithire tutigwo nawe ine muike yuria oyaga na rikoro mamumenyo uria ndimoe uyu ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire mamumenyo uria ndimoe uyu ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire. Muini wa rwimbo ruru etagwo atia kiu nikio kiuria twakuria niguo tuko tugicoka mitambo-ini tumanyira kuhana wega na tugucokia kuria gwa 22989 na ikone wandikite aja we niwe turahinga nawe umuthi huyo ni Simon Kamode amgote sana ni Fraji Gatimu hai wakarende mbona unanitesa na mapenzi we can do wedding with you, you can be my queen and can be a good wife, no one like you. Mwah. Watigane na osio ni kuria to kuria kana wendo hai wakarende say hi to that great musician Kamode Simon etagwo Devi Itunda from Runyenje Embu County mitambo iko sawa mamenyete wakwa ni huyo ni Kamode hata akiimba kama Mokorino ninajua ni yeye. Congrats my bro, Mungu anakupenda na atakupeleka faa etagwo Mso Akonax. Amen. Huyo ni Kamode na napenda stories zake na nauge etagwo atia hai wakaina Kamode nirwa Kamode wakarede kayore sister ya mundu ngiukaga Citizen Sunday acama gitagwo Wagaci ndio thaya Wagaci Tiunda kuma Gatitonya Ndarwa. Huyo ni Kamode mwenyewe with a so much a blessing song wakarede na Kamode mweki merudi rweboru nirwa Kamode Simon ucio ni shosho washi kwa Santa Vero mitambo iko sawa. Wimbo ni ya Kamode Dama from Murare rweboni rwa Kamode kwa ni mamenyete ucio ni wake oi one and only Kamode acha ni wake oi au ni rwa wake oi naitwa Maina ne Saimo Kamosh. Yes. Jeroskai go kama hido hata Nyeri mitambo imerudi. Nasikiza new song ya Kamode etagwo Patu Monga ucio kire Simon Kamode ona gwito ni ashoka Karo from the Raka Santa mithamo wa dodo tu yamwe muno Kirinyaga kwetu imerudi rwimbo wa Simon Kamode song ni ya Kamode Lucy from Things Santa naitwa Maina na ni Saimo Kamosha naimba wakarede ni mili kutoka Muranga Mutithisa iko sawa sana Raina Kamode na ugeithie fafa ari Karen ona Miriam Wanyama tondu ni macokia ri turathoma ciothe ona Miriam Wanyama kimuga ru ni rwa Kamode very nice ni Simon Kamode etagwo Helena kutoka Katondo South wakaresho wimbo ni ya Kamode etagwo Sharana Santa song ni ya Kamode Katondo South tuko sawa ucio ni mama Ana thegio muno muko sawa song ni ya Kamosha etagwo Hana Gitao goko mwethega Katondo North ni ashoka etagwo Waweru Wairia no cio ni Kamode wakarede ucio ni Kamode Raina jetagwo Michael Degwa aka waru chonjo kabisa Mr. Kamode singing na wapenda sana etagwo Samikairi Katondo North Santa Jerry Wakuria Muranga raugo ucio ni Kamode Wanja from Uplands song ni ya one and only Simon Kamode na mitambo iko sawa sasa
ina muthikiria wito kwa cooperative hiyo ni ya Kamonde ucio ni Kamonde gitao wa Turbo Santa sana kwetu imerudi Rebono Simoni Kamonde midhamu wa Dodo wa Santa huyo ni Kamonde Jose Jokia Santa ni Kamonde muibaji ni Simoni Kamonde mamliona kodogo gataga kanuga Santa so kutoka LD ucio ni Kamonde gitao wa Turbo Thegi ucio ni Kamonde asante sana na no urate sado arege na mapenzi obotige no ro wawe nimendo tukuria riu taundo ngende mutu no ndia wetu Kamonde ni yako etagwo Mose wa Laikipia Inoro FM magataga tuko siunda Kaparo Senior Santa Foimani kune asoka mitambo sawa twakinya hau kile tukura ni aige ona goko ni marandika ingi so from Nax mitambo iko sawa lakini iangaliwe sana ikipotea mimi huwa nazima radio halafu ikirudi sitajua ninapotelewa na mambo mingi mso kutoka Nax mitambo sasa imeangaliwa na kulingana na ripoti ile tuona no ria twero wimbo ni ya Simon K Njeri kudugwita kwa Laikipia Kamonde is my mentor. I have a song mentor John Wairi ya kumakamuka Finkoda ugaremboni wa Saimo muhede kuma Muranga Mathioya thank you Moses Nguyo wa Laikipia Ngarua Santa ni Kamonde mother kutoka Nakuru Martin wa Janet Martin wa Janet ni munini wa Garuya ni undu wa kuria kwa Martin ni gumunyita guoko winine Wageje ni nyabura kuma Jafini wageje mundu retwo Jane ugaremboni rwa Kamonde ona kare ka mahinda ruguru ni rwa Kamonde Shikirenyaga county ya Santa Dennis Kamau Esther kutoka na Nyuki Mose wa P Jemo wa All Kalau Sami Dennis Kamau Sami Steven Mange ayaye ndututware kuria tumenya ni mariko Esther Karaja wa riro gwa Kairo ona kiarauga ni rumuniro wa ona John Shike gwa mamake Taraji tondu ni ginya nake ni rwimbo rwaku imagine edu wa mwiki thank you Adimiro Kingori wa Magumu Santa ni nyina magogona ine Githiwa koine waka masaria John wa Mutumba kudugwetagwo Nyeri John wa Mutumba Santa agarederekeraga ni nyina magogona ine ukona kile Esther Karajara gwocio ni Simon Kamonde Kamonde is my mentor Andre rajitane giterwo wira asa etia we ni nyina magogona ine no mere jita abiria na retwa ndirĩtanagia na rwĩmbo rũrũ igwagitagwo muthikiriria wakwa wi hau ri ni njitagwo Simon Kamonde wa Ngai uri hoyaga na rwĩmbo rũu ni ndarutire kuringana na maundu maria ndagereire na gifungo gĩkĩa mũico nĩkĩo kĩngenagia mũno gĩkĩ kiugaga atĩ titherũ tondũ ndirĩ kĩndũ rĩnjũ ndũrĩkĩtie na nĩ ũngĩkona ta ngariganĩrwo nĩwe ukajokagia gwaku na wendo nĩ nyina magogona-inĩ ngĩrĩkĩrĩria na mohiki-inĩ ithemba na nĩ thiaga nginya kũndũ mĩgithi-inĩ ũngĩkorwo wĩna igongona o rĩothe nĩ nyinaga kũnjarĩria harĩa TikTok Simon Kamonde kana Facebook kana namba yakwa ũrĩa wĩnayo njĩtĩra magongona na nĩngũkũgemeria igongona wega njĩtagwo Simon Kamonde wa Ngai ũrĩa hoyaga na nĩ ndutaga mawĩra ma MC by the way niĩ ndĩ best MC tondũ niĩ nĩ MC na nĩ nyinaga nginya igongona-inĩ rĩu rĩaku na ndirĩhagia kũina ũngĩnjĩtĩra wĩra MC ngũina tũhũ ũndĩhe MC na ndĩe ndarĩa nĩ ũguo mbia ndirĩhagia goro ndĩhagia kuma 7,000 gũthiĩ na igũrũ njĩtagwo Simon Kamonde wa Ngai ũrĩa hoyaga kĩndũ kĩngĩ no heane namba kana namba yakwa ya thimũ ngĩra ĩrĩa ũngĩenda kũnginyĩra nayo nĩ ũndũ wa wewe na mũcumarĩ waku na ciringi yaku nĩ ũndũ wa kũrũgama na ũtungata ũyũ wa Ngai ũrĩa hoyaga namba yakwa nĩ 0792385724 ĩkũruta Simon Bogwa njĩtagwo Simon Kamonde wa Ngai ũrĩa hoyaga namba yakwa nĩ 0792385724 na by the way kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩa mũndũ ũrĩa mũmemerekia ũrĩa ngũthi wathi hau Facebook-inĩ yakwa nĩngwĩkĩrĩire link votera ndahotana ũhonotani nĩ witũ mũracindana na kũu turacindana niĩ na Coconut no Coconut nĩoĩ nĩ ngũmũcinda nĩoĩ nĩikarĩtie Coconut akoragwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Cambodia
nä må thuri må rata wakwa må no no nä å ngoro-inä yake kå rä a kå riku pio nä ngå må hota tå gå kå bå tä ra atä a må kå bå tä ra tondå ndä na linki nä ndäraikara ngä postaga na linki ä yo wamä ona harä å kå mä ona Facebook-inä ciakwa okorwo ndä na namba yaku ndärekä ra status wamä ona voti withire ona nä ciringi 10 mbia iria ũrahå thä ra nini må no kura ĩmwe nä ciringi 10 no å hå thä re ngiri yaku ngiri ciaku 2 ngiri ciaku 10 wavutä ra å hotani nä witå so må ndå othe å ragå thikä rä ria no kwendete må ndå othe å rathikä rä ria na å nyendete thiä page-inä ya Simon Kamonde harä Facebook ĩnä postĩte linki hau na mbica ĩ hau we wahutia linki ĩyo ĩgũtwara harĩa ha gũikia kura direct jikiria kura yaku ciringi 10 citingĩ gũthĩnia ndagũthaitha aca ndingĩmonga ndingiuga atĩ ndagũthaitha ndakuonga tondũ rĩrĩ tũtingiuga ndagũthaitha ndakuonga tondũ kwĩna thuri mato thikireria maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, thaa mũgwanja ĩratigaria ndagĩka 10 kana ndagĩka mũgwanja na hamwe na mamwe ma marĩa Baba Wine Woza arathiĩ na mbere kũhang'ania namo. Nĩ ũkũigua atĩ President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũramata na kũgacĩrithia ũruti wĩra wa bengi nene nĩguo CBK borithi kũrathana kũraga kwĩrwo na awĩci mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na andũ a kũrĩa Limuru kwĩgangara na mĩgate hamwe na mĩkonye thutha wa rori gũkuĩte indo icio kũgũthwo nĩ mũgithi kũrĩa taũni-inĩ ya Limuru. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũkomane thutha wa ndagĩka 6 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. I've held it all in